election ya 2027. Youth wakiongeleshwa vizuri, natumai ya kwamba mambo itakuwa sawa na tutaingia uchaguzi ulio wa amani na hakutakuwa na vurugu yeyote. Mbeo njithia ya magitugiria itacukia riri makiuga riu maundu ni megukorwo magicenjia na gukorwo magithema na uhuthiri wa dawa cia kurefia kuona iroto cia andu ciana thinikanio. Tukoretwo tukiona ni gukorwo giturehera maundu maingi mega ni gukorwo tariu gukuguo andu aingi betaga jesi ni gucagia bangi ni nyua njohi ni ka maundu macio mothe na twarora thina wa maundu maya mothe turona tare wagi wa mawira ruthuye twita grupu eno ito nitohotete kunyitana tohote gukorwo mwaka ungi ugiuka kana ihinda ringi rigiuka tohote na maundu maitu merugamite. Wengine wameacha shule juu ya madawa, wengine wamezururu huku juu wameharibika akili, tuseme hivyo. Wengine tuseme wezisaidika for now juu hawasikii for now. Gerifo tera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginota na Inoro FM na ihinda rĩu rĩa kũingĩra kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira gitisha kwa muthikiriria wa Inoro FM na tuhiuke imwe kwa mwe nginyagia thoko-ini citu tukianjiriria kuria mwena wa Mawingu kaunti-ini ya Nyandarua kuria mũrĩmi witũ Simon Ngure aratumenyithia uria mathogora mahana. Mathogora ma irio citiganĩte thoko-ini ya Mawingu mwena wa Kĩbeberi Nyandarua mahana ta ũũ: karati ikonia rimwe nĩ ciringi 2,500, kabici ikonia rimwe nĩ ciringi 900, macungwa ikonia rimwe nĩ ciringi 3,000, minji ikonia rimwe nĩ ciringi 3,500, waru ikonia rimwe rĩa kwĩrwo nĩ ciringi 2,500, nyanya kĩbango kĩmwe nĩ ciringi 20, nacio beetroot kilo ĩmwe nĩ ciringi 70. Ndikomenyithia mathogora ma irio citiganĩte kuma thoko ya Mawingu Kĩbeberi kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuingire kaunti-ini ya Uasin Gishu tukinyitana na mũrĩmi witũ Salome Murugi. Thogora wa ngojeti onaguo nĩ ũcokete thĩ, kiro ĩmwe rĩu ĩkĩendio ciringi 20 kuma ciringi 70 kiumia kĩu kĩrathirire. Oho onacio thogora wake nĩ ũrĩkĩtie gũcoka thĩ, kiro ĩmwe ĩkĩendio ciringi 60 kuma ciringi 100. Kikamba nakĩo nĩ kĩgũire bei kuma ciringi 60 nginya ciringi 30, koguo ithatũ cirendio 50 na wholesale. Courgette the same courgette nĩ ĩgwĩte, kwanza yo nĩ ĩgwĩte tondũ ma ciringi 20 per kg na wholesale, koguo no horo wa ciringi 10 gũtirĩ, koguo na ithatũ nĩ kũgũra 20. Ona kũhana oro ũguo thogora wa waru naguo nĩ ũthiĩte na mbere kwambatĩra, ikonia rĩmwe rĩkĩendio ciringi 4,600, naguo mũkebe wa kiro 2 ũkĩendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 150 na ciringi 180. Naguo ũnyihu wa kabici thoko-inĩ nĩ ũtwarire mũno kwambatĩra gwa thogora wa mboga icio. Kĩndũ kĩna goro gũkũ no waru irendio kuma 4,600, ambapo bei ya viazi imepanda kwa hazipatikani kwa sasa. Gorogoro moja ya viazi ni shilingi 150, dabe moja ni 800. Then cabbage ile ndogo sana yenye unaweza pata saizi ni shilingi 40. Inamaanisha pia imepanda kwa sababu pia hazipatikani kwa sababu kuna jua kali. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria ũnjĩria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM.
Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200 mamirongo na kenda cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Negatho rushini rwega rwa mothe ukiri mwega jitagwo Jeff Kuria na riu kuma thaa ici tugukorwo twi hamwe nawe thiini wa tafarire no ya kuhagaria miro. Wa mbere ni gucokia ngatho kuri andu ndacemania nao rushini rwa umothe ari muthuri we haha murata wakwa ndacemania nake kundu gwitwo Ngara etagwo Gatuma wa keki kuma kuria mwena wa Ndeia. Asante sana. Ari mutumia ungi ndacemania nake o mathaini macio ma rucini etagwo Mary Kariuki arugaga mukawa kuria Ngara na njamba ingi cia highway citeithagiriria andu ngari cia thuka etagwo Kennedy Ndege na timu yake. Asanteni sana. Thinashara hetukiti dakika 13 no gugucokeria ngatho na gukwira karibu sana. Weekend irari njega ona yakwa irari njega yagirite muno tugukiroka mawira-ini nigetha tukiambiriria kiumia na ngieria njega na tugicokia ngatho ni tondu wa maundu gukorwo makiri mega kuma Kenton guthie oginya Karamto guku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na guika no athikiriria guku guothe no ngenisha Inoro FM shesheni hakuhe nawe rere ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe, shesheni hakuhe nawe. Andu aria marikitie kwarahuka ni ndramona guku moja kwa moja. Jeff Kuria geithiria patron ucio ni wa Kamano, Michael Jogu wa Muna Panel Wainaina Buruma Tigari Diragwa Farm Coast Steven Gamba Mwathabobu wa Makoboki Mwaniki Fudu wa Maera Mwaniki Giga Waboi wa Shiana Mama Ken wa Varisho Meri Mushiri Fudu wa Thitima na Munyinya Suwa Kuria Kumaro Iroda Mujeye Menge Jaba wa Makutano Masagana Mukurima Joseph Gathu MC Maina wa Magoro Muthoga wa Kiamatheri. Asante sana. Dikon Masharia Mujirist Original Mugo Bidani Washira wa Kirathimo. Asante na rohio wako wa White na mudo gwetwo Gitawa Magogo na mudo gwetwo Mwalimu PI Jogo Shagashiro Stanley Washira. Thank you very much. Ashonera mariketie kwara hokarushine na George Karoiro na MC Gathi wa Eliza othe mariketie kwara hokarushine. Penina Muthoni kuma kuria Ndugamano. Asante sana no gitinde wega murata buchare guko netokirire na mzee Jogo Ishagashiro urajira weko. Mwalimu PI thank you na gucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Na riu kuma riu haha githaini gikitwo kwamba guthoma maria tukiri namo na kuria twagirikia guthoma macio tucoke tumenye uria maundu maikarite na guthoma ibuku ria Thaburi 45 muhari wa mbere kugo ngoro yakwa ni gutherukira theruka horo mwega ngwaria ndeto iria ngerekete ni undu wa umuthamaki rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi. Njokere ringi ngoro yakwa ni gutherukira theruka horo mwega ngwaria ndeto iria ngerekete ni undu wa muthamaki rurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki uria mugi. Thaburi 45 o hau muhari wa mbere ni twathoma na tukiambiriria tafarira na njira njega o hari ungikorwo ri no gugucokeria ngatho na gukwira karibu sana. Kifungo kimwe kana ifungo igire na chorus tucoke twambiririe. Kuria
ciakwa nä kä å ngåina rwämbo rũrũ rwa ngatho. Arĩa athorĩkagio matigwe gũaga, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio reke njage kuoneka we wonekane, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio rĩtwa rĩaku rĩgocagwo nginya tene, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Rĩrĩa ndoretwo nĩ hinya nĩwokire, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩrĩyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete na ũkinyanĩria irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Gũtũũra nyinaga o ũtugi waku, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio na ndũre. Eni tumwitaga J Ngaroya, rwĩmbo rwega rwĩtagwo nĩ thengio na rwatũkinyĩria wega cihandĩte thaa thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya mwerũ wa Monday, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ ũguo kũrĩ kahĩĩ gaciarirwo, na kahĩĩ kau getagwo Joyfrey Kuria wa Mũrĩithi ke haha rĩu mĩaka no ĩrakũra kana mĩaka no ĩrathiĩ, matukũ nĩ ngũrĩrĩri, na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũnũ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ make mothe marĩa atwĩkĩire nĩ atwĩkĩte wega na agatũrathima. Reke ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ.
Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Ũndũ ũrĩa wĩ bata wa kũmenya nĩ atĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ũrĩa ũrĩithagia ng'ombe wenda ng'ombe ciaku ciongerere iria mahe kana mihe molasses ĩrĩa origi kuma Nice Choice Animal Feeds. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, mathĩaga kana mathondekaga dairy meal, maize jam, soan winner, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na itigagĩrĩra atĩ kũrĩ na quality na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua, Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Ũngĩũka nĩ ũkuona iganda citũ, wĩke ganda kĩa mũtu wa ngima na mũtu wa ngano, we nĩwe ũgwĩcagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Na nĩ tũkoragwo na mũcere wa Nice ĩrĩa twĩtaga Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Wenda gũcera irio njega, irio cia gũgũkenia mũthikĩrĩria, thogora mũbacĩrĩre, kũndũ ũngĩceria ciana hĩndĩ ya holiday, ciana cia kanitha, ciana cia thukuru, gwĩtagwo Nice Digital City petrol station, mĩkawa, kũndũ kwa M-Pesa, oro ũndũ ũmwe na kũndũ ũngĩnyua maguta. Nĩ kũndũ kwega. Accommodation ĩkuo na njĩra njega mũthikĩrĩria. No twende ũcere gũkũ gwĩtagwo Nice Digital City, ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na njĩra njega. Gĩthũngũcũ Nyahururu is on my road, Nyashamata Road, kilomita icio nĩ kilomita itarĩ nyingĩ. Mwarimũ Kimani wa Mayuyu ũrauga wĩkuo rũcinĩ, Luce Moini, thank you very very much. Na mwarimũ Jago nĩ kumakagira Kandara, ona warauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ na tũgĩgũcokerie ngatho. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24, ihinda rĩrĩ no rĩa gũthiĩ tũthiĩte oro kahora kwanyu mwarara atĩa maũndũ nĩ maingĩ. Moses Kuria aratwĩrire atĩ Rigathi wa Gachagua ndarenda kũrũgama president, araririe mĩario mĩingĩ mũno na arauga horo wĩgiĩ indo iria ikoretwo cikĩeheretio kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa All Kalau. Ende macio no maũndũ marĩa tũrakĩigua nĩ tũkwenda kũmamenya makĩria. Arĩ thinacara ndagĩka 24. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabasli tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie, rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega, ona mũcere wĩtirie mĩrimũ, na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega. Na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ. Rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kũrĩ distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309. Ningĩ no ũhũre na betari marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Mũrĩmi, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas, na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya thinacara na ndagĩka 27 mũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe
Muthe toguo tauga na muthenya ungi mwega muthenya wa Jumatatu na Jumatatu iri gukinya hatikoragwo na undu ungi no kwamba kuririkania murimi ndakareme urimi oro uguo arimage urimi uri kumuteithia na urimi uri mukinyukithia ikinya gwa ikinya nginya ndagika ya mwisho na nikio tungienda oro ringi wona weciria kurima uguthuke korea gugwitwo kwa Nice ni tondu ni makuruboyagia na njira njega. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuneru cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal na Maize Jam, Soa na Wina na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na na standard ya igũrũ itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ iria igũkuhĩrĩirie twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi ũngĩenda maũndũ maku magĩra nĩ tukoragwo na molasses origi ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe ciaku gũkorwo ikĩruta iria rĩingĩ makĩria. Rĩu ningĩ to ũguo tũmũthikĩrĩria wenda kũrĩa Shavashi mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, wenda kũrĩa ngima mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, naguo mũcere nĩ wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na to ũguo tu nĩ tũkoragwo na Nice Digital City ũngĩenda kũnyua cai kũrĩa irio njega kana nĩ ranji kana irio cia rũcinĩ o mathaa mothe kana snacks na mũthikĩrĩria nĩ Nice Digital City. Gũthoka hau mũthikĩrĩria wĩkĩre maguta wĩige na ũrute mbeca ũthiĩ ũcere na ũgũrare na wĩke maũndũ marĩa mangĩ kũu gwĩtagwo Nice Digital City kwa mũndũ wĩtagwo Mkombozi. Gũthoka kwa mũthikĩrĩria na tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Gũtwarithia biacara nĩ ũndũ ũbataraga mũndũ gũkũnyitirĩra na njĩra njega na to gũkũnyitirĩra mũthikĩrĩria nĩ ũbataraga mũndũ gũkũhe mataro ma mbeca na matarĩ ma mbeca nĩ ũbataraga gwĩka training mũthikĩrĩria nĩ tondũ andũ makoragwo marĩ ngũrani. Bengi ya Equity nĩ ĩkoretwo ĩhũthĩtie mĩkĩre ya maũndũ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ũngĩona ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũrarĩhwo na kĩrĩa ũrarĩhana ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa thĩinĩ wa biacara na to ũguo tu mũthikĩrĩria makinyũkithanagia nawe ikinya gwa ikinya. Ta imagine kũheo ciringi milioni 10 secured ngombo cia biacara nginya ciringi bilioni 1 we ũrehaga indo kuma na nja import duty ya nginya ciringi milioni 10, LPO financing ya ciringi milioni 10, invoice discounting ya ciringi milioni 10, insurance ya ciringi kana ya nginya mĩeri 10 ya kũrora indo cia kumuthikĩrĩria. Digital banking na payment solutions nĩyo twĩtaga Pay with Equity, Equity online for business na any agency banking. Na to ũguo tu ũngĩenda maũndũ ma forex mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na nĩ tũkoragwo na networking training na ũhoro wĩgiĩ marketing na nĩkĩo tũrakwĩra ũngĩenda maũndũ maya makorwo makĩhũtha cerera branch o yothe ya Equity kana wandĩke SMS kiugo SME wĩkĩre ibataro rĩaku rĩa mbeca ũcoke wĩkĩre branch kũrĩ namba 24990 nĩgetha hote gũkorwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraugire dare to go further, no wende gũthiĩ kũndũ kũraya ma wĩna bengi yaku ya Equity nĩ mũruna waku wa hakuhĩ egũkinyũkithia ikinya gwa ikinya nginya ũkinye kũrĩa mũthikĩrĩria ũkoragwo ũkĩenda. Tũtingĩenda ũkwame handũ tũkwenda o ũthiĩte na mbere. Nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ tiga kũrĩithagia kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe itarĩ nyama ingĩkũhe, tiga kũrĩithagia ngũkũ ciĩna matumbĩ tũnini, tiga kũrĩithagia ng'ombe itararuta iria, amba ũmenye thiri. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, Soa na Wina na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash na Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩtũkwendagĩria molasses ya kĩrathi kĩa igũrũ nĩ tondũ wa kuongerera iria kwaku mũgũnda. Ririkana no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ maita merĩ wa ngima, wa ngano, mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wenda gũtembea tembea kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City, ũrĩe na ũnyue ũkome na wĩke maũndũ marĩa ũkwenda. No ũcenjani no ũkorwo wĩna mbeca wĩige na ũrute, no ũkorwo ũkĩenda gwĩkĩrĩrwo maguta petrol station, to ũguo tu mũthikĩrĩria no ũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩgũra indo supermarket-inĩ, na indo icio ciothe twagũra twauga tũraigũra kũrĩa Nice Digital City. Kũu nĩkuo kwega na maũndũ mothe nĩ ũrũmbũirio ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩ ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega waingĩra Nice Digital.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Akenya kuga nĩ hĩndĩ ya kwaũra thutha wa ABC gũcabithia mbeca iria ciharĩrĩirie kũhũthĩrwo hĩndĩ ya kampeini. Ruto kũhingũra gĩikaro kĩa atongoria a ciama cia UDA na ODM arĩa magomanĩte mwena wa Naivasha, na borithi mwena wa Gĩthũngũri gũthatia njama ya ũici wa mahiũ na magaikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ mũthenya mwega kũrĩ we, ũkiumagara no gĩcoka ndũgũcoka moko matheri. Na rĩu kuma haha mũthikĩrĩria twĩna ndagĩka 27, tũtigarĩtie ndagĩka oro ta 15 tu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa andũ aingĩ na makoragwo na biacara mendaga kũhingũrĩra customers ao tene, angĩ mendaga gũkorwo magĩkĩra stock nyingĩ, angĩ mendaga gũkorwo mena customers aingĩ, angĩ mendaga gũkorwo makĩandĩkana, angĩ na gũtiramakania biacara yaku ĩrĩ gĩkĩro kĩrĩkũ mũthikĩrĩria, na goal ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Gũkũ kwa Equity nĩ tũmenyagĩrĩra biacara irĩ stage o yothe, o biacara ĩrĩa ũkoragwo ũkĩruta, na nĩkĩo tũranyitĩrĩra biacara ici kuma kwambĩrĩria gũkũra, kwandandũka na gũtiga itemi nene mũno harĩ thĩinĩ wa society. Kuma kũheana ngombo cia ciringi milioni 10 ikarĩhwo na mĩeri 36, ngombo cia biacara cia ciringi bilioni 1, import duty ya financing ya ciringi milioni 10, LPO financing ya ciringi milioni 10, invoice discounting ya ciringi milioni 10, insurance premium financing ya mĩeri nginya gũkinya 10 kũgitĩra biacara yaku ũikare ũtegũtinda ũkĩmakio nĩ mbeca. Digital banking tũciĩtaga pay with Equity, Equity online for business, merchant POS solutions, agency banking, ũngĩenda maũndũ ma easy FX, ici nĩ cia forex mũthikĩrĩria, na ningĩ to ũguo tu, ũngĩenda networking, training na horo wĩgiĩ kũnyitithanio na thoko wĩ mũhũri wa biacara, Equity nĩ raruta wĩra ũcio. Cerera Equity branch ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana wandĩke SMS kiugo SME ibataro rĩa kũrĩa mbeca na branch yaku kũrĩ namba 24990 mũthenya wa mũthĩ, na hatirĩ ndũtanganja biacara yaku ĩkũre na ĩkorwo ĩgĩkũhe mweke ũcio na njĩra njega. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ industry na ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩbatara na njĩra njega. Reke tũnyitanĩre na Mũhĩa wa Maina. Karibu sana Jama Jaba. Asante sana Jeff. Yes sir. Ndĩrayo mũno, weekend yakwa ĩrarĩ njega na nĩndĩrawa kũiguire, ndĩrathikĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ kĩrarĩ kĩega mũno mũthenya wa ira. Atĩ ũraugire Kĩmani no gwitũ Moro? Kĩmani akoragwo wa kũrĩa kwanyu Moro. Nĩ tũgwĩta caucus. Nĩ muona kĩmwega. Yes. Tũgwĩta caucus ya andũ a Moro. Tiga nĩ muona agĩthiaga ũguo. No nĩ mũrũgamo wake. Na akĩambagĩrĩria wega, ndũngĩmenya harĩa arĩ acoka thianga ũkaigua nĩ orire njĩra. No nĩ mũrũgamo na nĩ twĩtĩkĩrĩtie. Rĩu rĩ mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, Ngai atũhotithia mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ gĩthurano kĩnene, andũ magakorwo marokete. Ta rĩu harĩa Moi Avenue nĩyo polling station ĩrĩa nene biũ Kenya haha Nairobi gatagatĩ, ũcemanagia na andũ harĩa Globe. Yes. Globe Cinema roundabout. Marĩte raini hau. Marĩte raini makarigicũka roundabout yothe. Yes. Tũkũhoya Ngai atũhotithia tũhe mĩhũmũ ya muoyo, tũkĩrorere ũrĩa maũndũ megũgĩikara. Nĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrerwo gĩgakorwo kĩ one term versus one term. One term versus two term. Yes. Kana nĩ gũcokia Ruto kana nĩ kũmweheria na itĩna rĩa mbere, nake akĩrĩ na kĩgomano na aruna ake a kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Naivasha. Yes. Nĩ maũndũ magũgĩetererwo kuona ũrĩa maũndũ maragĩbangwo. Mbeca nacio rĩ, nĩ nyingĩ biũ. Gwĩka campaign ya gĩthurano gĩa president rĩ, nĩ bilioni 6. 6 billion. 6 billion. Rĩu Kenya matũra-inĩ rĩ, marera IBC cikinyie 20
turia biyo ni hindi ya kwaura na muthuri ucio ne kwenda tumwethe tumenye augite kwaura niki na slogan ni umuthi by the retreat ya kuria Naivasha ri ni guka na slogan iria William ekuhuthira hindi enge yari hustler versus dynasty riu no kuga ni Vision 2060. Anyway, twende mbele ya Kibaki yari kazi iendelee, ya Uhuru yari uhuru na kazi, riu no ri ya William ni tweterere tuigue. Aya tathikiriria mwaka umwe kuma riu Akenya ni magathie cikirine cia kura gukorwo magithura mutongoria uria kamatwara nginya mwaka wa 2032 ni magacagura gucokeria William Ruto itena ria keri kana kumuinukia na kuringana na uhoro uria wikuo ni ngucanio gatagati ga 2 term na 1 term. Aikia kura magacagura abunge 290 mathie kuria bunge-ini, magavana 47 na anini ao 47, abunge arugamiriri atumia 47, maseneta, ma MCAs kuma wadi ngorani. Andũ arĩa mangĩkorwo magĩcenjia gĩthurano-inĩ waya: William Ruto, Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na Martha Karua. Ũngĩenda kumenya ici na njĩra njega, hiũka kũrĩa karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo nĩ ũgũcikora hau. Karatathi kau ga gatatũ nĩ mũtumia ũretwo kana nĩ mũirĩtu we? Nĩ mũirĩtu aretwo Esther Wangari, ukuru wake ni wa miaka 21, kwao nĩ Girigiri, kaunti-inĩ ya Naikuru. Ahana rĩrĩ Martha Wangari, ahana mheshimiwa wako Girigiri, na twari nake kũrĩa tũgĩcokia ngatho kanitha. Na mheshimiwa ni turagwetha, tunakutafuta, okaga agacoka akora. Haya, Kidosho atema buda aliyekopa sukuma wiki akiwa date kwake. Mũndũrũme ũmwe kũrĩa Bagathi Nairobi nĩ atiganĩtio nĩ mũirĩtu wake mararĩ ndũgũ tondũ aramũcereire mathiĩ harĩa akĩrũraga nyeni rĩ ararũgama arera mũtumia ũcio wa nyeni mama mboga nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku mũingĩ nĩ ngwenda ũhe thũkũma na tondũ ndakomba nyama rĩ thiĩ ndugĩre mũgeni ũyũ wakwa. Mũirĩtu aramwĩra ĩhĩ akorwo ndũrĩ na mbia rĩ wetigana nani. How forget arahaicire nduthi araikũrũka moja kwa moja. Nake mũtumia ũmwe kũrĩa Langas Eldoret nĩ akoretwo akĩra andũ a nyũmba yake mũikare kũraihu na biacara yakwa. Nĩkĩ mũndũrũme wake kana mũthuri wake rĩ nĩ ahĩtĩte na akauga ũũ niĩ angĩkorwo ndũkũruta biacara gufuta mũirĩtu waku wa wĩra we nĩwe ũgũkorwo wĩyaya mũciĩ gwaku. Na he njamba ĩngĩ ndona nawe raraire kĩoro nĩ gũthũkia maũndũ kũrĩa ĩkarĩania. Yes. Ati baada ya kula kupita kiasi gũkũ nĩ nĩkũ Emuhaya Vihiga. It has to be Emuhaya. Ngathĩti ya Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia gĩthurano gĩa 2027 decision 2027 nĩ magĩthurano tũgeka mũthenya ta wa ũmũthĩ tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ, no nĩ kũrarĩ na itua rĩraheanĩtwo nĩ mũcirithania wĩtagwo Mũgũre Thande wa kũrĩa Malindi araugĩte tũragĩrĩirwo gwĩka gĩthurano mũthenya wa rũciũ. Ĩndĩ itua rĩu nĩ rĩakorirwo rĩkĩrũgamio ci haha karatathi-inĩ ka mbere na igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily, harĩ ona ndeto ingĩ ciĩndĩkĩtwo karatathi-inĩ ga kana cio Kenya irathũrima ũhoro wĩgiĩ cukari ũrĩa ũrarehwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrerwo cukari ũmwe ũrarehwo ti mwagĩrĩru. Kũringana na ndeto iria ciandĩkĩtwo haha, rũhonge rwa KRA na bodi ya cukari Kenya Sugar Board nĩ mambĩrĩirie audit kana gwĩka ithabu rĩa cukari ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩrio gũkũ Kenya, ũrehetwo tani cigana atĩa, ũgeragĩrio kũ, na mũno kuma mabũrũri-inĩ marĩa tũriganĩtie. Kũrerwo gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana gĩa cukari ũrĩa tũnyuaga kuma mwaka wa 2024 nĩ cukari ũrerĩkana ũingĩrĩte na thoko cia magendo kana thoko cia maigĩrĩra. KRA nĩ yumĩtwo mbeca, ndĩkoretwo ĩkĩmenya kũrĩa cukari ũraingĩrĩrio. Arehia cukari matikoragwo makĩrĩha igoti, na no kĩona kĩracũngĩrĩrwo na mathogora kũrĩa matuka-inĩ ma supermarket-inĩ. Rĩmwe ũgakora cukari nĩ wambatire rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũgwĩte. Na nĩ ndĩrathikĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire waziri wa maũndũ megiĩ Ngirigaca Mũtahi wa Kagwe na ũrĩa twarĩ nake gũkũ mũciĩ
mucii wa Tuginota na muthenya wa Friday na igire ni marugamie kurehwo gwa cukari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Kenya ĩrĩ na iganda cia kũigana cia cukari kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, Chemel Sugar, Sony, Muhoroni, Nzoia, Mumias gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, ona gũtuĩka nĩ igomeirwo nĩ mathĩna ma mathirĩ, ingĩ hũthĩra macini ngũrũ biũ itangĩthĩa igwa, oro hamwe no nyihu wa igwa kũrĩa mĩgũnda-inĩ na igwa cia gũgĩthiĩ gũthĩo, kũrĩ ona iganda ingĩ cia cukari iria nacio thirikari ĩkoretwo imwe ĩgĩciendia irũgamĩrĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Ciha karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya Business Daily twamĩiga thĩ tuoya ngathĩti ya The Daily Nation. Nĩ mwaka ũmwe mũthikĩrĩria nginya tũgeka gĩthurano mwaka wa 2027 na kũrerĩkana atĩ aikia a kura nĩ magacagũra kana President William Ruto nĩ mekũmuongerera tamu ĩngĩ kana nĩ mekũmweheria mamũcenjanie na andũ arĩa makoretwo makĩmũng'ethera. Na muthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩrugũria kũmũrĩka maũndũ meharĩrĩria ma gĩthurano, ũhoro wĩgiĩ kampeini, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ mekũnyita itemi harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩroka, na ningĩ andũ arĩa megũkorwo magĩcaria iturwa ngũrani ngũrani. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa kanana kuma mwaka wa 1992. Ngathĩti ĩno ya karatathi gaka ka mbere rauga tarĩki 10 harĩ maũndũ marĩa egeka, tarĩki 10 Dithemba harĩ maũndũ marĩa magekĩka, tarĩki 9 mweri wa kerĩ kũrerĩkana atĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa ofici cia mũingĩ matige wĩra mathiĩ makarũgame. Machi 16 nao kana ciama cia kĩũteti nĩ igakorwo ikĩneana amemba ao kũrĩ IEBC. Tarĩki 9 mweri wa gatano andũ arĩa mararũgama marĩ ta andũ kĩũmbe kana independent candidates nĩ magakorwo makĩneana marĩtwa mao, oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo signs kana symbols iria makahũthĩra. Tarĩki 7 mathaa 48 nĩguo tugakorwo tukĩrũgamia. Tarĩki 7 mweri wa kanana 2027 nĩ tukarũgamia ithurano kana gwĩka campaign. Yes. Tarĩki 29 nginya Juni 11 2027 nĩguo gĩkwo nomination ya ciama oro ũndũ ũmwe na independent candidates. Ũgĩthi karatathi ga kerĩ nĩ gũkora ndeto icio atĩ nĩ mwaka ũmwe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gĩthurano, maũndũ nĩ maheanĩtwo hau, na karatathi ga gatatũ nĩ karonania atĩ president akahũthĩra ciringi bilioni 5.2 4.4 billion tondũ 2017 nĩguo marĩ 5.2. Mũndũ ũrarũgama governor, senator na woman rep ekũhũthĩra ciringi milioni 12.3 nginya ciringi milioni 123. Mũndũ ũrarũgama MCA, mũndũ ũrarũgama MP nĩ 17.5 million nginya 123 million. MCA nĩ 2.5 million nginya ciringi milioni 20. Ta imagine MCA wetha gĩtĩ MCA hũthĩra 2.5 million, milioni 2.5 nginya milioni 20. Milioni 20 ũgĩtha gĩtĩ MCA na mũcara nĩ ngiri 150. Shati nĩ igoka 87. Haya kama Maria Mogane 15. Haya political parties kana ciama cia kĩũteti ciĩtĩkĩrĩtio gũkahũthĩra ciringi bilioni 17.7. Rĩu kĩama kĩa DCP 17.7, UDA 17.7, Jubilee 17.7, tuthiĩte oro ũguo. Haya county iria irerĩkana ciĩna goro mũno rĩ gwĩka campaign ta rĩu Turukana 123 million. Mũndũ aretha gĩtĩ kĩa gavana tondũ nayo Turukana nĩ njarie. Nairobi nayo nĩ ĩrĩ andũ aingĩ 117 billion. Ũngĩthia Wajir nĩ kũndũ kũraya nĩ gĩthaka kĩnene 103 billion. Garissa otaguo 88. Kitui na kuo no kwarie 77. Naikuru kũrĩa county nĩ milioni kĩ? Nĩ milioni 72. Kiambu ĩgatigwo na ĩmwe nĩ 71. Tana River nĩ kũngĩ kwarie. Yes. Million 68, Kajiado million it should be 60 that niguo Kajiado Kakamega ni 59, Bungoma 54. Kũrĩa Lamu ũngĩenda gwĩka campaign kau nĩko kahũthũ mũno. Ndwamenya ona ikia kura Lamu nĩ matikinyĩte ngiri 50. Rĩu ũmenye Turukana rĩ mũndũ gwĩka gĩthurano, mũndũ gwĩka campaign yes. Nĩ 123 million kana 123 billion. Nĩ milioni 123 million. Expenditure in million shillings. Aya kuma hau kĩanda rĩ Lamu nĩwe kahũthĩra mbeca, Laikipia nĩyo kahũthĩra 35, Lamu ihũthĩre 21. Yes. Elgeyo Marakwet 25, Tharaka Nithi 23, Vihiga 25. Yes. Busia
33 na Bometi. Yes. Icio nicio ikahuthira mbeca iria nini muno. No riu ri, ta riu Nairobi iri andu aria maretha giti kia governor ri. Yes. O mundu ti 117. O 117 million. Yes. Oguo ni mbeca nyingi magikorwo mari 10 ni mbeca ciothe. Niguo. Riu ri he kaundu ndona ngatheti-ini no karatathi-ini gaka ga gatatu. Ni hindi riu ya andu gukorwo makiyarira. No watumenyithia deadline ya andu gutiga wira aria marutaga wira wa muingi. Magirirwo gukorwo magitiga wira mweri-ini wa keri mwaka uyu ungi uroka. Ni kuringana na mitaratara iria cabithitio ni kamiti ya ithurano na mihaka. Na kuri andu me thirikari-ini ya Ruto matiramwihoka kana ni agacoka kana ndagacoka. Tondu ngatheti ni roiga ati kuri na a minister matanyiheire acio Arajara itanagada a minister na nimegukorwo magitiga wira guthie gwetha iturwa cia ugavana. Umwe wao ni yumiritie Mheshimiwa Alice Muthoni Wahome ni aretha giti kia gavana kuria mwena wa Murang'a kuri na minister angi Rike Nyanjuyo nake ni aragwetwo kuria mwena wa Naikuru hamwe na maabitha angi thirikari-ini meko atiga wira magithie gwetha iturwa na ndirakiigua riu mundu agigithie gwetha kuria kiri na ciringi yake mbeca njega karatathi kau ga gatatu. Karatathi ga kana ati Gen Z nao niki megwika. Gen Z thutha wa gukorwo meritwo nio megukorwo mari atongoria a rucio na bairona ni ati magiyumiria na njira nene uhoro wigie githurano wahota gukorwo gicenjia na njira nene muno. Mwaka wa 2024 hindi merigite makorirwo makiumira ni tondu wa finance bill ni matumire thirikari icenjie maundu maingi muno na igituma ucenjia wa ukuhura uteti ucenjie na njira nene muno. Andu aya makorirwo magiciarwo thutha kana miaka ta 24 irikitie kuhituka na mathire kuria nene cio kinyaniria TikTok, X, Instagram na magikorwo magitwira uria finance bill ikoragwo ihana na maundu maria makirikuo kurerikana Gen Z magiyumiria mahota gucenjia na njira nene muno mwikire wa maundu na ningi na ndakora Gen Z ri ni milioni igukinya oro 8 811 na 693 ni wacio na marerikana ni aria mari gatagati-ini ka 18 to 34 tareke ngororere andu aria mari na miaka 30 nginya miaka 34 ri ni andu milioni 3 andu aria mari na miaka 25 na 29 ri mwaka wa 2022 mari 3.36 ongiringithania na riu thaici ri millennials ni ithue riu ni 10.7 million millennials. Gen Z ni 5.4 million. Ni maundu mariku Gen Z mararora uhoro wigie ngarama ya muturire wagi wa mawira mathire kuongerereka gutinio magoti atongoria kwaga wigiririki uhoro wigie waragania uhoro wigie gukorwo magika kana magitetera ihoto cia mundu kure nene cio kinyaniria kwiyandikithia taiki ya kura guthomithia muingi maundu megi ihoto ciao na ningi githurano kia mwaka wa 2027 hari campaign marari na eretagwo #TukoCard na magikorwo magithie uguo ri ni magacenjia mwikira wa maundu 2027 tuthi turekereirie ngora page 10 ni taumecia ithurano ni nyingi muno ni tuguthie tugicimurikaga nginya ritho-ini ria mwandiki karatathi ga 10 muthikiririe ciandikite uria atongoria kiama kia ODM aria thiriti ya mutongoria wa bururi Ndagitari Ruto mararuta mbeca itarathira mihuko ya wererikana ni miriku muno kuria gitaro-ini kia Nyanza ni kuo Ruto arorereirie urito wake wa kibeti tondu atongoria kuringana na ngatheti ino mbere ya githurano gia 2027 kurerwo ndege kuu ni nyingi gukira nyoni riera-ini o muthia wa wiki atongoria mwaho wa thirikari kuma kiama-ini kia ODM aria maretwo two-term brigade makoretwo makiumba kuona ndege cia kibiririki na nikuo marathi kuruta mamilioni ma mbeca micango-ini makoima itura rimwe magithiaga riria ringi kurari na harambire kirwo muthia-ini wa kiumia tariki 27 kuria muthini wa kiumia tariki 27 Juni kuria kwarutirwo ciringi milioni 35 muthenya umwe. Mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi etagwo Junet Mohamed ni mheshimiwa wa kuria Suna East arutire ciringi milioni 10 mbeca citandikitwo ceki ciokire ikuitwo na kibeti ciokire ikuitwo na ikonia cionanagio hau muingi-ini. O hindi igongona riu waziri wa mbeca John Badi akiruta milioni 1.5, gavana wa Wajir akiruta ciringi milioni 1 ginya gavana wa kuria Homa Bay ogwetwo Gladys Wanga gatagati-ini kangi. Ruto nake ni atumire mucango wa ciringi
mirioni 10. Mũtongoria wa ODM Oburu Oginga akĩruta ciringi mirioni 2. No ũhoro wĩgiĩ mũigana ũrĩa warutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Junet nĩ wacũngĩrĩire Akenya mamũtetie na njĩra nene mũno, no agĩcoka gũteterwo nĩ John Badi gũkĩrĩrĩkana mbeca icio arutire itiarĩ ciake cia mũhuko kĩũmbe nĩ gũteithĩrĩrio nĩ arata oro hamwe na hũri biacara nĩ kũroranio mbeca ici makoretwo makĩruta. Kuna imagine Jeffrey wa rĩmwe mũndũ akaruta ciringi mirioni 10 akaruta nĩ cia harambĩ cia gũcanga na hĩndĩ ĩyo kũrĩ Akenya marenda theri. Twathiĩ page 15. Tokora muthuri ureka uthuthuria uyu ni muthigari aracaria ni aya makoretwo makiuragana. Oi acoka arugama gicicio-ini ri. Erora kona maroro maria maihũire nguo yake ya uniform ya wĩra ri. Niwe wĩ gicicio-ini niwe arathuthuria oragani no erora gicicio-ini akona niwe muragani. Nĩ nginya rĩ gatheti ya The Daily Nation nĩ twamĩiga thĩ twathiĩ gatheti-inĩ ya The Standard iroria meha where are they? Elijah Kibelion na Colin Kiplangat marerikana nĩo makoretwo magĩkuruhanio na njũragano ya Dr. Victoria Mutiso. Marerikana atongoria acio kana hihi marerikana thigari icio ithatũ nĩ kũra ciũrĩte na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arauga maheirwo ciringi mirioni 1.5 na nĩ matirĩ manyitwo na akoria Murkomen Kipchumba maũndũ marĩa marire na andũ acio rĩ akorwo akĩhithũria na akauga matiga gũkorwo makĩgitĩrwo na akauga ona kũrĩ na gĩkundi gĩthondeketwo kĩa maabitha borithi ya gũkorwo magĩtharĩkĩra andũ. Icio nĩ cio ndeto iria cirĩ kuo rũcinĩ mũthikĩrĩria. Gatukinyie ndeto icio hau gatheti-inĩ tondũ wa mũgambo wa mũrĩmi na ici cia andũ megwĩtwo biogas kabisa na mohoro. Mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ kĩega ta biogas. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe ciaku kuma 2 gũthiĩ na igũrũ, Home Biogas arĩa makoragwo na teknolojĩ ya Israel nĩ meharĩirie mũrutithanie wĩra nĩgetha magwakĩre biogas na kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia ngũ, nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩhonokia mathaa na ona ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta thumu mwega mũno wa gĩcoro kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa biogas. Ũkĩrĩ na ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna ngũrwe, we wĩ gĩtonga, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩaka biogas na ndũgake biogas ya kawaida akĩrwo nĩ Home Biogas arĩa mena teknolojĩ ya Israel. Nĩguo gũkĩnyitanĩra na Home Biogas mahũrĩre thimũ 0797878909 0797878909. Mũrĩmi rĩu nĩ waikara ta andũ arĩa angĩ tondũ nĩ wagĩa na biogas ya kũruga kũgerera Home Biogas. Mũgambo wa mũrĩmi ukireherwo ni Kilimo Kisasa Loan kuma Equity. Amukira ngombo cia Equity Kilimo Kisasa Loan umuthi na wigwatire macini iria ungĩenda cia ũrĩmi wongerere faida ũrĩmi-inĩ waku. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kuhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga gũkora mbeca no ũngĩaga gũikora mbeca nĩ gũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo gacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra maũgĩ ma kĩrĩu hĩndĩ ĩno tũraruta wĩra. No ũkorwo ũkĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia gũitĩrĩria maĩ, no ũkorwo nginya ũkĩenja borehole handũ ha banga wĩna ng'ombe, kwĩna chaff cutter. Greenhouse nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na macini nyingĩ cia mĩthemba ĩyo ona no kũrĩ tũragita tũrarĩma. Hihi ndiũka nĩ ũramenya atĩ Equity nĩ ũndũ wa maya mothe mena kĩrĩa gĩtagwo Kilimo Kisasa Loan.
nikio nĩ ndĩragũtũma thĩinĩ wa bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtonye orokuo na nĩ ũgũtarĩrio na njĩra njega kana nĩ maĩ ũrenda kwenja nĩ ũndũ wa borehole kana nĩ kĩndũ cha chaff cutter kana nĩ macini oro yothe ũrenda ya kĩũrĩmi nĩgetha ũrĩmi witũ ũkorwo ũrĩ wa kĩrĩu ũrĩmi ũyũ tũhe magetha mega na tũhote gũikia mbia mũhuko nĩ kũgerera Kilimo Kisasa Loan na bengi ya Equity. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Gathiringo, nayo Gathiringo ĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na reke njuge ti arĩmi aingĩ ũngĩona mahana ũyũ. Watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona nyũmba yake, nyũmba ya mwanya mũno, nyũmba ĩhana ta iria irĩ Runda na matũũra marĩa mangĩ ma riri gũkũ Nairobi. No wĩra wake nĩ wa ũrĩmi na arĩmaga marigũ. Arĩtwa njĩtagwo Stanley Mboito wa Gĩcũkĩ na gwitũ nĩ Gathiringo na nĩmaga marigũ na indo ingĩ kando kando. Mboito wanjĩrĩirie kũrĩma marigũ rĩ na we ũrĩmaga marigũ marĩkũ? Niĩ marigũ nĩmĩte mĩaka mĩingĩ mũno mũno nĩ nyonaga umithio wa ciĩganda nĩcio nĩmaga no nĩ nyonaga andũ angĩ makĩrĩma plantain na mameru no ndionaga ũteithio wamo. Niĩ maya nyonaga mena ũteithio nĩ ma kĩganda na maya ma kĩganda wĩra wamo nĩ wa ma kũruga. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nĩme marigũ ma ciganda ma kũruga nĩ gũkorwo nĩ irigũ rĩkũraga na ihenya na rĩtirĩ challenges nyingĩ. Irigũ rĩa kĩganda wona wahanda thuna yaku ũkĩnina mwaka ũmwe nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtema irigũ rĩa mbere. Then toguo nderaga mori inya gĩkinya mweri na nuthu mori ici inya thĩinĩ wa gĩtina nĩ ngoragwo nacio ikĩrigithatha na ngĩciĩtema. Koguo nĩ ngoragwo thĩinĩ wa gĩtina kĩmwe ndemete marigũ matu. Na hingo ndageretie macio ma plantain na ma meru nĩ ndĩrona magĩthiĩ kahora mũno tondũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nuthu ona rĩrĩa ndahandĩte original rĩtiakoretwo rĩrutĩte ũndũ rĩngĩ hembia. Mboito tacokera haha. Niĩ marigũ nĩmĩte mĩaka mĩingĩ mũno mũno nĩ nyonaga umithio wa ciĩganda nĩcio nĩmaga no nĩ nyonaga andũ angĩ makĩrĩma plantain na ma meru no ndionaga ũteithio wamo. Niĩ maya nyonaga mena ũteithio nĩ ma kĩganda na maya ma kĩganda wĩra wamo nĩ wa ma kũruga. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga nĩme marigũ ma ciganda maya ma kũruga nĩ gũkorwo nĩ irigũ rĩkũraga na ihenya na rĩtirĩ challenges nyingĩ. Irigũ rĩa kĩganda wona wahanda thuna yaku ũkĩnina mwaka ũmwe nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtema irigũ rĩa mbere. Then toguo nderaga mori inya gĩkinya mweri na nuthu mori ici inya thĩinĩ wa gĩtina nĩ ngoragwo nacio ikĩrigithatha na ngĩciĩtema. Koguo nĩ ngoragwo thĩinĩ wa gĩtina kĩmwe ndemete marigũ matu. Na hingo ndageretie macio ma plantain na ma meru nĩ ndĩrona magĩthiĩ kahora mũno tondũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe na nuthu ona rĩrĩa ndahandĩte original rĩtiakoretwo rĩrutĩte ũndũ rĩngĩ mbia. Mboito marigũ maya ma kũruga ũroiga nĩ mega? Marigũ ma kũruga me bei njega na market hingo ciothe tondũ andũ no nginya mangĩrĩa na mũno rĩrĩa magwĩte twendagia ciringi 30 no rĩrĩa kwĩna market njega nĩ makinyagia 50 ona 60 per kg. Mboito marigũ watua kũhanda rĩ uhandaga atĩa? Marigũ makwa handaga fiti kuma 18 kinya 20 nigetha makorwo mena spacing njega tondũ ũrĩa irigũ rĩna spacing njega noguo rĩna quantity na quality njega. Na irigũ rĩu njokaga ngatigia mana o thĩinĩ wa gĩtina nigetha maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mahote kũruta marigũ manene wega. Marigũ niĩ nĩ hotaga gũtema kuma ta o thutha wa wiki igĩrĩ marigũ 40-50 pieces na irigũ rĩmwe rĩkahe kuma kilo rĩrĩa rĩnini mũno kilo 25 gũthiĩ kinya kilo 50. Koguo nĩ nyonaga nĩ manyandĩkaga o mweri ndĩaga kanyamũ ingĩrĩa na ingĩthomithia ciana ciakwa ona gũikara wega. Mboito watua kũrĩma marigũ rĩ nĩ ũtukanagia na indo ingĩ? Gũkũ marigũ-inĩ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩmaga na gĩtũmi kũhanda indo ingĩ thĩinĩ wa marigũ nĩ ta kuga rĩu nĩ ria ũrahanda. Gũtukania indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe ndionaga gũgĩũka. Koguo akorwo nĩ kwamũra kũrĩma marigũ nĩ kũrĩma marigũ. Mboito tacokera haha. Gũkũ marigũ-inĩ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩmaga na gĩtũmi kũhanda indo ingĩ thĩinĩ wa marigũ nĩ ta kuga rĩu nĩ ria ũrahanda. Gũtukania indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe ndionaga gũgĩũka. Koguo akorwo nĩ kwamũra kũrĩma marigũ nĩ kũrĩma marigũ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra mwega wa Mboito. Na Mboito nĩ arĩmaga nyanya no ndarĩmaga gũkũ. Oho nĩ nĩmaga nyanya although mũthako wa nyanya nayo nĩ karata tondũ rĩmwe nĩ kũbahatisha mũndũ abahatishaga no rĩrĩa ũbahatishĩte ndigwĩciria gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũhe mbia ta nyanya ũngĩkora kwĩna mbia njega. Nawe waga ũrĩa mũndũ onaga ona no ũremwo nĩ gũcoka mũgũnda hingo ĩngĩ. Na nĩkĩo tũburibayaga ũgakorwo wĩna diversification ya gũkorwo nĩ ũrĩmĩte indo ngũrani nĩgetha akorwo nĩ mwena ũmwe ũngĩhuana ta waikũrũka mwena ũngĩ nĩ ũgũgũkĩria nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Mboito
muico no uge urimi ni mwega. Urimi ni mwega muno ni ona ndio ingiuga ate tondu urimi haria unyitireire ni ukoretwo unyitireire handu hanene muno ni uhotithagia gwika maundu makwa 1 2 3 otora ngomwirite hau kabere na ni nduraga urimi-ini na no njikigite tu maundu 1 2 3 otara mekagwo ni arume aria angara maramenya uria mareka. Ni undu wa wira mwega wa Bwana Boito njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa marigu na ni marigu ma kuruga ma kiganda ona to guko Gathiringo Kirinyaga no ni Kenya yothe hando ya Roma. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Gathiringo Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucio. Mugambo wa murimi wareherwo ni Kilimo Kisasa Loan kuma Equity Bank. Ni urenda kuongerera magetha ma mugunda waku ona wongerere mbeca iria wonaga kumana na urimi waku. Amukira ngombo cia Kilimo Kisasa Loan na ugure mashini cia urimi iria ciina teknoloji ya kiriu. Angikorwo abatara nduthi, matinga, rori, mashini cia kuhe mimera mai, greenhouses, mashini cia kuhanda, cia kugetha ona kana mashini ingi yothe ya mugunda, cerera bengi yothe ya Equity re hakuhi nawe na wihurie runi rwa Kilimo Kisasa Loan umuthi. Thai muhitukitie ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kenya maroiga nĩ hĩndĩ ya kwaũra thutha wa IBC gũcabithia mbeca iria ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya kambeini. Ruto ũmũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano kĩa atongoria a ciama runa thirikari-inĩ nĩcio ODM na UDA na arĩa magomanĩte keheri-inĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Nakuo mwena wa Gĩthũngũri Kiambu borithi marĩ gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe na magathatia njama ya wĩici wa mahiũ matũra-inĩ. Walisema hatuna pesa. Nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo. Nipatie hiyo pesa iko hapo ndani. No twire thirikari ĩgũithia ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ nĩgetha Wanjikũ wa harĩa thĩ nĩgetha akahota gũthondekwo wega. Mareke Wanjikũ kũmacinani areterwo mbeca nĩ bĩndĩ itũ ya kũgetha. Koguo natakona mabũthĩre kuma mambirioni ta kĩbao. Ũguo nĩguo tũrenda. Tũcokerio ngatho tondũ kuma arĩa twamathurire nĩmoke na mbeca tũrĩe. Ona tũraigua kwĩna macini ĩraumire ya kũruta mbia. Kamarenda itwarwo kũ? Ndweki Wanjikũ rita rĩrĩa acokeria ngatho tondũ mbia tũraigua ikũrutwo ciũke gũka. Koragwo ta mauano atĩ ona mũndũ no endie mwana ũrĩa nake nĩgetha athamake. Bari mbia kwa thirikari no mathure andũ arĩa mangĩenda na andũ arĩa marona no mamateithie na mamarutĩre wĩra. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tukwambĩrĩria na ciameharĩria ma ithurano nene na rĩu bũrũri watigaria o matukũ ma ihinda rĩa thikũ 365 nĩguo mwaka ũmwe tu a Kenya mathiĩ irebe-inĩ ithurano-inĩ nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩ ithurano iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkanakorwo no cindani mũnene ikirehe hamwe atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa maretha kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe na ũrĩa ũkang'ethanĩra irebe-inĩ na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake agĩrongoreria gũcoka thingira-inĩ wa iregi itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Na rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC ĩcabithĩtie mũtaratara wa meharĩria ma mĩhang'o ĩyo. Atongoria ciama-inĩ ngũrani cia kĩũteti rĩu matirona toro magĩthugunda ngwatanĩro njerũ cia kĩũteti mwerekera-inĩ wa mĩhang'o ĩyo.
Jathani Kamau nĩ aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Matukũ nĩ ngũrĩrĩ na oro mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Rĩu bũrũri watigia mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩtabanio tarĩki 10 mweri wenana mwaka ũkĩte. Kũrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC hamwe na ateti arĩa maramereria mataiturũ itiganĩte, oro hamwe na arĩa me wathani-inĩ nĩ matanyĩtwo gwĩkĩrĩra makĩria mĩeke ya kũhũra njeki mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ mathurwo. Kũringana watho na mĩtaratara ya IEBC, ciama cia ũteti iria ciratanya kũmba ngwatanĩro cia ũteti mbere ya gĩthurano ibatiĩ gwĩkĩrĩra ngirimiti mbere ya tarĩki 9 mweri wetano mwaka ũkĩte. Ona ũteti arĩa marenda gũthama ciama cia ũteti mena nginya tarĩki 9 mweri wetano. Mũtongoria wa bũrũri arĩa we mũtongoria wa kĩama kĩa UDA William Ruto erĩkĩte kwambĩka mĩario na kĩama kĩa ODM rungu rwa mũtongoria wake nĩwe Oburu Oginga mũrekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Nitawauliza hawa majamaa maswali magumu. Mambo bado. Unajua wanafikiri ya kwamba wanaweza kututapeli. Hawa jamaa mnaona kama wanaweza kututapeli? Hatuwakuja watuimbie hapa Kasongo Masiko alafu Hapana. Wana watongoria mũng'ethanĩro matitigĩtwo na thutha kũrĩa mararĩra ndamaca gũkang'ethanĩra na President Ruto. Ũyũ nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mena mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So whatever needs to be done, haiwezekani tumpatie huyo ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Na imwana icio ciuma acieta kwa Sifuna nitukuruta wira nao niguo. Na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na nĩ maramereria mataraitũra cia ũteti mabatiĩ gũgatiga wĩra tarĩki 9 mweri wa 2. Ihinda-inĩ rĩrĩ rungu rwa mwaka ũmwe ngwatanĩro njerũ cia ũteti nĩ itanyĩtwo kũmbwo na ingĩ kũmbũranio. Rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ ihenya rĩa kamũtĩ kũrĩ ateti na kamĩtĩ ya IEBC mbere ya mũthĩ wa gĩthurano. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩu nĩ ĩtabarĩire mawatho marĩa merĩgĩrĩirwo gũtemanio kũrĩa mbunge-inĩ megiĩ mũigana wa mbeca iria ahũranĩri iturwa ngũrani cia kĩũteti hamwe na ciama matagĩrĩire gũkĩria magĩtabania kambĩini ciao mwaka ũmwe mbere ya Kenya mathiĩte irebe-inĩ hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Nĩwe gucĩrĩirie ngarama nene mũhũranĩri agĩetha ndakae gũkĩria ciringi bilioni 6 kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. Sam Njuguna nake nĩ araikia ũhoro ũyũ kabirũ. Ona mbere ya biringi ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ĩhuhĩtwo, ndereti ya imanjĩka cia mbeca iria ibatiĩ gũkahũthĩka kũrũgamĩrĩra kambĩini cia gĩthurano kĩu rĩu nĩyo ĩnyitĩte thing'a. Itashinda William. Kwani William lazima weke pay bill ndio pesa ifike? Si watu wa pay bill mnawajua? Si yake iko. Wacha watu wa pay bill waendelee. Na ona thengia ya ihinda iraya bũrũri gũkorwo ũtarĩ na mũtaratara mwega wa ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka hĩndĩ ya kambĩini, rĩu kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka watho wa gũtarĩria mũigana wa mbeca na iria ibatiĩ kũhũthĩka nĩ ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte. Early campaigns provisions will not only apply to political parties but to everybody exercising those political rights and activities. They must be within the prescribed campaign period. Kũringana na mwerekero ũrĩa ũracabithirio nĩ IEBC ngathĩti-inĩ ya thirikari mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, wothe ũranyotera gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri abatiĩ kũhũthĩra mbeca itakĩrĩte ciringi bilioni 6 na milioni 11 arĩ nĩ kĩgĩna kĩa igũrũ gũkĩringithanio na kĩrĩa kĩarĩ mendekithia-inĩ ma watho ũcio kĩa mũigana wa ciringi bilioni 4 na milioni 43. Iturwa cia kaunti iria nĩ cia ũgavana, mũmbunge mũtumia oro ũndũ ũmwe na seneta, mbeca icio ciĩkĩrĩtwo gĩthimi kũringana na kaunti, wariĩ wayo oro ũndũ ũmwe na mũigana wa andũ. Kaunti ya Nairobi arĩ nĩyo ĩrĩ na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mũigana wa ciringi milioni 141.3, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Turkana. Ahĩtahĩtanĩri a iturwa icio makĩendwo matikanakĩrie mũigana wa ciringi milioni 142.1, Marsabit milioni 127, kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mũigana wa ciringi milioni 110.
harĩ iturwa cia ũmbunge. Icigo iria njarie makĩria nĩcio ahĩtahĩtanĩri marĩ na rũtha rwa gũkahũthĩra imanjĩka nene. Kwa mũhiano, gĩcigo kĩa North Hall ahĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge matibatiĩ gũgakĩria mũigana wa ciringi mirioni 100, nakĩo gĩcigo gĩa Tetũ Nyĩrĩ mũhĩtahĩtanĩri akĩenda ndakanakĩrie mũigana wa ciringi mirioni 15.8, gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ mirioni 16.2, nakuo Ũthaya ciringi mirioni 16.3. Na kũrĩ arĩa marabanga gũkahũra njeki ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte, IEBC ĩtarĩirie matibatiĩ gũkamathukĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca iria igathĩkĩtwo harĩ o gĩturwa. Walisema hatuna pesa, nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo, nipatie hiyo pesa iko hapo ndani. Ĩndĩ maya mothe makĩingĩra kĩhĩri-inĩ kĩa mawatho maingĩ macane gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gwetererwo nĩ ũthingatithia wa mawatho macio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Nakuo matũra-inĩ a Kenya marauga nĩ hĩndĩ ya kwaũra metereire kũmuramura mbeca cia teti arĩa marongoreirie kũhũranĩra iturwa ngũrani hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, aikari moigĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka IEBC ndagĩrĩire gwĩkĩra gĩthimi kĩa mũigana wa mbeca iria ahũranĩri magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra. Merĩte Inooro rũcinĩ na njĩra ya mwanya, ona gũtuĩka matigathurana kumana na mbeca iria mekũheo nĩ ateti, matikũrekereria mweke ũcio ũrĩre thĩ, kuona ũkaga rĩmwe thutha wa mĩaka 5. Johnson Mũrĩithi, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ ararũngĩrĩria riboti ĩno. Officers wangu wananiambia kuna watu 27,000 hapa. Na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Ithigarĩte thukũ 365 nĩgetha gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ naho kamĩtĩ ya mũvaka na gĩthurano ĩkĩruta mĩtaratara ũrĩa avũranĩri iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩbũthĩra mbeca, naguo mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ. Mbia iheanagwo o mũthenya na matihotaga kũbora ona manyita mũndũ na evidence matitindanagĩra na ũhoro ũcio. Angĩkorwo matinahota control mũhũthĩrĩre wa mbia kũrĩa orokarau na makĩrĩre atũmagĩrwo mbia cia mũingĩ na ikanangwo na njĩra nene mũno, ndigwĩciria nĩ makũhota. Matiga gũtũrehere mawatho marĩa maramenya matingĩhotekeka. Akorwo nĩ megũ-contain andũ kũhũthĩra mbeca, no mambire ma-contain president. Mbeca iragĩrwo na makunia kũu, iria ingĩ itaigagwo bengi maigaga mbeca na containers. No aria ũgu kũu nĩ kwaria mararia na kanyua katheri. Ĩngĩbota kũmaigĩra limit, tondũ nĩ mabeanaga mbia nyingĩ mũno, ona ũkarigwo marutaga mbia kũ. Na makĩbeana mbia icu nĩ rĩo andũ marathĩna nĩ thĩna. Koragwo ta mauano atĩ ona mũndũ no endie mwana ũrĩa nake nĩgetha athamake. Mũingĩ matũra-inĩ makĩria kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ugĩte kamĩtĩ ya mũvaka na gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ ĩgĩkorwo ĩkĩbota gwĩka, kuona nginyagia gĩthurano kĩa ũrũkarao gũtirĩ ũndũ ĩrakorwo ĩgĩka. Icio no matanya no gũtingĩboteka, tondũ tarĩu nĩ tũrona the current regime ĩno ya UDA o mũthenya nĩ ĩbũthagĩra makĩria ya mirioni 100. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩ ihinda rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thukũ 365 nĩ bĩndĩ yao ya gũketha na kũmuramura gũkũ magĩeterera arĩa makorirwo magĩthurwo na magĩcoka gũkorwo makĩũra na marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kwĩumeria. Nĩ rekereria andũ mareherwo mbeca, to mbeca nĩ ciao, andũ nĩ ahũtu marabatara kũreherwo mbeca marĩe nĩ tondũ ciao. Wakinya nĩ ũhoro wa gũtua matua, andũ aitũ nĩ ogĩ nĩ magatua matua. Thura andũ mĩaka 5 mationeka, rĩu nĩ bĩndĩ marambĩrĩria kuoneka, na rĩu kwĩ IEBC kũruta kamũbango kũu nĩ gũtũma more na mbia iria marakoretwo mabithĩte. Nĩ ciũke ground ya andũ mabewe mbia marĩe, tondũ nĩ moĩ arĩa magathura. Marĩe mbia kwa thirikari no mathure andũ arĩa mangĩenda na andũ arĩa marona no mamateithie na mamarutĩre wĩra. Na koguo nĩ matige gũtinda magĩtũgia, mareke Wanjikũ gũkũ macinani areterwo mbeca, nĩ bĩndĩ itũ ya kĩrĩa ya kũgetha. Koguo natakona mabũthĩre kuma mambirioni ta kĩbao. Ũguo nĩ gũtũrenda tũcokerio ngatho, tondũ kuma arĩa twamathurire matirĩ macoka ground, nĩ moke na mbeca tũrĩe. Ona tũraigua kwĩna macini ĩraumire ya kũruta mbia kamarenda itwaro kũ. Ndweki Wanjikũ rita rĩrĩa acokeria ngatho, tondũ mbia tũraigua ikũrutwo ciũke gũka na tondũ kwĩna morire ground anja arĩa athure ndweki mambe marete mbia icio na kwaboteka nginya thirikari ĩyo nĩ iretere Wanjikũ mbia, nĩ tige gwĩkĩra budget, tondũ ona mekĩra budget Wanjikũ nĩ mũcanũku agathura mũndũ ũrĩa monaga. Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũikara o ũteti-inĩ na atongoria mwaho wa thirikari rĩu magomanĩte kũrĩa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũthugunda ngwatanĩro
gatagati ga ciama cia ODM na UDA. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũrahingũra kĩgomano kĩu ũmũthĩ anyitanĩire na mũrũnawe wa kĩama kĩa ODM Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Na mbunge ya ciama icio runa thirikari-inĩ marambĩrĩirie kũingĩra Naivasha Hawaii kũrĩa maraire mbere ya ciikaro icio cia ndukũ ithatũ gũkorwo ikĩambĩrĩria. Kĩama kĩa ODM kĩrahinyĩrĩria kĩamũrĩrwo mũtirithia wa Ruto ũrĩa ũretha gũcoka thingira-inĩ wa iregi tena rĩngĩ rĩa mĩaka 5 na rĩa mũthia. Aningige wa Nyamũ nĩ ararũmanĩrĩra na gĩikaro kĩu. Ambunge aya marambĩrĩirie kũingĩra mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naivasha kuma mathaa ma thinacara hwaĩ-inĩ kũrĩa kĩgomano kĩu gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria ũmũthĩ. Gĩikaro kĩa mbere thutha wa ambunge aya gũkinya Naivasha kĩrathaganirio nĩ mũmbunge Millie Odhiambo na kĩama kĩa ODM na mũmbunge Silvanus Osoro na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kũrĩa ciikaro ingĩ igũcoka kũrũmĩrĩra thutha wa president kũhingũra kĩgomano kĩu ũmũthĩ. The two party leaders did direct that we work towards forming teams, towards the negotiations that we expect to be going into. And I do not want to preempt what is coming before the meeting over the weekend and early Monday. Therefore, we will have a press briefing on Monday at 4 p.m. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matanyĩtwo megũkorwo makĩarĩrĩria na njĩra nene nĩ gũthũrima tabarĩra iria thirikari ĩno ya William Ruto ĩkinyanĩirie na gũkũrana makinya marĩa tacũkĩtie, maya mothe magĩtanywo kwarĩra mũthingi wa kambeini ciake arongoreirie gũcokerio gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũkĩte. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka ũrĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambĩtie kwambatĩra ũratanywo gũkorwo ũrĩ wa bata mũno harĩ President William Ruto na arũmĩrĩri ake, amu gũkorwo kĩarĩra na kũiga mũraini-inĩ wa mbere mbũtũ ya kũmũtetera gũcokerio gĩturwa gĩake ikereka-inĩ rĩa kerĩ, ĩgĩthingatwo ũregani ũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndũmĩrĩri yũĩkaine na gĩthũngũ ta slogan na ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩkĩendia ngwatanĩro ĩno nĩ ĩratanywo gũthondekwo, ambunge magĩtanywo kũigĩrĩra metha-inĩ mendekithia mao harĩ kũgacĩrithia kambeini yao o rĩrĩ bũrũri ũkirie kũrika ihinda-inĩ rĩa ũteti. The president and the deputy president cannot come from one party. We are in this broad-based arrangement, and therefore automatically it goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho Ani Ngigĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũu mwena ũcio wa Naivasha, na gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga marĩa mekwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa atongoria a mwahũ ũcio wa thirikari. Tũthiĩ nja wa bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire mirioni 1 rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamio kwao irathĩro rĩa bũrũri wa China nĩguo gwĩthema na ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩnene. Kĩhuhũkanio kĩu na kĩrĩa kĩhetwo rĩtwa Typhoon Dolphin kĩrakinyire gĩtaro-inĩ gĩa Shanghai mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo nĩ gĩkũrehe wanangĩki mũnene. Na kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ ũcio yugĩte huho nene iria irahurutanaga na thibindi ya kilomita 150 harĩ ithaa nĩ ciraiguĩkire igĩkinya matũũra-inĩ mamwe ma gĩcigĩrĩra kĩu ciumanĩte thutha na mbura nene. Na maabitha a bũrũri ũcio nĩ morĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere gũikara wĩhũgĩte kumana na ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kwĩhĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩkana kĩahota kũrehe mwaraho wa kĩguũro hamwe na mĩtino ya matuĩka gwĩkinyagia mũthenya wao kĩarĩ Jumatano ya kiumia gĩkĩ tũrĩ. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu JK arĩ gũka tũthiĩ iharo-inĩ nakuo tũmenye nĩ ihuhũkanio irĩkũ irĩ kuo. JK. Yes, Muhia. Good morning. Good morning too. Yes. How are you? Ndĩrayo sana. Good to see you. Weekend irarĩ njega. Pio. Nĩguo. Na nĩ yakwa ĩrarĩ njega. Right. Na ndo handa gĩkora dunia maragĩũka ũmũthĩ. O hathingira. Maihũrĩte hau bara. No, moka magũrũ thĩ. Mũnene ndarĩ kuo. Na moka gwĩka atĩa? Naivasha. Kamarana kĩheo kĩrĩa. Unless yekorwo nĩ egũkĩarĩria ka delegation kau acoke omboke. No igua rũbia nĩ maũndũ nĩ mahingũrĩre.
we ndamatiga nginya nje ciramera icio thigari ci hau uguo nicio iramera macoga na kuo kwi hindi twokire ruci ona Saturday bado no ndari na ndari kuo he hindi twokire hau tukiona group riu icio cia guka maguru ndu yakwe aria wona maretwo na bathi na nduthi na ndui acio ni gucokithio macokithirio niguo gwiciria kuri na andu mararia riri rĩu bũrũri ũyũ we nĩ ũrĩ metagwo Sharp Boys ũkauga ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩramũtwara State House rehei marĩtwa na tondũ nĩtũgaikio ngo 10 rĩ tũgacemania hau gate D. I can tell you manenyabanĩtie na andũ magĩcokithio rũciinĩ. Saturday kwarĩ nao Saturday ndĩrakĩrĩ kũrĩa Kirigoris ari no thoni wa mwari ruci ni ngioka ri iria kiri guko Saturday twatigida onagaga makoriro ro hau yes umuthe tha ici acio ru ni akuhenio umuthe ru ningi tha ici ri maihurite ningi ha andu maraiguire mariko mathingira matirahorio riu maraikara mahugitie matu nacio Sharp Boys ikamenya ni hindi ndi kuri mundu uria point man wa muteti muna kana ehananagia na riu kuri tu group tuingi twa WhatsApp na ni aguthie door to door ni njira nyingi cia guthukuma muthuri ugathie ugakira andu reheritwa rucio turathicemania thingira ugakuo kiba wakora thigari haria cia GSU ikamwira gutire kindu ta kiu munene ndariko muwithitwo no mkubwa na ndeciria rio Kirigoris riu ri ni ndi mararia kishwa na ne dufaru wa kiria na mundu na ruri na murusiki muthenya wa muthenya muthenya wa mwanya muno mweri 10 mweri wa kanana yes na muthenya wa mutheri munene witu niguo aciarirwo this man Jeff sirio gatumukungwire na njira ya mwanya Jeff K happy birthday yes na tubwendithiri hinda riega akuri athari stress yes riu mundu anainga atire kwaga stress wana tonya na kuma fourth floor ri si dio anyway happy birthday Jeff yes iya ndikumenya aciarirwo ningi tugika githurano gakona birthday ingi akorwo kwa sababu Jocio tugithi gwika kiria ri na ka akorwo wengi tukamwakira kire tukamwitiriria mai kuria police station ini yes ngwira kabungu ageke gethe kindu tutamuonyesha tu humu ini happy birthday yes na nitumwendete muno makiria ni muthuri wigitio ndari maundu maingi yes riu ri ona kuria uguo ri jari cia Arsenal kadige nacio ari ona kereke tukatudinde mahe tukwari icio Arsenal arahurirwo kiwanja na nginya macambiki marahurwo nyayo karibu nĩ tuva wa mathako Nama, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩrie wega na ngĩoka ũrarĩ na weekend poa ĩtarĩ na bugutha yote. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ one to moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia irakoretwo ikĩganga rũndũ mwana gwĩtigũre thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Kĩharo gĩa kĩbereke kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara mũthenya wa ĩra kĩrũmbũkaga mbĩri ĩrahanaga ndogo mũki kũrĩa ateng'eri maraigĩrĩire ndira cia ndeta Rusia agĩthiĩ kũrũgamia ũhiki na gũthigina gathigino karĩa gaceke magĩtuĩkania ng'ongo mahenya-inĩ ma Kandara Education Run. Kũringana na riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira, mahenya maya mararĩ ma kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 na kũrĩa kũrĩ andũ marĩkia onao o rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ marakĩhũthire marakĩũrĩra na kũu barabara-inĩ na makora nginya hama nĩ irĩkĩtie kwambũrwo. Ota makereka matano mahĩtũku ateng'eri a mahenya ma kilomita 21, kilomita 10 na ma kilomita 5 iria iteng'eragwo nginyagia hamwe na famĩlĩ ateng'eri matuĩkanĩirie matũũra ma Kĩbereke, Naro, Kaburuge, Kahaine na Ng'araria. Mwĩkarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩria na gũthagania mahenya maya nĩwe James Munyori agĩtarĩria umithio ũrĩa ũkoretwo ho gũkinyĩria rĩu. Na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo nĩ tũkoretwo tũkĩhota gũtwara cukuru ciana 50 na harĩa acio ciana 50 atano ao nĩ megũkorwo makĩingĩra university next month, na nĩkĩo tũcemanĩtie haha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria acio na arĩa angĩ me thĩinĩ wa high school. Oho aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya no mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mahenya. Amwe ahotania mwaka ũyũ ihenya-inĩ rĩa kilomita 21 maumĩte Kĩrĩnyaga na Embu, mũgarũ na ikereka rĩa mwaka mũhĩtũku kũrĩa ahotani maumire nja ya gĩtarũ gĩkĩ.
tu ni makitaka muno gutengera no mtu anafaa avumilie, lazima ukuwe na hiyo talent na ukuwe na kuvumilia. Ele competitive na tre mwezi linengo win, but thanks to God and win. Ilogera tuturega ni maybe facilitation na maybe gukora mundu atakumenya ngiambia evenya ateka nako. Aria mahotanite ikiro-ini ciothe magitugwo na iheo ngurani. Inoro FM tufa wa mathako kuma Kadara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo wingback Joseph Wachira. Thengiũ mũno wingback Joseph Wachira nĩ gũtwarĩra riboti ĩyo. Tũthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ingĩ, airĩtu a timu ya mũbira wa magũrũ ya Cameroon matũmĩte Nigeria marare makĩrota magĩteng'erio nĩ Kaini thutha wa gũkorwo makĩhagĩkwo ngũru ya ruo mũno ĩmwe gwa kĩbũgũ na kũrutwo ikinya rĩa quarter final rĩa gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa mũbira-inĩ ũcio. Mbĩtĩka ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Morocco. Kairĩtu ka mĩaka 19 Miriam Nyanjou nĩko kareingĩririe ngũru ndagĩka 19 na gũtũma timu ya Cameroon ikinya rĩa semi final kũrĩa magathaka na harĩria Morocco na hokũgĩa na kanya gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũkĩte cia airĩtu iria gakorwo kũrĩa bũrũri wa Brazil. Nigeria nao harĩa nĩo maratetagĩra gĩkombe kĩu no ta airĩtu a Kenya nĩyo timu ya Harambee Starlets rĩu mararĩa mũciĩ Etakũi. Nayo timu ya Arsenal ĩhũrĩtwo mũciĩ na nja kũrĩa mũthenya wa ira macambĩki mao marahũragwo ta mboco kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ timu ya Manchester United na maragũthwo na mĩkwanjo ya penalty 5-4 ngucanio ya kĩũrata. Na kuo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Emirates kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha maracoka kĩharo kĩu rita rĩa mbere kuma rĩrĩa mahotire ligi ya Ngeretha na gũkorwo makĩanũrwo ta mboco nĩ timu ya Borussia Dortmund na ngũru 3-2 thĩinĩ wa ngucanio ya gĩkombe kĩa Emirates Cup. Mũthaki wĩtagwo Samuel Inacio araheire timu ya Borussia Dortmund ngũru ya mbere ndagĩka ya 7 gũkũ Constantino Kerates kanake aracoka kuongerera ũhotani ndagĩka 29 nake Joan Gadu anarĩkia gũkorwo akĩigĩrĩra ngũru ciothe ithatũ cia timu ya Borussia ndagĩka 58 kwĩtũkĩra mũkwanjũ mwega wa kona. Mũthaki Ethan Nwaneri araingĩrĩria timu ya Arsenal ngũru ya kwambia kũmagĩria maithori gũkũ mũthaki Victor Goyekores araingĩria kwĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty ngucanio ĩrĩa ĩrarĩkire na ũhotani ũcio wa timu ya Borussia Dortmund. Opportunity that's taken in smart fashion by Nacho. That's a really good goal. That's a smart finish. That's coming forwards here, allowed to go a long way. Oh, that's a stunner. Still does pull it back. Well, we could not miss. Arsenal. It's Gyökeres confidently dispatched. It's Arsenal 2, Borussia Dortmund 3, and we have just over 20 minutes remaining of the 2026 Emirates Cup. Thutha wa ngucanio ĩyo timu icio iracoka gũkorwo ĩkĩiguithania nĩ gũkorwo ĩkĩgũtha mĩkwanjũ ya penalty na Arsenal ĩragĩa na ũhoro wa gũkorwo ĩkĩingĩria mĩkwanjũ ya penalty kwĩtũkĩra Gabriel Jesus, Fabio Vieira, Piero Hencapi na Gabriel Martinelli na Nwaneri na getha magĩe na ũhotani ũcio. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Ugima wa mwiri muthikiriria ngomukire na ngugeithie ngatho kiumia kihituku ni turari na series part 1 ya kurora mirimo ya higo ndina nephrology nurse witagwo Sarah Makau kuma thibitari wa Outspan mwena wa Nyeri. Sarah ngatho ni tondu wa kiumia kiuma riboti maria twamukirite na andu aria tuteithitie na uhoro wigie mirimo ya higo. Riu ri ni turarikaniria ati kiumia giki kuma muthenya umuthi ni tukurora uhoro wigie murwaru nioka ona ni tugene ndire nephrologist thibitari wa higo na kana general practitioner ona kanori akore ero haha turi titotawa twa higo haha riu tondu tutiguthie transplant tukwambiriria dialysis eno ratuma tunegenerwo nginya mbeca cia ciagae kuriho mathibitari niguo riu Sarah witu dialysis ni kuga atia. Okay, thegi wa boy ni tondu wa korwo na nie ringi gacokia ngatho ni tondu wa kamweke gaka ni wega tuthi na mbere na kuriria andu aitu nigetha mamenye murimo wa higo ni ukoretwo wi concern region ino itu na ni tukwenda nginya tu wa boy tukinyire nginya handu ya tukumenya nginya kumenyerera prevention nigetha tutigage kinya hau na ningi ona gwikorwo ni twagikinya ari twina solution. Riu koguo ri arwaru nigetha murwaru akinyirire tuge atiriri riu ni tukwambia dialysis. Dialysis ino niki? Dialysis ne procedure twikaga ya guthambia thakame. Guthambia thakame ni tondu wa riri higo ni remetwo ni kuruta wira wayo wa higo ni rutaga giko thiini wa mwiri na ni macio ni among many other functions tondu kiri na maundu maingi muno higo ikaga no muno important ni kuruta giko kiria thiini wa mwiri. Ni turenda guthambia thakame no nigetha turute giko kiria to higo ni remereirwo ne karemwo na ikio turakiuga ni firire. Iyo niyo dialysis na dialysis ni cia mithemba mingi kare cia types nyingi. Twina dialysis itagwo hemodialysis tudiranaga na thakame turute thakame thiini wa murwaru tumitware macini-ini artificial macini-ini nigetha ithambio turute giko na kwene ngitagwo peritoneal dialysis. Peritoneal dialysis ni atwikagira ke twana tunini ona andu agima ni mekaga no ni twendaga ni twana turia tunini ona kana ka mweri kana mieri iri kana kiri tondu ya tutumagira o thiini handu twitaga peritoneum o guku thiini wa mwiri. Kwina mithemba ingi nginya undu ungi nginya macini ingi twitaga CRRT icio ni ingi macini ciuthikaga ICU wa mbui. Koguo dialysis ina mithemba mingi tugathambia thakame tukameruta nja niga tuhote guteithiriria higo eno iremirwo ni wira wayo kuruta wira wayo tamwe wa mbere wa guthambia thakame wa gu control blood pressure wa gutuma thakame ndire na cube muingi kana ku balance mai fluid and electrolyte maundu macio mothe. So iyo niyo that's what about dialysis. Ndaigua ina mithemba mingi koguo no wagweta hemodialysis na niyo common ni wira turage kukundu guothe na kwina peritoneal dialysis kwina unit imwe even here in Kenya mareka peritoneal na muthemba ucio ungi turagita CRRT ni igagwo ni macini igagwo kuri ICU ni tondu arwaru aria arwaru muno igakorwo ikimwika dialysis mathaa-ini maingi ta mathaa 72 thikũ ta ithatu continuous tondu murwaru we ICU ndarakiuma haria aga connect agathie kirutaga pole pole. Riu ri dialysis ni weno na mutanambiriria ni mutayarishaga murwaru uri ogekwo dialysis. Kwene tumayetayarishaga tondu wa mbere wa boire kwiro atiriu higo ciaku ni cia gakuruta wira kana cia fero ri ni undu wina stress muno na arwaru aya ni mendaga gu prepare ni tukoragwo na group of professionals nginya atarani a psychologist na nurses na nephrologist na madagitari maria mangi nginya physician na nephrologist tukoka murwaru agaikario thi agataririo akerwo atiri higo ciaku ni ciraremirwo wira no ni tuguteithiriria na dialysis agakirwo agakitaririo dialysis ni ki ni ate tugwika tondu ni twikiraga kindu twitaga catheter dialysis catheter iria ya na ihenya agikorwo ni emergency agikorwo kwina kindu twitaga acute kidney injury na ihenya turenda ati nigetha gusave murwaru uyu tarwaru ere mokaga manywete poison
poisoning kana arwaru aria ne akorwe mataneti akigia mwana ne breed muno higo ne cia feru acio ni mwarwaru oke aririo twamwaririo ucio na ne andu angiona matikoragwo ona kwariria na ihenya no kwaririo ndagika nyinyi nigetha twikire katheta nigetha tugwambiririe kumwambiriria dialysis. Muthikiriria waga guthomera haha ndiui kuria kungi ugathomera amugoko ntukwiraga thibitari tari marihi gutire consultation fiori hagio ona kano karihio na nduru guthomithia aca ugima mwega wa mwiri ni kirathimo o ni utonga ngwiraga ndungigurwo na mbeca tondu korwo niguo gutire gitonga kingirikirwo aru nginya homa ni njitagwo Wabi wa Muturi. Bye bye. Ugima wa mwiri. Ketwabe tuthie kore na mundu wetagwo Mwangi. Yes, Kuria. Good morning. Good morning to you. Kuhana atia na waigua tena kou murorete Naivasha? Ndakwa mukira na njira njega tuhete thabari turorete kuria Naivasha kaunti ya Naikuru. Kuria President William Ruto mutongore wa kiama kia UDA na murunawe wa kiama kia ODM Dr. Oburu Oginga macokaniririe ambunge a ciama ici aria makinyitaga mbaru thirikari ino itagwo broad based na makrina mucemanio uria witagwo PG kana parliamentary group ya ambunge othe a ciama ici kuria megukorwo makiarira mitaratara ya uiguano wa ciama ici mwerekeraine wa githurano kia 2027 koguo githurano gitigitie mwaka umwe no tuge mathie kwarira mitaratara ya mitaratara iria ngwatanĩro iria marenda guthondeka uria magutwarithia na mbere mutaratara ucio maundu maria makuiguithaniria hihi kirimiti ya unyitanĩri gatagati wa ciama ici cierĩ na tuko tukiona ni maundu mariku magukorwo magithia na mbere na makiarĩria no ririkane Jeff atĩ kiama kia ODM gikoretwo gĩgĩthingĩrĩria akorwo nĩ gĩkũingĩra ngwatanĩro-inĩ na kiama kia UDA no muhaka manengerwo gĩturwa kia munini wa president koguo hihi mucemanio ũyũ wahota gũkorwo nĩguo ũkwarĩra mĩtaratara ĩrĩa magũkorwo makĩrũmĩrĩra na hihi tuge maundu maria ODM ĩgũkorwo ĩkĩenda kuma kwĩ UDA nĩguo manyite President William Ruto mbaru koguo no tukiuge ngwatanĩro ya broad based nĩ mĩtaratara mararĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ tũrorete wa 2027. Turaigua gũkĩrĩkana atĩ kĩgomano kĩu nĩ gĩa thikũ ithatũ nĩguo? Kĩgomano kĩu nĩ kĩa thikũ ithatũ kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩguo gĩkorwo gĩkĩhingũrwo officially nĩ president na ũmũthĩ nĩguo gĩkorwo akĩhingũra officially makĩarie mũthenya wa rũciũ na mathiĩ nginya mũthenya wa Wednesday. Gũkĩrĩ ona program nĩ ndakorwo ngĩcũthĩrĩria program ĩyo ũrĩa ĩhana na ndona mũnini wa president Kithure Kindiki nĩ egũkorwo na mweke wa kwarĩria kĩgomano kĩu koguo nĩ program nyandandũku na ĩgagĩkorwo na maũndũ matiganĩte marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria na marĩa magũkorwo magĩthũrima. Nĩ tũkũiguĩte ũhoro wĩgiĩ maslogan ndiũ kana nĩ ũiguĩte ndeto icio kana no ndeto iria tugaga cia nginyanĩrio? Slogan ĩrĩa marabanga gũthondeka meta ngwatanĩro ĩno ya broad
Ndĩraikia ritho document ĩyo wega mũno. Yes. No tondu ndagithie mwena ucio kuhunga na kumatha ndeto ndiramenya ndagĩkorwo ngikinya kuu nĩ ngũkorwo na ũhoro gĩtaũ wa maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũtheria ũrĩa ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Kiumia kĩrathire nĩ tũronire kĩama kĩa ODM gĩkĩaria na gĩkiuga mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Oburu Oginga oronake akauga mũtongoria wa kĩama nĩwe ũngĩkorwo akĩamũrwo arĩ ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na nĩ gũkoretwo na mendekithia ma mũndũ wĩtagwo Wycliffe Ambetsa Oparanya, Gladys Wanga, na mũndũ ũgwĩtwo Hassan Joho. Hihi macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩte gũkorwo magĩcirĩrĩrwo gwakinya maũndũ megiĩ ithurano? Actually, Jeff, nĩ ndĩreciria mũno ũcio waya gũkorwo nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno magũkorwo makĩarĩrĩria. Tondũ ririkane tũtigĩtie mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthurano, ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrerwo ndĩharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Na nĩkĩo ngwĩciria mwena ũyũ wa thirikari na kĩama kĩa ODM maracapitalize ũkwĩonania nĩ mebangĩte ũrĩa nĩ ta mebangĩte. Na mũno magakorwo atĩ kĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩrakinyĩra mũno nĩ gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa president. Na no gĩkorwo kĩgomano kĩa ũmũthĩ na gĩa thikũ ici ithatũ nĩ gĩa kwarĩra mĩtaratara na gũtigĩrĩra atĩ ODM nĩ aiguithĩka atĩ nĩo mena gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa president. Na ũmenye President William Ruto no nginya aige kĩama kĩa ODM ikuhĩ na hihi akorwo akĩhĩka gwĩka ũrĩa marenda. Mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Oginga araugire atĩ o matirĩ na presidential candidate, no atĩ presidential candidate o nĩ President William Ruto. Agathing'ĩrĩria atĩ akorwo nĩ magũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo kĩrĩa mametaga irreducible minimum, kĩrĩa matangĩaga gwĩtĩkĩrĩka na kĩrĩa mangĩnengerwo tu maigue nĩ maiganĩra nĩ gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa president. Na koguo ngũcia magokorwo makĩrora kũrĩa ODM ĩkĩrĩ na uge mũnene, tondũ tũrona uge wake nĩ ũnyihanyihĩte ikaro-inĩ itiganĩte thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Koguo magokorwo hihi makĩrora nĩ gĩtarũ kĩrĩkũ kĩrĩa ODM ĩrathiĩ na mbere na kũnyitwo mbaru. Nĩ kũu Coast kwa Hassan Joho, kana nĩ kũrĩa Western kwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kana nĩ kũrĩa Homa Bay kwa Gladys Wanga, kana ona ũrĩa hena mũhũranĩri ũngĩ, hena mũmemba ũngĩ wa kĩama kĩa ODM onake arauga ndanyihĩirwo gũtuĩka mũnini wa president na nĩ minister wa kĩgĩna wa kũrĩa Homa Bay John Mbadi. Koguo Jeff, nĩ tũgũthiĩ tuone na tũthikĩrĩrie tuone atĩrĩrĩ kana ĩyo nĩ ũhoro ũmwe ũrĩa ũgũkorwo agenda-inĩ yao. Na hihi no ĩkorwo agenda-inĩ no makĩage kũrekereria kũrĩ mũingĩ, no nĩ tũraehoka atĩ mĩario ya gũkorwo nĩyo ĩkũnyita itemi inene mũno kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa nũ ũgatuĩka mũnini wa president kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM. Ũngĩcũthĩrĩria ũmũthĩ twatigia rĩu mwaka ũmwe tondũ tarĩki 10 mweri wa kanana nĩguo tũgeka gĩthurano. Kabisa. Nao nĩ tũrakĩiguĩte nĩ kũrarĩ na jaji Lady Justice that day araugaga nĩ kĩa rũciũ. Hihi maũndũ macio nĩ he mũndũ wonekete akĩguthũka magoti-inĩ tondũ no nginya tũkĩgĩa na interpretation ya igoti? Actually, just kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie cira ũcio ũratuithanagio nĩ Mũgũretha Ndĩrĩ nĩ andũ mathire igoti-inĩ gũtetia mũthenya wa gĩthurano kana mwaka wa gĩthurano. Makiuga atĩ tondũ gatiba ĩkoragwo yathanĩte atĩ gĩthurano gĩgatabanio on the 5th year, after the 5th year. Koguo kĩrĩa mũcirithania Mũgũretha Ndĩ wa kũrĩa igoti-inĩ rĩa Malindi ararĩ gũcirithania nĩ ha mĩaka 5 ĩthiragĩra kana thutha wa mĩaka 5. Koguo jaji ararĩ gwĩkithio ithabu rĩa gũtara, na koguo ndĩrona ta arutani a mathabu bũrũri-inĩ matũgũithĩtie na njĩra nene mũno. Akorwo no nginya tũthiĩ igoti-inĩ gũtarĩrwo mĩaka 5 harĩa ĩthiragĩra na yambagĩrĩria ha. No nĩ arambire ararũgamia itua rĩu, arauga itua rĩu nĩ rĩa suspendwo nĩguo rĩtigakĩrehe thigithigi mbere ya gĩthurano gĩkĩ tũrorete kĩa 2027. No thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa 2027 gĩgekwo mwaka ũyũ ũkĩte, ũngĩaga andũ magũthiĩ igoti-inĩ rĩa appeal gũtetia itua rĩu hihi mwena wa thirikari kana IEBC, nĩ gũkiuga atĩ thutha wa gĩthurano gĩa 2027 ndereti ĩrĩa tũgakorwo nayo nĩ atĩ gĩthurano gĩtigakorwo gĩgĩtabanio 2032 kũrĩa Kindiki arakiuga nĩ akarũgama. Koguo
githurano kuoneka gĩgatabanio mwaka wa 2031 na nĩtagukiuga president wa bũrũri wa Kenya arĩ gĩthiaga mĩaka 4 tondũ wa Tara ikoneka nĩ ta mĩaka 4 tondũ ona thutha wa ithabu rĩu rĩa mũcirithania Mũgũre Thandi rĩa tarwa nĩ kũronanirie kuma 2013 rĩrĩa Uhuru ahiũkirie gĩturwa gĩake mweri wena nya 2017 kũroneka nĩ athire mĩaka 4 na mĩeri 5 koguo na yake kuma 2013 nginya 2017 yaingĩrire mĩaka 5 kararatha koguo harĩa nĩ ũtaũri wa gatiba na harĩa nĩ ũtaũri wa gĩthũngũ na ũtari wa date cia mathabu on the 5th year not after the 5th year koguo twetereire tuonekana aya magithiĩte igoti-inĩ nĩ maiganĩrĩte kana mwena wa IBC kana mwena wa thirikari kũrĩa andũ magũthiĩ igoti-inĩ no akorwo itua rĩu rĩa mũcirithania Thandi rĩgũikara ũguo rĩrĩ nĩ gũkiuga gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩa after 2027 gĩgagĩtabanio mwaka wa 2031 Jeff. Thank you very much. Mwangi wagikinya Naivasha nĩ gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you muno Jeff. Na nĩtwacokia ngatho. Asante sana. Asante sana. Mwandĩki wa mohoro wĩtagwo Mwangi wa Irũngũ athiĩte kũrĩa Naivasha nĩ tondũ wa kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte kũu kũrĩ na kĩgomano kĩa thirikari kana Kenya Kwanza oro ũndũ ũmwe na andũ megwĩtwo kĩama kĩa ODM thikũ ithatũ megũkorwo me kũu magĩcira maũndũ marĩa makĩrĩ kuo tũgũikara ũmũthĩ na rũciũ rĩu ningĩ mũthenya wa tarĩki 12 mweri wa kanana nĩguo tũkambia kĩndũ kĩrĩa kĩretwo National Conversation na nĩ wega nĩ ngũkorwo ngĩethana na andũ acio nĩgetha matwĩre nĩ gĩkĩ Beyond 2030 nĩ kuga atĩa Beyond 2030 nĩ kuga atĩa no nyende ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩumũrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 46 no amũira tũthiĩte kũrĩ athuri aya reke twarie na mũndũ ũgwĩtwo kana twambe tũrore maũndũ megiĩ ũrĩa bengi kũrĩa maũndũ maikarĩte gũkũ kwa Equity nĩ tũĩ atĩ biacara o yothe nĩ fataraga gũkorwo ĩkĩrũmbũiyo na njĩra njega kũrĩ mũndũ ũkoragwo na matanya ma kũruta wĩra na kĩo kĩnene kũrĩ mũndũ ũtanyaga gũkorwo arĩ na mbeca kũrĩ mũndũ ũbataraga gũkorwo arĩ na mataro kũrĩ mũndũ ũbataraga gũkorwo arĩ na gĩthomo maũndũ maya mothe makoragwo marĩ biacara-inĩ no wende tũgũteithĩrĩrie gũkũra na kĩndũ gĩgwĩtwo confidence ya kĩrathi kĩa igũrũ tũraria ũhoro wĩgiĩ o kĩganda kana hihi o wĩra nĩ ũrĩ mũrutĩre waguo manufacture ndarĩ hĩndĩ angĩtwarithia biacara yake ta ya wholesaler nake mwene thibitarĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtwarithia thibitarĩ yake tarĩ mũkawa mũrĩmi ndarĩ hĩndĩ angĩcemania na mathĩna marĩa mũndũ ũrĩa wakaga nyũmba akĩendagia acemanagia namo no gũkũ kwa Equity nĩ tũĩ atĩ o biacara nĩ fataraga kũrũmbũiyo na mathĩna mayo na nĩkĩo tũrakũririkania gũkũ kwa Equity SME banking nĩ tũkũrũmbũyagia na njĩra njega wĩ thĩinĩ wa manufacturing no wende gũkorwo gĩtongoria gwakinya na maũndũ megiĩ kũgũra raw material kũgũra macini njerũ na kwandandũra kĩganda gĩaku Equity nĩ rakũnengereria mbeca ciringi milioni 10 unsecured nĩ tũrakũnengereria biacara nginya ciringi bilioni 1 na tũgakũnyitithania na customers arĩa mangĩteithĩrĩria biacara yaku gũkũra kuma gũkorwo wĩna thukuru ĩmwe nginya gũkorwo wĩna thukuru nyingĩ wĩrenda gũkorwo ũkĩandandũra cukuru ciaku kũ-invest thĩinĩ wa kũgũra ngari cia thukuru bengi ya Equity nĩ gũteithagĩrĩria gũkorwo gũkũhe working capital nginya ciringi milioni 10 na mbeca varivari ya ciringi bilioni 1 thĩinĩ wa biacara yaku digital banking payment solutions na maũndũ mangĩ ta macio nĩ gũkorwo gĩkũmenyithia we ũkoragwo na mĩkawa ũkoragwo na kamũkawa kamwe no wende mĩkawa yaku ĩingĩhe tamenya nĩ tũrakũnengereria ciringi milioni 10 na rũni rwa biacara nĩ ciringi bilioni 1 na ningĩ no tũkũheaga mweke wa gũkorwo kĩrĩhwo no kĩrĩhana nĩgetha hote gũkorwo gĩthiĩ na mbere na nĩkĩo tũngĩkũririkania o rĩngĩ mũthikĩrĩria ya thimũ yaku andĩka kiugo SME ibataro rĩa kũrĩa mbeca ũtũme kũrĩ namba 24990 andĩka SMS kiugo SME ibataro rĩa kũrĩa mbeca branch yaku kũrĩ namba 24990 muthenya wa ũmũthĩ no hote gũkorwo kĩmenya ũrĩa bengi ya Equity ĩngĩgũteithĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ wetereire kĩ angĩkorwo ndũguthũkĩte kũrĩa kwa Equity na magakũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ nĩkuo kwa Equity tũrauga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũnjũka na to gũkũnjũka nĩ gũthiĩ tugaga dare to go further na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Paulo woi
Niki kiratukia hunyo kou atiriri nyuma kwa ngurwe ni cio nguhatagira ni nigetha gugike ati to ni ngendagio kamwe twina nyina ruri niguo tugakiona kanyamu tutigeterere ciana tuture turorete thome ni biacara ona ndakwira guo tondu wari ndigucemania na athuri handu maigana ona maranjira atiriri ahakia iratu rangire ni mathirire marora iratu ciaku niki ati magutituraga andu akuhakira andu iratu rangi acha mekuo wangenyuria kamathirire niki ngukwiragia kamathirire tondu wari tene iratu ciakagirwo rangi micii aria makagirira iratu rangi micii iyo kiuma nyumba wihariirie ugakora karatu kari ugwikira ke hauje na kena rangi tecio nio mathirire ati mathiranire na dinosa sa haria dinosa ya mwisho yathireire yo uri atumia aria mahakagira athuri rangi atori acha ni athuri maremirwo ni kugura rangi na brush mainukia nie gwakwa ndi brush ya black na ya brown ni inatonyekisia rume na ndi rangi wa black na wa brown ingikira karatu nyona kahunyuka ri ona nditindaga nie ngitana ni ukwika kia nie ndarutirwo nthaido wa macau kwikira tu maundu ati utonye babu ukore gutire mai tiga inegene umogwatie ithe nduri na irima nduri na mai umogwatie tia kunegena tia kunegena riu ndirajirie riri no ndagura inanathi ria thimu ciiri aria mekuma kona kurio atari wira munene na nie ngariwa ndekirire hire rigugithukira hau ngariwa ngatinangia ngaiga fridge no ndaiga fridge thitikaraga ndeka 5 retadirite gathira megutura gokuria ri mathina ni nguo thina uma nguo kwa uraina na thi nguo ri niguo uma thina no ya urwo ri ni njoro riu njiri andu atiriri ngura kabura ci ngura rangi wiigire gwaku wiakagira karati tiga kuma ta ndongo muthi nyumba ikira tukihunyuki ni ndongo muthi no ndongo muthiri ti kurumo ndongo muthi yari document carrier ndongo muthi document carrier aya nona mundu ure gukuagira kamondo gaku iyo ni ndongo muthi yaku no kaingi ndongo muthiri uguo ni gutuma matige gucoka guku aca kaingi ndongo muthiri ni ciiriganagirwo kahana okiritwa kiu yetu agukua mondo iyo na iratu hunyuku ne gwikira mubuto mutumuku ona mubuto tari bali na ni gutikira wana tawaruto kanua kango gutiri kindu gicongita mundu rume wina mubuto mutumuku ti mutaruku ni gutumuka namenya no kauthi kauthi ndagika niwe ni ndietagirira mutumia ndumire nguo ndugakire mundu ona ciake nyingi gitumuka kire ni ndumaga ndathie kuhura kiratu giakwa rangi thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Benjamin, karibu sana. Asante. Na ithuĩ tũrĩ andũ ega kĩrũngi nĩ kĩega na nĩ ngwĩraga kĩrũngi rĩtwa kĩrũngi rĩumanire na mũthũngũ warĩ mũraya warũgamaga harĩ ũguo bara ĩ harĩ nĩ kakwĩna mũthithi hau ũguo bara ĩ hau ũguo akĩgũra indo cia mĩgũnda rĩu nĩ kũrũgama arũgamaga rĩu atumia othe a Wangige na kũrĩa kũngĩ kũrĩmagwo na kũrĩa gwitũ gĩcagi ũrĩa akagũra indo na ihenya rĩu ndũgũtinda ũgĩthiũrũrũkia kana gũikara mũno rĩu magakiuga ndathi gwĩkĩrũngi kĩmũndũ gĩkĩrũngarũ nĩ kwega na kũu ndirĩga nĩ ndĩrarĩ kũu Saturday nĩ ngeraga harĩa hegwĩtwo Kangemi kĩagaga matũra macio barabara ĩyo itũ rĩ no irakwo rĩu twĩ harĩa ha service lane wakamwĩra tũthiĩ walkways barabara ciothe nĩ ciatuĩkire no nginyagia ciĩkĩragwo walkways no rĩu rĩ ndiĩkaga nĩ gĩthomo kĩrĩthomithagia andũ aitũ kana nĩkĩ nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa tukiuga ũhoro wa andũ arĩa maigaga indo cia mĩarĩro na tukauga ti ũru makoragwo magĩka ĩndĩ makoragwo mecũngĩrĩirio gwati-inĩ andũ aitũ rĩ anga wakamũira macenjio mũtũrĩre wao nĩ magĩrĩire gũthomithio tondũ nĩ mahĩngaga mwĩkĩre wa maũndũ
ndronire musiria ni aranyita andu mararega guthira barabara-ini go ndaraca-ini gukira ndaraca na makarakara he muthuri muramurire atiriri nekuona nake nganja ire arumere kuorara no ni araigua gwa tondu rirarorire kamweke gakurari ni arorire kunyitwo to kwega na musiria ni areka wega tondu ona ndari na uru ni kumaririkania indi ngwiciria no nginyagia tugarurire software itu ina gathina tondu riria walkway yoka ri ndikanu barabara ici nginya ona tauni ona Nyairobi mundu tugianaga mundu athi maguru tugianaga na kiria na ngari haria hothe ri ni haigitwo wira andu ngiona gwa guthira no na ngari ni igera ngari ndiki kuhutia ona tari kwegeko wegeko ni ukuigua ruo no thie thibitari uguo no nginyagia tucenjie mwikiritu wa maundu tondu ni nguona barabara ta ici cira upgrade ro hindi ya ni metropolitan metropolitan eta gwate Nairobi metropolitan yatongoragio ni Mutula ni Mutula Kilonzo area kinyite rauga city kinyite Limuru igakinya Thika igakinya Kajiado uguo iyo yothe ri ndwinira hindi ya badi nire kiragwo kabro to barabara tu kundu kuingi ungithie ri matura-ini twanjitie na gwitu kuria Vaticana ri tumanhuru tuothe ri ni tuoire tugithi guthima tukiya tugithi guthima na barabara ni citu na ni ithuĩ tugeraga no tukiya tugithi gwika atia guthima tugacoka twathima ri andu a plot ningi magita mahuti andu haha enda irima iriho maraita mahuti haya nigetha riu mbura yoka ri ikahinga ukaraha ngari igatwarwo andu magakuo nona wajenogera ha Kangemi demu ri iyo mwana wa twagwitaga welcome tene ni kwa CKL wakora mwana ucio Kavete ndehe demu hau ikoragwo ina mai hau mothe riu ni maratwikire sewage na magoroto memba theru kuma riria ndokire Nyairobi ni matukana tungitua kuringwo ni korera ri tungiringwo wega tuiganire oi mwathani tondu ni andu mitugo ya andu reke twambe tuthii kure mwena uria wa Muhia nigetha tucoke muthuri witagwo Mwangi ni twamutuma Naivasha on twari nake na thimu ni ndamuigwa very good Ngorono ya wonjoria ukirehero ni CIC biashara salama ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motukumathire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria thirikari ni yongereire thogora wa ikonia ria kilo 90 ria ngano kuma ciringi 4,750 ya ciringi 5,000 na igana rimwe thogora uyu no wa ngano ya arimi ya guku bururi-ini kuria minister wa urimi Mutahi Kagwe oritie arimi aria magagetha ngano yao kuhuthira mweke uyu wa thogora wa iguru uria maturirwo ni thirikari Kagwe gwite mbango uyu ni wa guteithia arimi ya ngano makiria ma 2,000 kuma kaunti cia Narok Naikuru, Laikipia, Meru, Nyandarua na Uasin Gishu uramara gutigirira ona waguri ni maragitirwo Minister gwite thirikari yoete ikinya riri mbere ya kurehe ngano ingi kuma nja wa bururi Ngorono ya wonjoria Kambuni ya ukinyanĩria Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie kambeni ya gũtuga memba ĩrĩa ĩretwo Safaricom Pata More Campaign. Magana ma memba kuma Mombatha nĩ mahetwo iheo mama hĩndĩ ya kũrugũria kambeni ĩyo. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom nĩwe Fauzia Ali Kimanthi augĩte nĩ mũbango kũrĩa mũingĩ gũtugwo na indo itiganĩte na kũhũthia mĩgũrĩre ya data na gũtũma kana kwamũkĩra mbeca rĩrĩ ya Kenya maraka ya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. That Safaricom is more than just a network. It's about transforming their lives. It's about enabling their lifestyles. It's about ensuring that while the economy might be tough and things are quite tight, Safaricom is here to bring much needed relief as you go about your daily business. Nake Jackson Mutua mũrũgamĩrĩri wa Safaricom gĩtaro-inĩ kĩa gĩcũa-inĩ augĩte mokĩte na mũbango ũyũ thutha gũthikĩrĩria mabataro ma memba ao. Kenyans are living in extremely difficult economic situation, and as Safaricom we've listened to the cry of our customers because they are looking for value so that they can stretch their shilling. Whatever they are spending must give them maximum value. So as Safaricom we have responded to that cry from our customers. Mũgũthi wa Safaricom wa Pata More Campaign nĩ ũtanyĩtwo gũcera matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya wonjoria wareherwo ni CIC Biashara Salama. Hihi ni uĩ ati kugerera microfinance yaku, grupu yaku ya welfare ya nyandĩkithie ona kana sako yaku no wamũkĩre CIC Biashara Salama. CIC Biashara Salama ĩgitagĩra biashara yaku kumana na ũici ona kana mwaki. SMS kiugo Biashara Salama kũrĩ 22471 ona kana ũtũme WhatsApp kugerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie. CIC Group, we keep our word. Nĩ thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka igĩrĩ tu na mbere ya maũndũ mathiangĩte reke ngũririkanie atĩ rĩu wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega nĩ tondũ o mũthenya gũtũma mbeca cia kũgũra nyeni na itũngũrũ na indo ingĩ ta icio, kũrĩha mbirũ cia maĩ na thitima, kũhe mũndũ waku wa bodaboda tũbeca nĩ maũndũ marĩmwe marakaragia mũndũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo transaction fees. Akenya aingĩ nĩ maiguaga maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre tondũ ciringi 20 haha igana haha magana merĩ icio nĩ mbeca ingĩ gũteithĩrĩria gũkorwo gĩka kaũndũ. Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ gũkorwo ũgĩkĩruta tũmaũndũ twaku ũtarĩ na meciria maingĩ, wĩna My Airtel app kana My Airtel app kana hihi Airtel Money, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega mũthikĩrĩria no gacokerio 50%. Karugo kau wĩiguaga ũgĩtũma mbeca ũgatinio mbia gũkũ kwa Airtel app kana kwa My Airtel app gũtikoragwo na mahũthĩro maingĩ, na gũkũ kwa Airtel Money wĩ mũrũmbũiye hinya *334# kana ũhũthĩre My Airtel app kana hihi Airtel Money na nĩ ũgũcokerio gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca iria wahũthĩra. Wetereire kĩ? Ndwĩke ũguo, twaria moja kwa moja na to ũguo tu nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega ũcokerio gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina arĩ haha nĩgetha tũmenyithie ũrĩa gũkũ gũikaire bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ, twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kiambu na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩgacĩrithie mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo kũhotithia Kenya othe gũtungatagĩrwo na njĩra ĩgwete gũtarĩ marĩhi. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ aikari a Juja hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa andũ a wendi mwega. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo gũkĩhithũka atĩ namba nene arĩa marathũrimĩtwo mwena ũcio nĩ monekanĩte na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Mwandĩki kũrĩa Juja nĩ Moses Gigi. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacororo Juja nĩguo mĩhang'o ya kũrigita andũ hatarĩ marĩhi ĩthiĩte na mbere, ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ mũnene Joseph Gichui, ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ aikari aingĩ a Juja mena thĩna wa mĩrimũ ya kũrĩa ũru na gũikara ũru. Gũkũ Juja twĩna mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoniĩ lifestyle diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩrathumbũra atumia na athuri between the ages of kuma 35 gũthiĩ na mbere. Na mĩrimũ ĩno rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria based on kĩrĩa ararĩa na exercise, na angĩkorwo nĩ anyitwo na mũrimũ ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ clinic na kuonekana na ndagĩtarĩ. Nginya ũmũthĩ nĩ tuonete arwaru hakuhĩ 700 na kũrũmĩrĩra namba nene ya arĩa mareyumĩria kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi, thirikari ĩkĩũrio kũgũithia thogora wa ũrigiti. No twĩre thirikari ĩgũithia ũhoro wa marĩhi ma thibitarĩ nĩgetha
mwananchi wa kawaida wajikora wa haria thi nigetha akahota guthondekwo wega tondu korwo guku ni kurihio gukurihagio guku na gutingiokiria andu no tondu kuma gwa tugu ona andu aria angi anene metigirite Ngai makoragwo na iundu ta ici tondu kwi mundu araria guthii thibitari akaremwo tau ni ndirageretia guthii ngaremwo tondu ndire mbeca ndire mundu ari ni tuonete andu aingi maroka ni undu matiri na mbeca cia guthii mathibitari horo uyu ni wa magoti maingi na dawa cikwambatio bei ni atuma andu malemwo ni guthii even the public hospitals. Aria magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuria mĩbango ta ĩno ikinyagio nginya matũra-inĩ tondu mwanake araruta wĩra na roho wa Ngai no twende nigetha mundu uria utekũhota gukinya agoka agathondekerwo gitanda-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngiga. Tukiuma kå mwena å cio tå ingä kårĩa ũkabi-inĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio meitheme kũgwa magerio-inĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no nyui wa njohi cia ndũgũgio nĩ rĩtana rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ ikundi cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Kiserian kaunti ya Kajiado ĩrĩ ya gĩikaro gĩa kũrũmbũiya ũgima wa meciria. Arĩa magunĩkĩte na gĩthomo kĩu magĩtarĩria mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa icio na ningĩ makeranĩra gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ hĩndĩ ĩno kambĩini ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithio thing'a. Ũyũ nĩ Wacuka Wakĩarie mwandĩkĩtwo kũu mwena wa ũkabi-inĩ. Yule mzee alikufa kwa sababu ya pombe. Wabici-inĩ ya cibũ mwena wa Kiserian nĩkuo Simon Gatiana ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũnga mwĩcirĩrie na mĩikarĩre ambĩkĩte mĩhang'o ya kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe na kũmahe motaro ma ũrĩa mangĩgacĩra o hamwe na kũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma mĩrimũ ya meciria. Ũhũthĩri wa ndawa nĩ kũnyihanyihia iroto na ũkanyihia kĩoneki kĩa mũndũ na ũgakundĩria thikũ cia mũndũ na mũndũ agacenjia na mũtũrĩre wake ũgacenjia na akaga mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ. Koguo ndawa icio nĩ tũgeretie kwarĩria nake kũmera mogwati marĩa marehagwo nĩ ndawa, marĩa marehagwo nĩ njohi, marĩa mararehwo nĩ matua moru na icera rĩa andũ oru na tũkamaririkania atĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wa mũndũ ndũngĩtũra mũtũrĩre wene. Gĩtũmĩte tũkorwo haha nĩ kwaria about mental health awareness in our youth, kuongerera hinya ciana citũ iria ci cia mĩaka 13 nginya mĩaka 25 na kũmera atĩ nĩ kũhotekekaga. Gũtiramakania harĩa mũndũ arĩ, gũtiramakania marĩa aragerera na gũtiramakania the background ĩrĩa imĩte. Nĩ mũbango ũrehete hamwe mbeũ njĩthĩ mwena wa Kiserian na kũrĩa mathingatĩtwo kwaga gwĩthikĩra kuona rũciũ rwao nĩ rũkũgacĩra. Kutoka kwa statistics zetu tunapata vijana wetu wadogo haswa ndio ambao wanatumia dawa za kulevya, na tunaomba sana wana youth kuwa tuko tayari kutembea nao. Wale ambao wameanza kutumia ni hadarati na wanahitaji msaada, tupo kama shirika kuwasaidia kupata msaada unaofaa. Na program ya leo itasaidia sana vijana wetu, na hasa tunajua kwamba tunaelekea mambo ya election ya 2027. Youth wakiongeleshwa vizuri, natumai ya kwamba mambo itakuwa sawasawa na tutaingia uchaguzi ulio wa amani na hakutakuwa na vurugu yeyote. Mbeũ njĩthĩ aya magĩtũgĩria itacukia rĩrĩ makiuga rĩu maũndũ nĩ megũkorwo magĩcenjia na gũkorwo magĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuona iroto cia andũ cianathinĩkanio. Tũkoretwo tũkĩona nĩ gũkorwo ĩgĩtũrehera maũndũ maingĩ mega, nĩ gũkorwo ta rĩu gũkũ ũguo andũ aingĩ metaga njeci, nĩ gucagia bangi, nĩ nyuaga njohi, nĩka maũndũ macio mothe, na twarora thĩna wa maũndũ maya mothe tũrona tarĩ wagi wa mawĩra. Ithuĩ twĩta ngurubu ĩno itũ nĩ tũhotete kũnyitana, tũhote gũkorwo mwaka ũngĩ ũgĩũka kana ihinda rĩngĩ rĩgĩũka tũkorwo twĩna maũndũ maitũ merũgamĩte. Wengine wameacha shule juu ya madawa, wengine wamezurura huku juu wameharibika akili, tuseme hivyo. Wengine tuseme wezisaidika for now juu hawasikii for now. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka Wakĩarie. Nĩ ngatho Wacuka Wakĩarie. Riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mũcemanio rũu nĩ
muthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumeaga irio tatuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakĩona naki ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Thaa igĩrĩ na ndagĩka 11 ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana onawe mũhĩa wa Maina mwena ũcio ũngĩ. Asante sana Jeff, de thayo muno na happy birthday. Thank you very much. Twihana mũndũ wa kĩburi wa mambo. Hihi kwanyu engineer maũndũ maikairete nĩ wĩrĩga kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua ũhoro kiumana kũu icagi-inĩ? Maũndũ ti moru. Rĩu andũ ti gũgĩikia maitho, andũ maraikia maitho mĩgũnda-inĩ meharĩirie rĩ kwacoka wega ndwĩ kĩmera gĩtinoka na mũrathi wa rĩera nĩ aratwĩra mbura nĩ gũkiura El Nino. Tũtirĩ tũramenya wega harĩa kurĩra itha nĩ kuma mweri-inĩ wa September ũgĩthira mweri ũngĩ ũroka kana mweri-inĩ wa 11 na gwakĩrwo yahota gũgĩtambĩrĩra ũguo ĩgĩthiĩ kũrĩa mweri-inĩ wa January 2027. Rĩu arĩmi aingĩ nĩ gũkĩciria kũrĩa mbegũ ikuma, kũrĩa mũndũ egũgĩkorwo agĩcokereria tondũ kũndũ kũingĩ ona kũrĩa gwitũ matũra-inĩ kũngĩ mwena wa Moro irio nĩ ciaheire mũno nĩ mba. So andũ makĩrĩo maitho mĩgũnda-inĩ o ningĩ matũ mao marĩ ũteti-inĩ tondũ namo ma ũteti-rĩ andũ a gwitũ kĩrĩma nĩ mendete ũteti makemena. Very good. Ta rĩu kũrĩa ũgĩthiĩ mwena wa Karaũ-rĩ nĩ andũ aitũ maikaraga Karaũ. Brothers yakwa maikaraga kũu. Maina Ndũng'ũ na Maina Chege. Rĩu twakĩarangia nĩ makĩnjĩraga rĩu mĩgũnda-inĩ nĩ gũcoketwo. Ndũĩ kwĩ mĩeri ĩrĩ gũtanathio mũgũnda kũu hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa harakati cia iria irakĩrigĩrĩirie na DCP kũgĩa na irigithathi kũu. Rĩu nĩ gũgĩikia maitho kwĩrorera na tũgĩkĩaragia oro hau rĩu tũtiagĩtigia mwaka ng'a tondũ rĩu Ngai atũkinyanĩria mũthenya ta ũmũthĩ next year andũ magagĩkorwo magĩthiĩ irebe-inĩ gũtua kana William nĩ 1 term kana nĩ 2 term na atongoria angĩ. Rĩu kũrĩo gĩthurano gĩkĩ gĩgĩthira mwaka ũyũ gĩkinya nĩ gũkinya-rĩ tũgũkorwo tuonete maũndũ maingĩ, ũhoro wĩgiĩ campaign ũrĩa igwĩkwo, ngwatanĩro cia kĩũteti iria igũthugundwo, iria igũkua. Twarĩ haha nawe na mwĩcimiwa Jane wa Kagiri ndagwetire biũ kumũkania no ndamũthikĩrĩria-rĩ aigire ta UDA he handũ ĩrahurũkĩra haha gatagatĩ-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũkwĩra Wangari atĩ kũrĩa gwitũ Kiambu
umuthi kuma na Kibii no wonire Kibii yes by the way kuma na Kibii wagaredio kana uraigua horo ucio Kibii thatu Kiambu kuma na Kibii tuma 13 degrees Celsius kuma haria hetagwo Kistire guko guo githatu kiu giathirira wega haria hetagwo Kasarini thaa 10 uguo na ndagika 34 hau about kinene heho irotare wona niguo riera rithiite o rigicenjagia yes so ni mamwe ma maundu maria turageikara tugigeikagia maitho yes bas riu tukwamba kurora maundu maria makiri kuria Naivasha ni maundu ma bata muno na ndiramenya Oburu ne araugire wega na turaritie maundu maya kamucemanio hwae Oburu araugire ona keno atayana tosha Oburu ni araugire oguo na ni ageragia muno yes tondu maundu make mothe mari aragia ndari aria tari we yes aragia tari muru wa nyina maundu mothe ona mwiciririe mwikire wa maundu muru wa nyina akoragwo ari hakiri-ini ciake mutigaire ni shadow riu weri onaga atiriri tatumuiraga tondu gutiri mundu wirigite kuga Oburu anatosha thiini wa maundu mothe junetie na haha augire u augire mundu gwitwo Wycliffe Ambetsa Oparanya ari angi nao andikia mohoro by the way kwanja nio makoretwo matugiirie Gladys Wanga tondu na matari manyitana biu ni andu ni andikia mohoro ni majitie kuga Gladys Wanga riu Oburu arona atiriri kai andu aya monaga muru wa maitu athie kamatonaga nie ndiho arakiuga nake ni atosha giturwa kiu kia deputy president kina mathina maingi tondu wa mathafu ni mathafu marutaga wira ona ngithi kuria twahoire muhiano wa mubangire witu wa Gativa na giturwa kia deputy ona kuo mundu acaguraga deputy kuringana na uhoti wake wa kurehe kura kana gitaru kiria umite angiona kura niguo mathafu mekagwo no riu haha mundu ra wigireirwo uritu uria munene wa giturwa kiu ti mundu ungi ni Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto ni wigireirwo makara macio tondu o uria rika ndehega agakuoya mundu ndehega oya ndehega ni by the way tondu riu ndi mukinyu wa kuheana andu acio kiria ni njikangitie kure ihinda iraya riu ndi muheu ndi muheu kindu kiita ndahia ni kurega kuga ati no nyende kurugama nyendaga kwaria ndina guku uguo mwena-ini ni rwere-ini nyendaga kwaria guo ngwire atiriri giturwa kiu nigetha William one torori kiagirwo guikara na mundu gwitwo professor professor Kithure Kindiki niki tondu riu angihitia ehere professor ni agia na thina tondu angioa Wycliffe Ambetsa Oparanya andu a coast gicunje makumwamuka giathie mwena wa Luo Nyanza kwa ODM gicunje nigiathie angihitia oe mundu wa kuma kwa Luo Nyanza gicunje kwa Mulembe nigiathie coast nigiathie oya Joho uguo no oya Kindikiri ario safe tondu andu marauga atiri we no oya kiriho na ndaragituteithia no eho we ndaratuteithia muno no eho riu ara ni meguka mahoe ingi tondu no kigwa ODM na nga aria twarage ruthimi ni tumenetwo muno tondu wa ODM mahurire Gachagua ni kuga shares na ni kiugo shares takire twaragwo may shall riu kiugo share nikio kiahurire Gachagua no nikio marahuthira marauga 50% 50% ya thirikari nio marenda no riu ona gutire bara ona ndoigua magiokirwo ni mundu uguo ithuĩ tungia agikuũ mangiari ni undu urire kwiragwo atiriri ni undu wa uingi witu na mwikire wa maundu na ithuĩ hau tutire twataũkwo by the way tagikuyu tutire twataũkwo ni twagaga kwimenyerera ni undu wa uingi witu na mwikire witu wa maundu ni tuhetwo uigiririki munene muno
nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ tũtiendagwo tũkorwo na gathĩna na tũtiendagwo tũkorwo ta tũrona ta twĩna namba icio o nĩo magĩrĩirwo kuona me haraihu mone atĩrĩrĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ aingĩ no we ndũkauge mũrĩ aingĩ ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ mũrũ wa Gachagua rĩ ndarakĩrwo aroige na milioni icio ciake araiga nĩ ciake akerwo nĩ anyarara kĩ tukabira tũrĩa tũnini ona gũgoka kaũndũ kangĩ gakuga atĩrĩrĩ nĩ wega inyuĩ andũ a namba nyingĩ rĩ tyranny of numbers rĩ nĩ tũgũkorwo na tyranny of small numbers no anyita no ũndũ ũcio wothe rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ no ngĩenda kũhũra andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rĩ magayũkania o ene makĩrũa rĩ na inyuĩ mũhĩtũkage ithe ndwakĩona twambĩrĩirie bara tũrahũthĩra energy nyingĩ mũno kĩrĩma kĩa irathĩro na kĩrĩma kĩa ithũĩro east and west nĩkĩo tũrarũĩra rĩrĩa andũ arĩa angĩ mareciria ũhoro wa muonere wao wa indo na andũ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga tũrĩa twaugĩte haha ti mĩaka mĩingĩ no nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila ahurũkire mwaka mũthiru tukiuga ODM nĩ yathira na nĩ marĩu nĩ yagĩthirire tondũ rĩu nĩ yagayũkanire na andũ arĩa aingĩ matarĩ Aluo Nyanza Raila Amolo Odinga arĩ mũndũ special o atĩ nĩoĩ kwarĩria andũ arĩa mararia rũthiomi rwa economy andũ arĩa mararia rũthiomi rwa policy na nĩoĩ kwarĩria mũingĩ kĩharo tigwa gũthi kwarĩria maũndũ ma policy kĩharo nĩ kĩa haya mtu ambaye ni mguruki ni nani ule anakimbia akiwa jaga ama ni huyu ako na sabuni no turugano tou ni tuteithagia ni tutumaga kigomano gikorwo gikinene ona ngirora mundu gwitwo Sifuna tondu nake ni murutwo wake ri ndari undu munene aroiga micemani-ini ndari undu munene aroiga atiriri no nginyagia William athie airuke ndauga oguo tu William ainuke na andũ othe arĩa marathi mũcemanio ũcio wa Sifuna rĩ matirarĩhwo na matirenda in fact nĩo mararĩha Sifuna ndakage maguta ma gũthi kwao kana ma gũthi kũrĩa kũngĩuma kũu ũguo ODM nĩ thiru andũ arĩa megwĩtwo Linda Mwananchi nĩ marathire na andũ arĩa aingĩ othe makĩria matarĩ Aluo Nyanza the ardent supporters a mũndũ gwĩtwo Raila marathire na Linda Mwananchi acio arĩa mendete marendete Raila na warĩa nĩ Aluo Nyanza arĩa maraikarĩte na Raila tarĩ wao maratigirwo maikaire oro ũguo na matinatigwo gũtirĩ mũndũ umĩrĩte atĩ ũngĩmateithia nginya Oburu acha gũtirĩ mũndũ umĩrĩte ũngĩmateithia tondũ ona mĩcemanio ndũrakĩigua ĩrabangĩrwo kũndũ kũngĩ ona matua mao marabangĩrwo kũndũ kũngĩ ũguo gĩturwa kĩa deputy president niĩ ingĩra William ndĩmũtare ndagatindĩ agĩthĩnĩka aikare na professor nĩ gũkorwo acokanĩrie kura ciake no athiĩ kũndũ kũngĩ rĩu ekwambata ningĩ kĩrĩma nĩ ta kwambata nona mũndũ da he kabici agacoragwo mũndũ wambatagia kĩhiga igũrũ kĩrĩma-inĩ akinya handũ gĩkarema tondũ nĩ ũnogire gĩgacoka ku gĩgacoka thĩ rĩu kwa ihinda nĩ akĩambatĩtie wega kĩhiga kĩu nĩ gĩikare o hau athi agĩtindĩkaga nĩ gĩkũrũga nĩ gĩgũkinya no ahĩtia thimũ eno ngĩ nĩ gĩkũharũrũka Mwea right nĩ ũratakana na Benjamin ũhoro wa kũretain Professor Kithure Kindiki gwambĩrĩria ro hau Benjamin yokĩra na tũkwamba kũigua mĩario ya mũthuri wĩtagwo Peter Kaluma. Telling you today, you don't know our people. Gachagua, we are telling you today, you have no votes in Mount Kenya to stop President William Ruto's re-election. Gachagua, I'm telling you today that President Ruto is going to be re-elected with the support of the ODM party with over 280 MPs across the country. Gachagua, I'm telling you today that this region you take for granted, this region you hate so much that you did not even come to mourn Raila Amolo Odinga. This region people have been playing with are preparing and are going to give Dr. William Ruto 4 million votes. And we will do it. Gachagua, your people do not turn out the way ours turn out. And you are going to vote for William Ruto because he has stood for the development of our region. Ucio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Peter Kaluma ndenda mũkururĩre rĩu hau auga atĩrĩrĩ atĩ andũ a kũrĩa Nyanza
githurano giekwo ni moimagira gukira andu akirima ni gutheka tu na munyitikira kumuthekerera ndioi kana ne no ko ndioi muno no ni maheni one githurano giki githio ni ndecira ni githurano gia kanana twina multi party tondu kia mbere ni 92 tugika 97 tugika 2002 tugika 2007 2013 2017 22 27 uguo ni githurano gia kanana riu turathie gwika kia multi party kena ciama nyingi kuma hindi iria Moi akiherire section 2A ya gatiba thutha wa mirurungano iria yagitongoragio ni ya Mutigaire Matiba na aria angi na James Orengo na no kio githurano kiria gigukorwo gia keri thutha wa multi party tutari na Raila Odinga tondu ndakirugamire 202 tigwo Benjamin 202 hindi iria akiugire Kibaki tosha haria handu hegwitwo Uhuru Park na riu giki tondu ni akirikitie gukorwa akihurukite ugiririkana githurano kiria twiriga 2022 Raila arire peine na ugaga ni rithathi yake ya muthia piu andu agwake gwiciria niyo mamuguithirie difference ya Raila na mundu gwitwo William yari kuragiri 200 na kuragiri icio 200 ciari o turnout na rimwe ni thikagiriria tongoria kiama kia ODM makihura Uhuru wa Kenyatta ngaiguatha tondu amwe moigaga anga ndarekereirie bia cia agent no niyo magire kumobilize andu maumire na mundu ari wao riu kiuria ni kimwe oguo agari aroiga agikorwo William ekuga Professor Kithure Kindiki niwe namba wake igiriri Musalia ari o hau ithabu-ini Ruto ni aretha kura cia Western ni undu uria mururumo uria cifunokite naguo oguo most likely no egukiritain Musalia docket-ini ya Prime Cabinet Secretary Minister Nyafara andu a Nyanza wa matigira ku agikorwo hindi iria mari na giturwa marongoragiria gwathana makanyitwo ni president incumbent akamanyita barua kama he resources ndege cia jeshi akamekira campaign na njira ciothe akamehe ginya kiama ginya in fact ta imagine kiama kia Jubilee na nikio giathanaga gitiarutire ginya running mate githurano-ini kiu na kumira kwao kwari fesho riu agikorwo William eguthura Professor Kithure Kindiki ni kuga andu a Nyanza agikorwo maumirite 60% makoimira thi wa nuthu ya githurano kiu so ndeciria githurano giki kiroka William ni egukorwo confused na twatigia mwaka ugiririkana ihinda tariri 2021 William ni ari na slogan ya Hustler versus Dynasty ni woka na mama boga watu wa mkokoteni watu ya boda boda ona maundu mothe kahuru barukare iguru ni wakonaga na njira ciothe in fact kirima ni kionekaga ni kiarainite nake but as we speak kirima riu ni kimuhugukiire ungikirora na njira ingi ona we mwene atongoria re mamumite thutha taruire ni ndiraroreire Mheshimiwa Moses Kuria akiaria kiuga kura makiria ma milioni 6 cia kiria reta Mount Kenya West itire na William so ndageria gwetha numbers mathabu maria mekumurituhira muno ni uria gwetha namba igire ndi uria kuiguithia andu a ODM kuria mwana wa Naivasha tondu ne gwithie thiini wa mucemani ucio na kiuhingure slogan iria mekuhuthira ndiui ni iriku kiama kiria meguka nakio ndiui ni kiriku tondu ni ndirona ta UDA kwendia ringi no anga hihi ni meguthondeka kiama kingi I do not know na kindu kiu kingi ni coalition iria megukorwo magithondeka tondu DM kuma haria yathondekeirwo igithie 2013 igitwo kodi igithie 17 yetagwo ki kwari na 2017 gutia kire na andume tie de NASA hao riu korathi Azimio riu direciria no gukugia ngwataniro ingi ya kiuteti tondu ngirora timelines cia IBC ngwataniro icio ihetwo gukorwo cithondeketwo na ikandikithio mbere ya mweri wa gatano mwaka uyu giso hari na ihinda ria kindu mieri 6-7 ogwo ya guthugunda ngwataniro cia kiuteti gwiciria ni mamwe ma maundu maria megukorwo magithondeka na professor ni umwe wa atongoria aria megwithie kuria mwana wa Naivasha gugikara hau gugicirwo akigweka na kia namba igire ni egukiheo kana ni egukorwo agitunywo no ndathikagiriria muthuri wetagwo Musalia kuma kuria mwana wa Western ni ara dismiss muno campaign iria irekwo ni Sifuna na no nyende
twende tumuigue aroiga Ruto ari na kura milioni nä akinyätie mũgwanja no araciĩta 6.7 nake Raila arĩ na 6.9 aroiga kura cia Raila na cia Ruto nĩ intact na nĩ ikamũhe kĩndũ margin ya kĩndũ 13. It will take much more. Na ukatae usikatae lazima utekeleze kwa njia ya kikatiba. Sasa broad base ndio hiyo. Raila alikuwa akigonga kura karibu milioni 6.5. Ruto akagonga milioni 6.7 karibu hapo. Wote wawili ukiweka over 13. Haya. Hata ukisema tutoe kidogo. Hata ukitoa milioni 2. Hata ukitoa milioni 3. Ati iende pahali pengine. Wewe fanya hiyo hesabu alafu niambie utabadilisha namna gani. Benjamin ndiye kana waigwa ithabu ria Musalia aroiga kura cia Raila ciothe 6. Ari na 6.9 yes ni intact na cia William 7 kido no aracita 6.7 ciothe ni intact ngarigwo kai kura cia Kirima maracietha marauga gutire kindu nikio twi haha muhia tumuririkanie tondu we aratara na riri na ritho ri uteti he mundu wahenjirire uteti hingo ciothe ati waingira uteti-ini ndungi oya kanya ona kamwe gakuga mundu murang'ethania nake ati ena opportunity ona emwe ona riria uwi ngoro-ini yaku ati atiri ndungiuga na ningwiraga tari uguo ri tari muchujo witu ri ukoragwo na thina niki andu manegenaga niki tondu andu moe githurano kiria kinene ri nikio kia gutua itua ri mundu uga kabanginya irebe-ini na nikio maheirwo uhoro wa independent candidate Musalia ri ndari kura arata ndiramenya ni kura iri kwa ratarai tondu ndakwira he kura iria ciaheagwo Raila ni tondu niwe itari transferable ndungi transfer na icio nicio irora na andu megwitwo Sifuna na andu ni mekuga mwaki wa Sifuna no wanyeki Moses Kule ni aria ni kwenda guthomera miario yake haha na ni sorry ni gugutinia it's okay arauga atiriri the way to win the presidency is not what Sifuna is doing. He still doesn't have a party. If you look at the people in his team, with all due respect, I don't think Boni Halwale can come up with a national strategy to win an election. I've been here since 1992. I know how presidential elections are won. Mutho na Kenya bedeki cia no ni gwire cia mutha ndeki cia mundu gwitwo Musalia Musalia ndimwira atiri mathabu make ri matireingirana kura cia mundu ria waragia ruthiomi ruru ri na aria mendete tondu andu ni mari andu mamendete ri ni ikuhingo kura milioni 7 na ugicoka ningi ukirore hamwe na aria riu magiingahingia na irathiro ria bururi ri kuria kwa Kalonzo ri ni ikuhingo ni thio kenda uguo kura iria ciaikirio 2022 ri itire intact amurere William andu aria othe ari nao ri ndari na aige ao ndari nao aria atari nao ri aria hotete kuona ri ni gicungi kimwe kia ODM hau niho mundu aroraga mathabu mega na ndirauga uguo we ni agirwo gwika campaign tondu timuteti ati mukigu ni muteti mugi ni oyo uguo tucoke twirane atiriri mundu gwitwo Sifuna ri jitikanie na mundu gwitwo Mutha ri ndiraugire ha ti muhiu akarika bado tondu mbeca icio raiguire iretwo tondu ni ABC mahuthire mbia cigana kwina andu aku 6 kuma geturwa kia president 4.4 billion ri tondu korwo mucwe haha ni angigwa tucibange uguo tuthiete nginya livery mpopo twambatite uguo ri by the way billion kuma Mombasa ri ku billion imwe ubangite no tigire igire iguthira Machako lejige iguthira Machako Machako ni guthira billion imwe igire noti noti dede ikebro thorji gwa ndo ciore big up ndenge kuwa ni nditui tondu million imwe ni kilo ni kilo imwe tuge atiriri githurano kiu kina goro na andu aria meka giturwa kiu ri aige ao ni mbeca mahoyaga wanaigua hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta andu magithie ndia ya rucini kana ndia ya hwaini thani ekendio mbeca cigana ekendio o milioni 10 niguo ndaiguite ta yendagio kungania mbeca na agacoka kuri mundu ngi nake uramuona
akahuriria mbeca itonga kwa ihinda rĩrĩ na itonga itikagia mbeca handũ irona nĩ ikuhĩa tondũ nĩ cia biacara rĩu mũndũ gwĩtwo Sifuna ndarĩ arahe ũndũ angĩikĩrio mbeca no rĩu niĩ tani nawe no tũmũhe to ti nyingĩ nĩ mũndũ ga 10 20 kĩrĩa itingĩiga na maguta andũ acio ndarĩ nao nĩ horaigua mũthaki uga atĩ Karware rĩ nĩ gũthũrathũra kuo atĩ Karware ndĩ kĩndũ na kiũteti ndakĩhota kubanga no Sifuna no ahote gũkũmobilize andũ moke aikia akura moke no logistically ni atigetie kuhia na andu aria maramwira makiria kuria kwao makamwambararia ati ni muhiu atuike president to riu ni akiritwo undu ucio ndarai naguo no riu ni umutonyete onake aikarite hau ni ndamurire kigutire ndarari naguo no riu onake rero ni ndarona atiriri ona ni ndauga uguo ri ni okay na nikironire ginya mundu gwitwo Marara akimuhenia Marara aramuhenirie muno ati rigathenio iga ati ni ekumunengera milioni cigana mugwanja ithi tuona uteti ule ukoragwo hana riu mundu gwitwo Sifuna nioi na aria maramwira athie gituraini kiu matiramwira athie gituraini kiu nigetha akahote nigetha tondu mutugo wa guku Kenya ri origion ri ni endaga kabuti ga kwihocia kabuti ga kunyitirira riu andu aria Murembe Nation maruga ni hindi goka kabuti karia kega ga kwihocia na gaka ni ga Sifuna na nona aria mathiurukire Sifuna acio aria marani nao kwarinda mwananchi ona ni maramaka makagwate imwona ke ukeguthia rathie turathi nake o agitutigaga makinya ona onia maku no ni hida ria mundu gwitwo njata ya Sifuna gucangarara no ti nginyu haria indi ni twiragwo hingo ciothe uteti naguo muthenya omwe no ta thikũ iria ciaragwo cia Biblia nĩ ta ihinda rĩa thikũ ngiri ĩmwe andũ nĩ magarũrũkaga ngwĩraga gĩtarũ-inĩ gitũ tũgarũrũkaga na kuga atĩrĩrĩ rũcinĩ raini-inĩ mũndũ no tondũ tũtiendete guikia kura handu iragwa na nie ngwiraga ndabundithirio ni mundu gwitwo Paulo Kibugi wa Muite akinjira even that protesting kura onayo inama nigetha uri urathie ri amenye ndendetwo ni andu othe nigetha agie na wigiriki wa kuruta wira tathikiriai ngororaga mathabu me haha mekitwo 2022 tugika githurano gya 2022 right andu aria meyandikithitie akura ciothe cia tarwo ri kana andu othe meyandikithitie thiini wa county ciothe 47 ri ciokaga kura milioni 22 igana rĩa 2 na magana 532 William Muhotere kura na kura cigana 7.1 yes haya Raila na 6.9 6.9 tukania icio ni kura cigana kido milioni 13 roughly milioni 10 na icio 14 milioni ri icio ingi ciathire ko riu hau niho andu aria mararugama mariganirwo ati kuri andu marakarire bururi uyu makirakara akiona kura yake ndiragia thogora ndiragia value akiuga ndeguikia arafu na wandu ethiri ahindi yo ri nao makiuga matikwenda guikia inyua aciari ni mwatukanirio mutiro ndumumenyaga andu milioni 10 acio riu milioni 10 milioni 8 ri andu acio ni avata muno na niguo mundu wothe ungihota gwika ungienda giturwa ambe ecuranie niki giatumire kura ici itigaikio tutigekiuga ati ni othe milioni 14 tondu gukire andu milioni 8 tondu gukire andu makire warwaru ni 7 million ha ni kuri 7 million kuri andu mari arwaru na kuri andu magithiangite tondu wathoma register netiguo kuri andu magithirio na muthenya ucio kuri agugithiagwo maticokaga ukirine no andu acio marakira milioni 5 ri magite guikia kura ri kiu ni gitumi kinene no andu ethi ni mariukite na mena itumi na ni meheanite guthie guikia kura indi ndaiguire muthaki wa atiriri ati ni maragerirwo ni aciari marerwo ni toinuke riu mucemanio ni wathira ni toinuke ati riu mundu arathi Kasimoro arathi kwao mundu gwitwo etagwo Hanifa na Morara Hanifa arathire ku ari okuo we Morara arathie kwao kwe Matiangi maracoka no ndirenda kuga atiri na andu acio the tone matuiguaga matuire ni ati ni matuite itua ni magaikia kura na ni arakaru ni andu aria maturite kuo
Yes. Marakara macio ti mathiru. Mandu aria maturite utetini macio ti mathiru. Na ngwiraga riria magatua itua tondu ni aingiri. Ni aingi gutukira ithuĩ tuna miaka eno ikangitio. Mangitua itua ri no mahote guthie na iturwa ciothe cia bururi uyu. Indi ni itoi kana mari no hoti wa gututwara kundu tondu kwa ihinda riri ni marakara mangituma maikie kura. No nginya tuikare thi nao na matikaragwo na thi nao na gwitwo mikawa matingiuka na moka meguthi gukurumira ngenda-ini na niwonaga moka immediately moyaga tubica makauga atiriri one time. Yes. Wajita na kwa atiriri tumekuwa na huyu jamaa lakini bado riu andu acio ri no nginya mundu agie na strategy ya kwaria nao kou maragirio nio na ndugathie we na ithuri cia ukuru waku ni wambe uhe andu amwe ao nigetha aucio mamaririe na rugeria maiguaga ithu tutiwe rugeria maragia nigwitua twetua turamenya ona no matucuke Jefu na ukirio hakuhi nao hanini no magucuke kwa ihinda riri mazimbiting ndi kindu ngigwa nduri kindu nginyita oguo ri mundu wa kuhota githurano wa mbere amenye hena muku gatagati ka andu ethi na andu aria akuru giuteti. Wa keri hena muku hena thina wa gutaukwo ni project iria ciekitwo. Tari William ri ni ararugama koiga maundu mariekite macio ni ambe atigae namo matimukumwe kura na andu akarau ni maramwiririe oguo. Hari kaundu kangi atigaretie mundu uyu wa wina indo cia bururi ri mundu uyu urarugama ri arona urio tari atia. Yes, reke gucokie hau ha turnout hari githurano kiu twari nakio 2022 na kiu raigwa Kaluma akiuga ni makoimira gukira kirima ri andu a Luo Nyanza county cia Githumo Siaya Homa Bay Migori Githii hamwe na Nyamira na riu Githii na Nyamira no ucieherie agikorwo ndagitari Fred Matiang'i ni egũikara mwena wa mũng'ethanĩro andu makiria ma 700,000 registered voters andu meyandĩkithĩtie gũikia kura muthenya ũcio wa kinya wa tarĩki 9 mweri wa kanana matiathire irebe-inĩ. Githumo kwarĩ na aikia kura 600,700 meyandĩkithĩtie 600,000 kwaumĩrire 431 na naigua presidential candidate arĩ wao. Siaya kwarĩ na aikia kura 533 makiumĩra 337 andu hakuhĩ 200 matiumirire. Homa Bay andu 404 makiumira hari andu 551 na kwa kuria mwena wa Migori kwaumirire andu less na hakuhĩ andu 101 mothe moganĩrĩrio magakinya andu hakuhĩ 700 aria mataumirire kou. Riu ithabu riu niri gukorwo riri iritu no ngikirora uria ciama ciageire na iturwa riu kiama kia UDA kia William kia heirwo ite 143 nikio kiama kiria kinene muno kiama kia UDA. ODM iturwa 89 riu ngeheria Linda Mwananchi na muno mwena wa Western ODM yahota gukorwo iri na ite tanuthu ya icio UDA hari ite 143 icio yageire ri ndomehereri ite 60 kindu cia kirima korwo ni kagia kindu. Kiama kia Uhuru wa Kenyatta kia Jubilee kiari na ite kana kina ite 28 ona gwituika ni kiragitunyirwo gia Karau ni DCP Kalonzo ite 26 na riu ciama icio ingi below 10 riu gwiciria mathabu maya nimo coalition cia ciama megukorwo magĩikara thĩ guthugunda uria mathabu megukorwo magĩikara. Muthikiriria kamwira tucokerere na Benjamin de Kenya begoririkania ati mundu wothe urariha school fees uratumira andu ao besha kuria mucii murenda ukuriha kwitukira pay bill kana buy goods ni uragia ciuria hihi mwina transaction fees no riu tathikiriria gwire maundu macio ni makoretwo mahitukitwo ni mahinda. Ungienda kwirora TV yaku na ni urihaga, ungienda kugura to chips kana kamugate okire ungienda muthikiriria tamenya Airtel Money ni makwehereirie besha icio utinagio nikio turauga cinema na kushow kuri mundu o wothe karuo kau wiguaga gagukorwo hihi ukiriha toindo no gatinio besha karuo kau ni gegukaga githira ni tondu wina my
Airtel app orodumo na Airtel Money ni maragucokeria mbeca icio thĩinĩ wa thimũ yaku. Ona warĩkia kũrĩha mũthikĩrĩria wĩna thimũ yaku maũndũ magakorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. No nyende ngũririkanio hihinye star 334 hash kana hũthĩre ma Airtel app kana nĩ gũcokerio 50% ya kĩrĩa wakorwo wahũthĩra. Nĩkĩo ingĩenda mũthikĩre gũkũririkania atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 15. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa tuginotana. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Murimi gutire kindu kiega ta biogas. Ungikorwo wina ng'ombe ciaku kuma 2 guthie na iguru, Home Biogas aria makoragwo na technology ya Israel ni mehariirie murutithanie wira nigetha magwakire biogas, na kuma hau ni ugukorwo kihonokia ngũ, ni ugukorwo nginya ukihonokia mathaa, na ona ningi ni ugukorwo kiruta thumu mwega muno wa gicoro kiria kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngũrwe, we wigitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida, akirwo ni Home Biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na Home Biogas mahurire thimu 0797878909 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera Home Biogas. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Muciĩ wa tuginotana. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa tuginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ nĩ atĩ nĩ mwaka ũmwe rĩu watigara mbere ya Kenya marokete irebe-inĩ ithurano-inĩ iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na ũcindani mũnene. Ikinya rĩa IEBC gũcabithia gĩthimi kĩa mbeca iria hũranĩri hamwe na ciama cia kĩũteti itagĩrĩirwo gũkinyia kana gũkĩria hĩndĩ ya ithurano kũgucĩrĩria maoni ngũrani. Na Ruto mũthĩ nĩguo arahingũra kĩgomano kĩrĩa kĩgomithanĩtie atongoria a ciama na UDA na ODM kũrĩa mwena wa Naivasha. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 13 o gũkũ mũciĩ wa tuginotana.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu twĩ haha na Benjamin, tũtigarĩtie ndagĩka 11 Benjamin mena mũhĩa wa Maina. Wangari no ũraigua tũkĩrwo atĩ twaga kwĩmenyerera nĩ tũgakorwo na andũ matagatũteithia mũno kũrĩa bunge-inĩ. Na nĩ merĩgĩte gwĩtwo rĩtwa mwĩtani wa ciugo icio by the way nĩ egũka rũciũ. Rũciũ nĩ agwaka. Mwĩtani wa ciugo icio augire atĩrĩrĩ na nĩ ciugo icokerete gũcokerwo na nĩ ciugo twĩna wĩira atĩ mũthuranĩre witũ rĩ wĩna gatithio ndũrĩ weka, na nĩkĩo ndaugire ithuĩ haha nĩ tũrĩrĩkanagia mũingĩ o kũrĩa ũgacoka wĩitũrũre rĩ nĩ okay atĩ gũthura mũtongoria ũgũgũteithia. Na nĩ njokagĩra haha ngoiga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ikundi-inĩ cia atumia kana ikundi-inĩ cia arũme marongoreirie gwĩka kaũndũ kana nĩ moĩ mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa tũtikũmũne ũtongoria kana mũndũ ũgwĩtwo Jeff nĩwe tũrane ũtongoria na makarũgamia itũmi njiganu makoiga nyina wa ng'ania haha ici tũtingĩmwenda ũyũ ona memba nĩ tũkũmũruta tondũ nĩ mamũĩ na nĩ wa mũnanda kana gĩkundi kĩu gĩcemanagia itũra nĩ wanyita no gwakinya ũtongoria wa bũrũri rĩ matithuranagia matirũgamagia iciugo icio moigaga atĩrĩrĩ Boguo nake nĩ mwana wao wa mutheni ari yange exactly riu tugege ri tugutwarirwo ni muthuri ucio ri ri ageithike hari ari ni atuteithire tondu atwiri uhoro uri wa ma ati tutiroraga no turathura ni ukuririkana miario yaragio riria kurekwo campaign ati mujenjanie na mutikajenjanie na mundu muna ndikwenda kuthira ciugo icio to ni ihuthiritwo constituency ciganona ikauma uru niguo ati onako ni mukujenjia mutigagikire ng'ania tondu ndatari na ndahana mwikire ni wa maundu naguo muingi ukauga onake ucio niwe turenda tondu ni wohana ta ithwe mutikamunyararire kwaga mutikamunyararire kwaga guthoma indi mundu utina githomo ri ndeta ukwo biro ni te tokuga haniki endo kuringana na andu aria tutoi uhoro wa bilioni ri nie ndi umwe bilioni ri kunyita kugania bilioni ugaire to project ri ni ukuhingicika to ri ungigaya ciringi 100,000 ni uramenya ni ukugura ng'ombe ni ukugura mahuti irio na mbeca icio ithire wega no bilioni ni igukuhingica tondu ndumenyerete riu mundu uyu turathura ri makiria tureta MCA twamuthura athia karore bilioni iraheanwo thiini wa account iraheanwo kuma bilioni 4 nginya bilioni 20 guku mucii wa Nairobi magairwe matura ma kundu kuu mathie na mbere MCA orie niki gwitu gutathiete na mbere kana turaga guthondekerwo niki tondu mbeca kaciagayo atia kaitana hutia handu hana ECD turi tijega no igwire ciana na ciana ici ni nini barabara itu ya gutonya kundu kunari ihana atia iraga gwikirwo mbeca niki turenda mundu wa muthemba ucio uguo no nginya turugamie riri mutongori ura turenda nu na tucoke twimenye atiri tariu he ciugo iraririo ni muru wa Gachagua araugire atiriri riria gatirao munya na mundu gwito Justin Muturi marakaire maroiga ni aramaira aroiga atiriri mundu wothe ri ni endie kiamani kiamandereka atia ona gutuika hau kabere ni augite akauga atiriri chama ya Mlima ni moja chama yetu twathiete na chama ya wenyewe riu nayo auga undu nayo kona ta gutari kiama kuria Mount Kenya riu kauga atiriri hari undu umwe bururi wagirwo kumenya ithwe tukirora mwena witu ri he maundu meri turore tutikahe guthie na kagege tondu gekia maini kiria
kirathana kiria kina ngumo kiria kirathana kuri ndiakiwa kiria kirathana itura riu ati tondu no kiama ri ati bata no mundu uyu eke atia ehere bata no mundu uyu ehere eke tumunengere ni kurorwo nie ni njugaga if you persuade me ningiriria kwenda kumenya mwena waku uri ohana ni njiguaga ndirari umwe advocate na turayona we haha wakuga ni ndingienda horo wa ciama mwamuko ucagure uyu kiama kia DCP ucagure kiama kia DP ucagure kiama kia bas mwena ndeugaga ucagure kiama kimwe thuti tondu Kibaki ni arire ruo 207 eragwo na ndari ya bunge na eta na ukarikana miario ya Uhuru ri augaga ati muthamaki areta na gutie mundu urathie ati tondu ndathuritwo na kiama gia PNU tondu kiari coalition gitiguo riu ngauga ni guthaga ucaguro thuti no thutho ni njiguithitio ati ni hotuonagira tugege oguo ri ni turore mundu na mwikire wake wa maundu no ri utari mwikire-ini wake wa maundu utekite maundu mangioneka ri onania uhoti wake wa gwikira andu maundu kurangira indo cia muingi na kurangira kuguciriria indo guthi kuria bunge ndwe wakinya kuria bunge ti constituency yaku muno rugamagirira ni bururi mugima we hau no undu kwanyu gutigatigirwo keki ya bururi ikigayo uguo undu ria wa bata ningi tugirwo kumenya ni ati ithui ene ta bururi ta retoragia ruthimi ruru ni ati gutire ruriri for the next miaka ta 50 gutire ruriri rukarugama rweru ikaruhotane niguo ni urabatarania tuhane ruguo ni tuge atiriri mundu mutongoria wa Kirimani ni aume ni athie ruo Nyanza akahoe kura ni athie coast akahoe kura na okiama kiria kingiri kiume Joho umekuo eka kampeni gicigo-ini kia Mount Kenya uhoro wari kwa kugayania region ri ucio wambe wehere nyoni ehitagwo ni mundu na ki na muthoni we mundu na muthoni we na ni ngari ni jama riu ri ni nyendaga evidence ya miario miario yo Benjamin yauga ri ya etagwo Lee Kinyanjui gwenda kumikira urito na miario turia hairwo riri ni muthuri wetagwo Mutahikagwe andu ni madugenaga muno na ona turi haho na mundu gwitwo kuri haha no aranegena akauga ni ukuigwa andu aitu rimwe matiraria wega ugima uria twari naguo woteti wathire ku kuringana na ati a compare akiona kiria no nani ngauga atiriri gutiri mundu uri bunge utari muthure gutiri mundu uri county assembly utari muthure kurondu mundu ari ngithie bunge atari muthure etagwo stranger etagwo MP kana mundu agithie county assembly etagwo stranger etagwo MCA koguo ri kindu kiria kiri batani atiriri andu aitu nao magithurana ri mathurane na reason ni moke matuhoe iti na tuthurane na reason ati mundu uyu ri kiongo giake ni such that no ndimunengere mwana wakwa agethere wira kana no ndimunengere mwana wakwa athie agethere cukuru ucio niwe mujumbe kana MC uri ureka atia uri urathura we ucio ni muthuri ogwitwo Mutahi wa Kagwe aroiga gutire mundu we thiini wa bunge ote muthure wethurire gutire mundu MCA no anga mundu ria nominated riu naguo andu aitu ri yaya na riu kwi IBC kuruta kamubango ni gutuma more na mbia iria marakoretwo mabithite ni ciuke ground ya andu mabewe mbia marie to ni moya ara magathura bari mbia kwa thirikari no mathure andu aria mangienda na andu aria marona no mamateithie na mamarutire wira matige guturere mawatho maria maramenya matingĩhotekeka akorwo ni mego contain andu kuhuthira mbeca no mambire ma contain president mbeca iragirwo na makunia kuu iria ingĩ itaigagwo bengi maigaga mbeca na containers no aria ogu kuu ni kwaria mararia na kanyua katheri ngibota kumaigira limit tondu ni mabeanaga mbia nyingi muno ona ukarigwo marutaga mbia ku right riu ri mwena umwe ni turerwo na muingi ni urerwo gukimuramura ni kwega tondu ni njigwa gukirwo mwana wa muthini ri ahonagira ithinga-ini none mwago riu hindi ya ithinga ria gikinya ona cia mukariri iriagwo na ki na mambura iriagwo na mambura riu mambura ni magikinya no riu ri ithuĩ andu akirima ni turi huthira ya gutiri ni atongoria nini muno mathuragwo na magacoka ringi tariu tika mweshimwa Ndindi Nyoro agika campaign cia githurano gia 22 ri ndekiririo na poster na mweshimwa Icũng'wa I think 2017 yathire no post
riu thengi yacio no uririkane githurano Jubilee yaingira TNA tugikigia magavana itwa mbere a William wa Kabogo gukigia ingi nginyagia kuria mwena wa Nyeri othe mokire makihatwo ebagi eno eretwo ni Rigathi wa Gachagua ma MP actually ma MP akiri mahakwe 80-90% ne mainukaga na mainukaga na mainukaga tondu wore andu makoragwo yani muingi nduri mwiki wega Jeff ne guheraga ngerekano ya mwanake wathurirwo MCA kuria mwena wa Njoro githurano kia mbere gya 2013 athurwo mwana muthini piu mwana wa muthini ndari kanyamu gekinya gukuhiriria 2017 ri ndari nduthi nde maithikiri nde ngari ndari araka andu makiuga uyu ona ndangiteithia reke tumwike atia eke tumweherie so ndungimenya uria aikia kura mendaga na igukorwo iri o hinya muno tariu thaa ici andu marauga ni tukuria no ni tukweheria mundu but githurano kione gifavaga mundu wina thendi ona gwituika ni turonire strategy njeru irahuthirirwo ni ya methu kuria mwena wa Jiko wa Muhia kuria mwena wa Karau andu magathie gwa thirikari makahotherwo mbeca magacoka makarehera Kamau Ngotho 10 na icio nocio ciaca iria irekwo ni mundu gwitwo Sifuna kuria kwa Western andu maramuikiria mbeca irebe-ini na agakionania mbeca iria heo so gwiciria andu aitu hihi ni megwikorwo mahinguka maitho na makuuke magathura andu matagacoka kwirira no athura mundu ni undu wa igana ngiri 5,000 kana mbeca ingi o iria ciothe okenda ukiheo ni ugukorwo wihiteirie taru tukwaragia na rifari haha giuka guthoma mathako anjira acemania na andu magana maingi haha thome wa kuingira thingira wa iregi ona ni ngiuka no ndimakorire umwe njukire mucerere yani andu acio ni makahitithio makerwo ni tuguthie one matwarada tondu thingira wa iregi mutikiuma mutanyuite cai na mukaria na muno no mucoka mwehuguthwo bahasha na ciana cia fair no teti ucio ndireciria ni uratucokia na thutha muno tondu ngiciria ringi one gathering thirikari huthire ciringi milioni 100 milioni 200 riua rimwe uguo kuhe andu handouts icio ni handouts mbeca cia mahaki oro uguo na mbeca citu hindi yo thibitari gutie dawa gwi kundu gutari bara ni thuku gwi githomo mbeca itirakinya akon ni horo university funding ni confusing riu ukarigwo haria bururi witu ri no ndireciria Ngai ateithie Kenyans andu makiria ma milioni icio 25-26 megukorwo moya kura kana 28 mahinguke maitho mathure mutongoria kuringana na kioneki kiria kaheana no ti maheni tondu ndigigeria gwiciria haria ciraniro iria andu mahetwo riu nyingi ni ta cia wariganeire very good Jeff gitikiria tone no kurika twarikia hari undu umwe ingihoya na second that ati mundu uri urauga mari arorwo we niwe akorwo niwe urenda guthukiria ritwa muthukirie we ritwa no ndugakirie he akorwo ni mutumia ndugathi kwi muthuri we na ciana akorwo ni ciana ni mudrumeri ndugathi kwi mutumia na ciana na ndugathi kwi ruriri wahitirio ni mundu tirurire rwa kuhitiria wahitirio ni mundu mwite na ritwa huthagira ciugo cia mundu gwitwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta augire atiriri tutire na thina na andu arurire rwa Jaruo thina witu ni mundu umwe Raila Amolo Odinga nayo ni example ndiraheana ati mundu wahitirio ni mundu atige gwikira ruriri ho na makiria ithu tumete ruriri ni rwa Gikuyu ri twimenyere tondu riria kurahuthirwo ruriri ri ti kaingi uigua andu ruriri ngikuhuthanira uguo ni ithu tukoragwo turongoreirio Thank you very much. Ina wiki njega. Thank you Benjamin Wangari. Thank you Muhia wa Maina. Asante. Na nikura ndumanyandikagira message every day ati we look forward to your analysis. Narauga to your analysis. Titinie to your analysis. The group. The guraga mogaga haria mokaga muri aingi. Ni tabarira yendetwo muno na ona mwageithio muno ni kigoci. Thank you. Hari andu mauga atiriri no uguo murateta guku ri mubange ora murithia guteta tondu murateta ati niturathura atongoria oru gwakinya hindi ya kurugama ri mukauga mutikarugama ona mutahikagwo ni ndaiguire akwira Jeff tiga gutindaga guku kinegenaga na wina miaka 15 radio-ini aga 10 na ndurarugama ona taru Benjamin agirwo kwa senate ni ngwenda kumariria ndi haha ndi marunge riu ninyu muragituhitiria
thaa 3 cia rucini muthikiriria kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Na hamwe na mohoro maria marikuo ni ati ya Kenya ni maroiga ni hindi ya kwaura makimuramura ateti thutha wa IBC gucabithia mbeca iria atongoria hamwe na ciama cia kiuteti ciagiriirwo kuhuthira hindi ya kampeini. Mutongoria wa bururi Ndagitari Ruto na murune wa ODM Oburu Oginga umuthi niguo marahingura kigomano kia atongoria UDA na ODM kuria mwena wa Naivasha. Na wandu makiria ma milioni 1 ni marikitie guthamio kwao riri kihukanio kinene kigomeire muhuro wa bururi wa China. Walisema hatuna pesa. Nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo. Nipatie hiyo pesa iko hapo tatu. No twire thirikari iguithia horo wa marĩhi ma thibitarĩ nigetha Wanjikũ wa harĩ athĩ nigetha akahota gũthondekwo wega. Mareke Wanjikũ kumacinani areterwo mbeca nĩ bĩndĩ itu ya kũgetha. Koguo natakona mabũthĩre kuma mabilioni ta kibao. Ũguo nĩguo tũrenda. Tũcokerio ngatho tondũ kuma arĩa twamathurire nĩmoke na mbeca tũrĩe. Ndona tũraigua kwĩna macini ĩraumire ya kũruta mbia. Kamarenda itwarwo kũ. Ndweki Wanjikũ rita rĩrĩa acokeria ngatho tondũ mbia tũraigua ikũrutwo ciũke gũka. Koragwo ta mauano ati ona mũndũ no endie mwana ũrĩa nake nigetha athamake. Bari mbia kwa thirikari no mathure andu arĩa mangĩenda na andu arĩa marona no mamateithie na mamarutĩre wĩra. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rĩu nĩ mwaka ũmwe wa tigara nĩguo Akenya mathire beinĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri, magavana, maseneta, ambunge hamwe na njumbe bunge-inĩ cia matũra. Na ithurano iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkanagucĩrĩrio cindani mũnene gatagatĩ ka mũng'ethanĩro ũrĩa rongoreirie kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe kũng'ethanĩra na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũretha gũcoka thingira-inĩ wa iregi itĩna rĩa mũthia rĩa mĩaka 5. Na nĩ ikinya riroka rĩrĩ nacio ngwatanĩro cia kĩũteti ciambĩrĩirie gũkorwo igĩetha ũrĩa igũthugundwo ũmũthĩ kĩama kĩa ODM na kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana atongoria akĩo makĩgomithanio kũrĩa mwena wa Naivasha gũkorwo makĩarĩra ndama ciao. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Matukũ nĩ ngũrĩrĩ na oro mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Rĩu bũrũri watigia mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩtabanio tarĩki 10 mweri wena na mwaka ũkĩte. Kũrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa IBC hamwe na ateti arĩa marameria mataiturũ itiganĩte, oro hamwe na arĩa me wathani-inĩ nĩ matanyĩtwo gwĩkĩrĩra makĩria mĩeke ya kũhũra njeki mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ mathurwo. Kũringana na watho na mĩtaratara ya IBC, ciama cia ũteti iria ciratanya kũmba ngwatanĩro cia ũteti mbere ya gĩthurano ibatiĩ gwĩkĩrĩra ngirimiti mbere ya tarĩki 9 mweri wetano mwaka ũkĩte. Ona ũteti arĩa marenda gũthama ciama cia ũteti mena nginya tarĩki 9 mweri wetano. Mũtongoria wa bũrũri arĩa we mũtongoria wa kĩama kĩa UDA William Ruto erĩkĩte kwambĩka mĩario na kĩama kĩa ODM rungu rwa mũtongoria wake nĩwe Oburu Oginga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Nitawauliza hawa majamaa maswali magumu. Mambo bado unajua wanafikiri ya kwamba wanaweza kututapeli. Hawa jamaa mnaona kama wanaweza kututapeli? Hatuwakuja watuimbie hapa Kasongo Masiko alafu hapana. Wana watongoria mũng'ethanĩro matitigĩtwo na thutha kũrĩa mararĩra ndama cia gũkang'ethanĩra na President Ruto. Ũyũ nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mena mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Convinced that there is no other formula before God. There is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So whatever needs to be done, haiwezekani tumpatie huyo ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Na imwana icio ciuma cietagwo Sifuna nitũkũruta wĩra nao nĩguo.
na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na nĩ maramereria matara iturwa cia ũteti mabatiĩ gũgatiga wĩra tarĩki 9 mweri wa 2. Ihinda-inĩ rĩrĩ rungu rwa mwaka ũmwe ngwatanĩro njerũ cia ũteti nĩ itanyĩtwo kũmbwo na ingĩ kũmbũranio. Rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ ihenya rĩa kamũtĩ kũrĩ ateti na kamĩtĩ ya IEBC mbere ya mũthĩ wa gĩthurano. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ĩrĩkĩtie gũtabarĩra na ĩgacabithia mawatho megiĩ mũigana wa mbeca iria ahũranĩri iturwa ngũrani cia kĩũteti matagĩrĩire gũkĩria magĩtabania kambĩini ciao. Hĩtahĩtano ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi nĩyo ĩgucĩrĩirie ngarama ĩrĩa nene, o mũhũranĩri agĩathondeka gũkĩria makĩria ma ciringi birioni 6 gũkorwo akĩendia kĩoneki gĩake. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ciĩgiĩ ithabu rĩu rĩa IEBC rĩgiĩ kambĩini. Ona mbere ya biringi ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ĩhuhĩtwo, ndereti ya imanjĩka cia mbeca iria ibatiĩ gũkahũthĩka kũrũgamĩrĩra kambĩini cia gĩthurano kĩu rĩu nĩyo nyitete thinga. Itashinda William. Kwani William lazima weke pay bill ndio pesa ifike? Si watu wa pay bill mnawajua? Si yake iko. Wacha watu wa pay bill waendelee. Na ona thengia ya ihinda iraya bũrũri gũkorwo ũtarĩ na mũtaratara mwega wa ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka hĩndĩ ya kambĩini, rĩu kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka watho wa gũtarĩria mũigana wa mbeca na iria ibatiĩ kũhũthĩka nĩ ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte. Early campaigns provisions will not only apply to political parties but to everybody exercising those political rights and activities. They must be within the prescribed campaign period. Kũringana na mwerekero ũrĩa ũracabithirio nĩ IEBC ngathĩti-inĩ ya thirikari mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, wothe ũranyotera gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri abatiĩ kũhũthĩra mbeca itakĩrĩte ciringi birioni 6 na mirioni 11 arĩ nĩ kĩgĩna kĩa igũrũ gũkĩringithanio na kĩrĩa kĩarĩ mendekithia-inĩ ma watho ũcio kĩa mũigana wa ciringi birioni 4 na mirioni 43. Iturwa cia kaunti iria nĩ cia ũgavana, mũmbunge mũtumia oro ũndũ ũmwe na seneta, mbeca icio ciĩkĩrĩtwo gĩthimi kũringana na kaunti, wariĩ wayo oro ũndũ ũmwe na mũigana wa andũ. Kaunti ya Nairobi arĩ nĩyo ĩrĩ na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mũigana wa ciringi mirioni 141.3, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Turkana. Ahĩtahĩtanĩri a iturwa icio makĩendwo matikanakĩrie mũigana wa ciringi mirioni 142.1, Marsabit mirioni 127, kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mũigana wa ciringi mirioni 110. Harĩ iturwa cia ũmbunge, icigo iria njarie makĩria nĩcio ahĩtahĩtanĩri marĩ na rũtha rwa gũkahũthĩra imanjĩka nene. Kwa mũhiano, gĩcigo kĩa North Hall ahĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge matibatiĩ gũgakĩria mũigana wa ciringi mirioni 100, nakĩo gĩcigo gĩa Tetũ Nyĩrĩ mũhĩtahĩtanĩri akĩendwo ndakanakĩrie mũigana wa ciringi mirioni 15.8, gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ mirioni 16.2, nakuo Ũthaya ciringi mirioni 16.3. Na kũrĩ arĩa marabanga gũkahũra njeki ahĩtahĩtanĩri a iturwa itiganĩte, IEBC ĩtarĩirie matibatiĩ gũkamathukĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca iria igathĩkĩtwo harĩ o gĩturwa. Walisema hatuna pesa, nataka niwaonyeshe pesa ile tumeokota leo, nipatie hiyo pesa iko hapo ndani. Ĩndĩ maya mothe makĩingĩra kĩhĩri-inĩ kĩa mawatho maingĩ macane gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gwetererwo nĩ ũthingatithia wa mawatho macio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũharũrũke matũũra-inĩ kũrĩa Kenya maraiga nĩ hĩndĩ ya kwaũra metereire kũmuramura mbeca cia ateti arĩa mararongorerie kũhũranĩra iturwa ngũrani kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari maraiga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ona gũtuĩka nĩ ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki kĩwatho ndĩagĩrĩire gwĩkĩra gĩthimi kĩa mũigana wa mbeca iria ahũranĩri magĩrĩire gũkorwo makĩhũthĩra. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ ona gũtuĩka matigathurana kumana na mbeca iria mekũheo nĩ ateti, matikwerekereria mweke ũcio ũrĩre thĩ kuona ũkaga rĩmwe thutha wa mĩaka 5. Maranĩirie na Johnson Mũrĩithi nake agatũrehera riboti ĩno. Officers wangu wananiambia kuna watu 27,000 hapa.
Na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Ithigarite thuko 365 nigetha githurano kinene gikorwo gitabanio guku bururi-ini guku no kamite mvakana githurano ikiruta mitaratara uria buraniri iturwo itiganite guku bururi-ini magirwo gukorwo makivuthira mbeca naguo muingi ugitigo na ciure nyingi biheanagwo o muthenya na matihota kufora ona manyite mundu na evidence matitindanagira no horo agikwa matinahota control muhuthirira wa bia kuria orokara na makirira atumagirwo bia cia muingi na ikanango na njira nene muno ndigwiciria ni makuhota matiga uturere mawatho maria maramenya matingĩhotekeka akorwo nĩ megũ contain andũ kũhũthĩra mbeca no mambire ma contain president mbeca iragĩrwo na makunia kũu iria ingĩ itaigagwo bengi maigaga mbeca na containers no ario kũu nĩ kwaria mararia na kanyua katheri ngĩbota kũmaigĩra limit tondũ nĩ mabeanaga mbia nyingĩ mũno ona ũkarigwo marutaga mbia kũ na makĩbeana mbia icu nĩ rĩu andũ marathĩna nĩ thĩna koragwo ta mauano atĩ ona mũndũ no endie mwana ũrĩa nake nĩgetha athamake muingi matũra-inĩ makiria kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte kamĩtĩ ya mvakana gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ ũndũ ĩgĩkorwo ĩkĩbota gwĩka kuona nginya gĩthurano kĩa ũrũkarao gũtirĩ ũndũ ĩrakorwo ĩgĩka cio no matanya no gũtingĩboteka tondũ tarĩu nĩ tũrona the current regime ĩno ya UDA o mũthenya nĩ ĩbũthagĩra makĩria ya milioni ta igana rĩmwe muingi nĩ ugĩte kwĩ ihinda rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thukũ 365 nĩ bĩndĩ yao ya gũketha na kũmuramura gũkũ magĩeterera arĩa makorirwo magĩthurwo na magĩcoka gũkorwo makĩũra na marĩa mangĩ marathiĩ na mbere na kwĩumeria nĩ rekereria andũ mareherwo mbeca to mbeca nĩ ciao andũ nĩ ahũtu marabatara kũreherwo mbeca marie nĩ tondũ ciao wakinya nĩ ũhoro wa gũtua matua andũ aitũ nĩ ogĩ nĩ magatua matua ura andũ mĩaka 5 mationeka rĩu nĩ bĩndĩ marambĩrĩria kuoneka na rĩu kwĩ IBC kũruta kamũbango nĩ gũtũma more na mbia iria marakoretwo mabithĩte nĩ ciũke ground ya andũ mabewe mbia marĩe tondũ nĩ moyo arĩa magathura marĩe mbia kwa thirikari no mathure andũ arĩa mangĩenda na andũ arĩa marona no mamateithie na mamarutĩre wĩra na koguo nĩ matige gũtinda magĩtũgia mareke Wanjikũ gũkũ macinani areterwo mbeca nĩ bĩndĩ itũ ya kĩrĩa ya kũgetha koguo natakona mabũthĩre kuma mabilioni ta kĩbao ũguo nĩ gũtũrenda tũcokerio ngatho tondũ kuma rĩa twamathurire matirĩ macoka ground moke na mbeca tũrĩe ona tũraigua kwĩna macini ĩraumire ya kũruta mbia kamarenda itwarwo kũ ndweki Wanjikũ rita rĩrĩa acokeria ngatho tondũ mbia tũraigua ikũrutwo ciũke gũka na tondũ kwĩna morire ground anja arĩa athure ndweki mambe marete mbia icio na kwaboteka nginya thirikari yo nĩ iretere Wanjikũ mbia nĩ tige gwĩkĩra budget tondũ ona mekĩra budget Wanjikũ nĩ mũcanũku agathura mũndũ ũrĩa monaga Fotrino FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithe tuharũrũke nginyagia rĩu kũrĩa mwena wa Naivasha na nĩ atĩ atongoria moho wa thirikari magomanĩte kũrĩa mwena wa Naivasha gĩikaro-inĩ kĩrĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩamba ũrĩa megũthugunda ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti ĩkĩkuruhania hamwe na ingĩ ciama cia ODM na UDA. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto nĩwe kũhingũra kĩgomano kĩu akĩnyitanĩra na mũnene wa kĩama kĩa ODM Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Na mbunge a ciama runa icio thirikari-inĩ marambĩrĩirie kũingĩra Naivasha o hwaĩ kũrĩa maraire mbere ya cikaro icio iria igũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kĩama kĩa ODM kĩrahinyĩrĩria kĩamũrĩrwo mũtirithia wa Ruto ũrĩa nake ũretha gũcoka thingira-inĩ wa iregi itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Anĩ Ngiga wa Nyamwarĩ kuo na nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo. Ambunge aya marambĩrĩirie kũingĩra mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naivasha kuma mathaa ma thinacara hwaĩ-inĩ kũrĩa kĩgomano kĩu gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria ũmũthĩ. Gĩikaro kĩa mbere thutha wa ambunge aya gũkinya Naivasha kĩrathaganirio nĩ mũmbunge Millie Odhiambo na kĩama kĩa ODM na mũmbunge Silvana Sosoro na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kũrĩa cikaro ingĩ igũcoka kũrũmĩrĩra thutha wa president kũhingũra kĩgomano kĩu ũmũthĩ. The two party leaders did direct that we work towards forming teams towards the negotiations that we expect to be going into, and I do not want to preempt what is coming before the meeting over the weekend and early Monday. Therefore, we will have a press briefing on Monday at 4 p.m. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matanyĩtwo megũkorwo makĩarĩrĩria na njĩra nene nĩ gũthũrima tabarĩra iria thirikari ĩno ya William Ruto ĩkinyanĩirie na gũkũrana makinya marĩa tacũkĩtie, maya mothe magĩtanywo kwarĩra mũthingi wa kambeini ciake arongoreirie gũcokerio gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũkĩte.
Mũcemanio ũyũ ũgĩũkorĩrio ũrugarĩ wa kĩũteti wambĩtie kwambatĩra ũratanywo gũkorwo ũrĩ wa bata mũno harĩ President William Ruto na arũmĩrĩri ake amu gũkorwo kĩarĩra na kũiga mũraini-inĩ wa mbere mbũtũ ya kũmũtetera gũcokerio gĩturwa gĩake ikereka-inĩ rĩa kerĩ ĩgĩthingatwo ũregani ũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndũmĩrĩri yũĩkaine na gĩthũngũ ta slogan na ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩkĩandia ngwatanĩro ĩno nĩ ĩratanywo gũthondekwo, ambunge magĩtanywo kũigĩrĩra metha-inĩ mendekithia mao harĩ kũgacĩrithia kambĩini yao o rĩrĩ bũrũri ũkirie kũrika ihinda-inĩ rĩa ũteti. The president and the deputy president cannot come from one party. We are in this broad-based arrangement, and therefore automatically it goes without saying that the deputy president will come from the ODM party. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire kuria mwena wa Gĩthũngũri na borithi ni marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkwĩrwo ũmwe hagĩkuruhanio na ngero cia ũici wa mahiũ. Mwĩkwĩrwo arahobanirie kuĩte ng'ombe 8 na rori gũgĩkwĩrwo ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũithamia nĩguo gũkinyanĩria njama ya ũici. Charles Gĩkunga agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na ng'ombe 8 ikaiyũkio nĩ borithi thutha wa borithi kũhobanĩria rori ĩmwe ĩkuĩte ng'ombe ũtukũ hĩndĩ ya birigiceni ciao cia ũtukũ. Saa 8:30 ya usiku manane, which is not allowed according to the livestock. The trade movement must be during the day hours. Komanda wa borithi Gĩthũngũri Abdikadir Maricha augĩte obitha ake marahobanĩirie rori no na kuona nĩ maraunĩte watho wa gũkua ng'ombe ũtukũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ arĩmi Gĩthũngũri. Ũndũ ũmwe matirarĩ na marũa magĩrĩru ma gũkorwo magĩthiĩ ũtukũ makuĩte mahiũ. Whoever they employ must have a valid identification documents. Mostly they employ foreigners from our neighboring countries of East Africa. It is difficult now when anything's happened, the animals are lost which is in their custody for them to be traced. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũrĩmi umĩrĩte gũteta kwendia ng'ombe ciake ona kana gũkorwo agũrĩte ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte borithi mekũĩre ng'ombe ici nĩ cia kũiywo. Gũkoretwo na ũici wa mahiũ makĩria ng'ombe cia gũkamwo kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa borithi marathuthuria rũrenda rwa wendia wa ng'ombe cia ũici kũrĩa ciyagwo mũrĩmo ũmwe igacenjanio ciugo-inĩ cia arĩmi arĩa marekũĩrwo na kwendio ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciugo-inĩ cia arĩa maracihithia agũri mategwĩkũĩra nĩ cia kũiywo. Previously we have intercepted also private vehicles because they can use any means of transporting stolen cows. So I'm urging members of the public kindly share information with us so that we can assist each other to prevent this kind of crime in this area. Rĩu komanda ũyũ wa borithi orĩtie arĩa maiyĩtwo ng'ombe ciao kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya borithi Gĩthũngũri nĩguo matambũre ng'ombe ciao macokerio rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na ekũĩrwo makĩria gũikio ngono. We are suspecting these are stolen dairy cows and I'm urging the members of the public, those who may be lost in their livestock to come out and identify if these cows belong to them. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money, download my Airtel app kana ũhũre *334#.
etagwo Jose wa Biden rubero etagwo no gwetereire rwatukinyiria wega thaa ithatu na hitukitie ndagika 27 ceceni hakuhi nawe hihi ni umenyete icio ndakumenyithia cia Airtel na ndirenda kuneana mbeca ndirenda kuheana mbeca ciringi 3,000 kuri mundu uri gukorwo akirumirira maundu Cinemina kushow ugienda kuriha school fees ugienda gutumira andu aku mbeca ugienda gukorwo kiriha kindu kwitukira pay bill ugienda gukorwo kiriha TV kana kugura thitima kana kuriha mai muthikiriria tathikiriria ngwire maundu maya karuo kau wiguaga karituri tatuikirie SMS kwitukira namba itu no tuikirie na namba itu yes ira namba ya WhatsApp utuikirie na bere inoro ya WhatsApp utuikirie no korwo wina line ya Airtel nigetha tugutuge tukuririkania ati wina Airtel Money ni urahota gukorwo kiriha maundu macio mothe utekurihio transaction fee number 1 number 2 ni uracokerio gicunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kĩrĩa ũngĩkorwo ũhũthĩrĩte oguo maundu maku megukorwo me marobuye na njĩra njega waguthuka kuria *334# my Airtel app na kuria kwa kana Airtel Money ni roboetio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hau no ho tũngĩkwĩra tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ndũngĩ mũthikĩrĩria twĩna ndagĩka ingĩ haha twĩna fanikisha ndagĩka 10 ũguo ndũgagĩthenge mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkũrũmbũiye na njĩra njega okay twambe tugĩikagĩria ũguo kidogo aya Negucoka gutware gwa PIMC na PIMC ikuheaga mweke wa gukorwo kigia na buroti iria turakwenderia muthikiriria cire kuria gugwitwo Malindi ni ku ithuothe tuguthukaga na twaguthuka Malindi tugakora ndumiriri njega ira twinayo ni urwarora andu aria makorwo makigithia migunda-ini no geciria nari koroni ni ndambitie hau kabere uma niguoyo ati andu aria maigithagia mbeca migunda-ini yao na muno makiria kundu kurakura ta Malindi ni makoragwo magiikara kiundu kiega ndeto njega ni ici PIMC Global Consult Limited ni makuhete mweke wa gukorwo kiigithia na buroti 1/8 of an acre Gongoni Malindi no rarehio ciringi 249 ungiriha kana wende kuriha mdogo ni uraheo mweke ucio waigirira ciringi 50 no hote gukorwo kiriha icio ingi mdogo utegwitio interest undura mwega wa buroti ici ni ati cire kilomita 1 kuma main road hakuhi na Cheshale kana Cheshale Beach haria Maburu Sand Dunes ni area irakura na ihenya muno na igaguteithiriria gwaka nyumba yaku iria ungienda gwaka holiday home no invest ni tondu wa rucio na ni tuwi mieke ndikoragwo iganaine na mieke ndetagira nginya hindi ya maundu magakiagira andu aria mari na migunda muthenya wa muthi nio mahotaga gukorwo magitua matua makire makinyakineru we Malindi ni koretwo mweke waku kana we uigwa Malindi ni ukoretwo ugethana na mweke uyu nigetha uka invest kuo no ririkana ati ndugetikire guikara oro uguo muthikiriria oya ikinya ria mbere hura thimu ino 0140999910 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Oguo niguo muthikiriria twakwariria rucine na twakwira ati ihinda riri ni ihinda riega ria gukorwo ugibanga uria ungienda muno makiria haha hatiri undu ungi runa rwa mundu etagwo Albert. Hello. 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 Hey my dear. Hey my dear, shut up. Taiganya ndeke toini twere murata wakwa. Kwene ngatho ni wendo waku wa shoti taimu. Nangoe pole na rambi na macakaya. Ngikumenyithia murata wakwa ni ndaguteire. Haiya kumorera wagire mihango ya ma weekendi. Kasini chaku ikiuma Nairobi gikinya Meru. Ndamenyire ni wa Wairingo ngamite ndegwa. Githoma meba cha murata na ngikuminja. Ureraga we
muno ririo kuenia wathie thibitari kuona tata wanywe murwaru gacoka ngona wayona ngari umunya kibu neke muthuri gatungu muno kiruota nyungu aiyae mucie wainuka giathama gwanja uri muriu na ndore thoni ukiuga iketie kasini yaku politi toire murata wakwa turithagia andu muthenya cio noguo ndaguteire akorwo ndui Maigeno ndwari uguo othe na ndungiuka kunyona yeni mareri akwigwire nyumba tigakwĩrĩrithiria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩri 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana menjeirio na tira mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete na gũthubanagĩria mawendo ta njoi bote nginya ũkĩrema we mwene ndũĩ irwo nĩ yaũ nĩ sori mũno mwendwa ngĩkwĩra nĩndakwenete nokĩo wandũria rũmande rwaku mĩaka yothe ngwĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩkuona ũrĩa ngwendete thĩnjie mĩthiĩre njoko nĩ thayũ wũiye nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera mbembe kiuga nyinage warũhuro wendo nawe ũrĩ maica ndamenya kĩgarũra mũbira na ngĩetha kangi na bairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yakwa tũkamakewe ing'ondoire nongĩwe na ndũroi mũcemi nĩakoraga mũkungi kana mũkwĩmi nake mũkoi wangũnja nĩakũyagĩrwo ndumo rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa mũrata wakwa aiyaĩ akorwo ndũĩ mũrata wakwa ũrarĩ rũrigi mũkwa ndĩ mwonu na ruo rũrigi rũkĩaga wĩra ingĩkũhugagĩra kĩhũni ũkangiugĩra mbu mwatandayo gwate gwatereire nĩndagũteire ona rĩrĩa ũronaga tũgĩthiĩ gũcera nawe gakwĩganagĩra ũrĩa ngwendete ũgakena mũno reke ngwĩre mararĩo maeni gũkũiganania ũtũraga Misiri ũrĩ wiki nĩrĩkanani haiyaĩ kĩharũrũke ume iroto-inĩ mũrata wakwa nĩndagũteire na thĩ kĩhora na kĩgeno ngĩ ũrĩa ũĩ wenda ti gĩcandĩ kana gĩtiro akororo yate no ngwendete ni pole sana muthuri gatungu muno kiruota nyungu aiyaĩ mũciĩ wainuka gĩathama gwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku politi toire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ Maigeno ndwari uguo othe na ndungiuka kunyona yeni mareri akwigwire nyumba tigakwĩrĩrithiria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩri 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana menjeirio na tira mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete na gũthubanagĩria mawendo ta njoi bote nginya ũkĩrema we mwene ndũĩ irwo nĩ yaũ
nĩndakwenete ndokĩo wandoria rũmande rwaku mĩaka yothe wĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ Jeremiah Kimani nĩ mũkinyu tũgũcaranagia na andũ megwĩtwo Equity mwena ũyũ nĩgetha tũthi na mbere ĩndĩ angĩkorwo wĩ hau na ndũmenyete ndeto cia kũrĩa gwa PIMC reke ngũririkanie mũthikĩrĩria nĩ ũkoretwo ũkĩrora andũ makĩigithia mĩgũnda-inĩ na ũkeyũria ĩniĩ angĩkorwo nĩrambĩtia kũigithia tene ingĩrĩkũ ĩnĩ atĩ mĩgũnda ndĩteaga bei ona ta ũguo tu kũndũ kũrakũra ta Malindi ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩte bei na ndeto njega kuma gwa PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo wĩna 8 acre plot kũrĩa Gongoni Malindi na mbeca nĩ ciringi 249 angĩkorwo ũrenda kũrĩha mdogo no wambe ũigĩre ciringi 50 waigĩra ciringi 50 ndũkũrĩhio interest oro na kĩndũ ũrĩa mwega wa brotici cia kilomita 1 kuma main road hakuhĩ na Cheshire Beach hetagwo Mabrui Sand Dunes na ĩrĩ nĩ ĩrakũra na ihenya mũno makĩria na ĩgagũteithia kũgũra mũgũnda wake nyũmba yaku kana nyũmba ya gũkomborithia kana holiday home kana handũ ũngĩigithia tu na mĩeke yũkaga oro rĩmwe tu ndĩtũraga mahinda mothe andũ na mena mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa makinyũkire ikinya rĩa gũkorwo makĩgũra Malindi rĩu nĩ andũ marakena tondũ investment yao ndĩngĩmaconora oro nawe kinyũkia ikinya rĩrĩ thiĩ kũrĩa PIMC Global Consult Limited kana mahũrĩre namba ĩno 0140999910 mũthenya wa ũmũthĩ PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Muthikiriria reke tuthiru kwi Jeremiah Kimani JK. Netuva wa mathako. Anama nĩ hinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũroge wantu moja ho nginya haru-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria garĩ kaũndũ marĩa gwĩtungĩria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu. Macindano mathukuru ma sekondarĩ matamu ya kerĩ ma mĩbira nĩ marĩkire wega kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Foundation Academy na ta ũrĩa mwandĩki witũ Festus Rang'o akoretwo agĩtũhe ciĩgiĩ mathako maya mwaka ũyũ kwĩna ahotani erũ mĩbira-inĩ mwanya mwanya. Mũbira-inĩ wa magũrũ wa imwana nĩ kwarĩ na mũhotani mwerũ thutha wa Kakamega kũhota St Mary's ya Lana bao 3-2 gũkũ mwena-inĩ wa airĩtu St Joseph Girls Academy ĩkĩhota Nyakachi na bao 7-6 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ-inĩ ya penalty thutha wa timu ici igĩrĩ kuma draw ya kũbunga na bao 1-1. They sacrifice quite a lot of their time. They'll wake up earlier than anybody, go for the morning run before they come for morning preps. They sacrifice even holiday to train. We want to encourage them that even as they go to FEASA, they should play with the same spirit and they'll definitely bring the trophy to Kenya. Mildred Cheche ni kocha wa Junior Starlets na ni ekinyirie mbĩtĩka-inĩ ici. And I think the school game provides a platform for competition and also for most of the players to be scouted for the national team. We will have just a couple. We will maintain the core squad, but we will strengthen the team with a couple of players. Na kuo mũthako-inĩ wa volleyball ya imwana, Chesamis nĩo matugirwo njorua thutha wa kũhota Chepsaita na seti 3-1 gũkũ mwena-inĩ wa airĩtu Kesogon makiambura Soweto na seti 3-0. I thank the school administration and even the neighboring people, my bench, so I'm very happy for winning. I promise Kenyans that Eastern Central we are going to do our best. We want to carry the trophy back home. Mũthako-inĩ wa gonya ya imwana Butula yahotire Cardinal Otunga na pointi 14-12 na kuo mwena-inĩ wa airĩtu Kinare ya Kiambu nĩ yahotire gũtetera gĩkombe mainũkirie mwaka mũthiru kũrũmĩrĩra ũhotani wa pointi 12-10 igĩthaka na Kimofo. Hao watu wetu wa Mount Kenya wajaribu sana kidogo atusaidie because tumeona kama Western wamesapotiwa na governors, wamesapotiwa na the area MPs kama MP Dan Wanyama was here supporting the team kutoka kwao. Tukikuja kwetu Mount Kenya ndani yetu tunataka kushida lakini we are not investing in the sport. Thako-inĩ wa volleyball wa gũthakĩrwo mũthanga-inĩ mwena wa imwana Cheptili yahotire Sang'alo na seti 2-0 naguo mwena-inĩ wa airĩtu Kosirai yanũrire Sulumeti oro na seti 2-0 na Moses Buthia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako ũyũ. And that tells you that the sky will be the limit because everybody now is getting interested in this new game of beach volleyball. And as we are talking, you know very well that we are the silver medalist in Africa, all African games in Rabat. And also we managed to get the gold medal when we went to Japan for the Olympics. That gives us the motivation to go for it more. No kwarĩ na mathako mangĩ ta chess, table tennis
tennis, lawn tennis, netball, scrabbles na muthako wa ikabu ya athaki 3 na 5 o mwena. Handũ-inĩ ha tubo wa mathako Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na tugithibitika cecegi-inĩ Kirinyaga kũrũmaga mwaki wa ngoiko nĩ tukanĩtio na thuma na atĩ nginya moya kũrahana ta kũgemetio na mathuthetwo anake magĩthaka mbĩtĩka kĩaro-inĩ kĩa Rũriĩ, na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi anatwĩra gũtirĩ timu ona ĩmwe ĩrĩa ingĩririe makĩria ma ngũru ĩmwe. Kirari kĩbarũ-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Momo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea, rĩrĩa mbĩtĩka cia mũmbunge wa Mwea nĩ Honorable Mary Maingi tournament season 4 irarĩ thĩinĩ wa quarter finals, na gũtirĩ timu ona ĩmwe ĩrakorirwo ĩgĩkĩria mbao ĩmwe. Timu ya Kĩamanyeki na timu ya Kĩorugani nĩcirambire kũingĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ, kũrĩa timu ya Kĩamanyeki irakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Kĩorugani na mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Kĩriko FC nĩrakorirwo ĩkĩrumio mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mahiga-inĩ, nayo timu ya Kĩonga irakorwo ĩgĩgũthũkia timu ya Kĩandegwa na mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Timu ĩrarĩkĩrĩire thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Ndrome na timu ya Thiva Youngstar kũrĩa thire kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Tone Njaibũrĩ wa Cira kuma Mahiga-inĩ, ndĩta coaches wa Mahiga-inĩ twakena mũno gũkũ Rũriĩ. Rĩtwa nĩ Edward Nguo kuma itũra rĩa Mahiga-inĩ Gathigiri ward, tũkire mũbira gũkũ mwena wa Rũriĩ. Inoro FM thutha wa mĩthako kuma kĩvaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nacio mbĩtĩka cia FKF Gĩthũngũri sub-county league na mũhotani ũramenyekire mũthenya wa ira kĩaro-inĩ kĩa Ngewa Primary kũrĩa Kaba All Stars natigire Gĩthima Galactos mahĩnjĩte ta nyonire na mwako nĩ kũmanogora wega na ngũrigĩrĩ kwa ĩmwe timu ici cierĩ na iragĩa na kanya agũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthaka ngucanio cia kaunti yothe ya Kiambu. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo Sugu wa Mwaniki ananjĩra kũmenya timu ya gatatũ kũrarehire kĩenji mũtĩ thutha ndũgamano kũgĩa ya Gakĩta Mayu na timu ya Karatina United arĩa marathakire gwetha mũhotani wa namba 3 na maruma draw ya ngũrĩ 1-1 na mathiĩ maramonanio na mĩkwanjo ya penalties kũrĩa timu ya Kĩtamayo marakenyirie timu ya Karatina Nganya na mĩkwanjo 3-1 no ĩndĩ mũtu ũracoka gũkĩra maĩ kũrĩa timu ya Kĩtamayo nĩ ũndũ wa kũremwo kũruta maratathi marĩa marendekanaga na rũcira wĩkuo rĩo kwamũrania nũ kanyitĩrĩra kana gakorwo akĩnyitanĩra na timu ya Kaba All Stars na timu ĩno ya Gĩthima Galactos kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ ũrĩa mbĩtĩka cia kaunti ya Kiambu. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitakola fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madhako na Inoro FM. Nĩ wagũrire mũgũnda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130 ũrarĩha 100. Isinya handũ ha kũrĩha 253 nĩ 220. Kausiani handũ ha kũrĩha 100 rari ha 70,000. Ithanga handũ ha 250 nĩ 200,000. Embakasi kuota eka handũ ha 200 nĩ 170,000 na kuo kantafu phase 1 ũrarĩ ha 200 handũ ha 250. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya kantafu phase 18 harĩa kantafu center na nĩ 350 handũ ha 450. Thimũ nĩ 0711 589 533. Fanikisha ukireherwo ni Equity Bank wĩgwatĩre kĩhonia gĩa kĩmbeca gĩa gũteithĩrĩria biacara yaku gũkũra. Onjoria atumia nĩyo ngoro ya ũtonga wa bũrũri wa Kenya harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, gũtereba ũthundũri na gũthondeka wonjoria ũranyitĩrĩra mĩciĩ na matũũra. Kana nĩ kwambĩrĩria kwararamia kana gũbanga ikinya rĩngĩ inene, oro mwonjoria arĩ na muoroto ũmwe wa gũthondeka wonjoria wĩna hinya na mũgacĩru makĩria. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũramũrĩka ũkũria wa wonjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ kũhetũkĩra mũbango wa SME Dare to Go Further rungu rwa bengi ya Equity ũrĩa ũrahotithia wonjoria gĩkĩro kĩnini gũkinyĩra kĩgĩna, kũramata wonjoria wao na kũhingũra mĩeke makĩria kũhetũkĩra mĩeke kĩondoria na motungata mangĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Fanikisha na Equity Bank
ndina Mary Wangari wa Mwangi uria gututaria uria unyitanĩire na bengi ya Equity kumuteithĩtie gukuria wonjoria wake na kumutithia gukinyukia makinya ma kumikoria na mbere ndayarekede muhe mweke uyu etabrukie tumumenye. Hamaritwa njĩtagwo Mary Wangari wa Mwangi kana Demashi Ventures Limited. Niĩ ndambĩrĩirie Esahuka Nyamakima, ndorũragia thogithi, ngacibũ, tũtharamwaki, tuindo name it. Nĩ ndacokire ngĩanjia kwendia nguo na ndagĩraga iciri. He mutumia murata wakwa na Ngai amuhe kihuruko kĩega gĩtathiraga nĩwe wanyonirie wĩra wa gwĩka surprise ya stationery. Nyambura rĩrĩa njũrire kana kũrĩ ũndũ ũngĩigĩka tondũ nĩ ndamwendagiria nguo nginya cia ciana. Ndamwĩrire no nyende gwĩka no ndirĩ na mbeca. Rĩrĩa mutumia ũcio anyitire guoko akĩndwara gwa surprise, ndaheo ropio ya mbere. Rũni rwakwa rwa mbere rwarĩ wa 40 Equity Bank. Equity mendaga mũndũ ũrĩ na trust. Waheo mbeca nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ti kũhe waheo wathi kũruta wĩra na ũrĩhe. Tarĩu ona Equity Bank mena project ya tumia ĩtagwo Fanikisha mũndũ araingĩra kũu agathiĩ akaheana idea ciake ũkaheo mbeca ũkarũgamĩrĩrwo. Nĩkĩĩ gĩtũmire gĩkũhe ngoro yo ũkĩingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ? Kũhingo ndathiĩte gĩthomo kĩa biacara na Equity Bank Fanikisha, tũkĩrwo mwana aciarwo rĩ athiaga akũrĩte ũguo stage by stage. Na nĩ gĩtũmi gĩa gũtũma nyingĩrĩre kaũndũ gaka kangĩrĩ tondũ nĩ ndonire rĩu rĩ kwendia tũtharamwaki, kwendia thogithi, ngacibũ, rĩu hau Ngai mũndũ nĩ akĩrĩtie mũgĩkĩro kĩu. Na no tũtarĩrie nĩ mathĩna marĩkũ wagĩrĩire ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa? Ndiarĩ na mbeca cingĩiganire. He mũcango twaruta kamĩrĩ go loud gatumia. Ndambĩrĩirie na 12,000. Biacara ũngĩaga kwĩmenyerera mwena-inĩ kwaca wĩgiĩ mbia, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩruta wĩra tarĩ kũhorania mbia, ũgacokaga gũthiĩ kuga biacara ti njega. Equity Bank nĩo marũgamaga na biacara ciakwa. Na Equity Bank is like a mother or a daddy to me. Tondũ andũ acio ingĩona wĩra, niĩ thiaga gũtwara mateta makwa, ngamera ndĩrenda mbeca cigana ũna. Na ndũngĩruta biacara ũtarĩ na mbia ndũkahenio nĩ mũndũ. To be sincere, ona tarĩu kũrĩa njikaraga, ndiathire ngĩaka na mbeca ciakwa. Atumia ingĩrani kwĩ Fanikisha nĩ ĩratũteithia. I'm one of the products ya Fanikisha. Cera na mũndũ ũrona ena kĩoneki gũkĩra gĩaku nĩgetha akũgucie na kũu arĩ. Nĩ atĩa bengi ya Equity gũteithĩtie thĩinĩ wa thabarĩ yaku? Ũngĩthiĩ kũrĩo nĩ makũheaga mũndũ gũthomithia ũhoro wa biacara. Tani Equity Bank he handũ mandeithĩtie mũno mwene wĩgiĩ biacara. Hau mbere ndarĩ Demashi agencies, but God has promoted us. Now we are limited. As long as Fanikisha from Equity Bank ho no ũremirwo nĩ kũruta wĩra. Thengia gũkũra kwa wonjoria waku nĩ atĩ ndeto ĩno ĩhutĩtie mũtũrĩre waku kana andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao? Niĩ mwenyewe Ngai nĩ ahũthĩrĩte gũkorwo ngĩteithia mĩciĩ mĩingĩ. Nyambĩrĩirie na gwakwa, ciana citũ iria njiaranĩirwo nacio nĩ niĩ first born gwitũ na magereire moko-inĩ maya makwa. I have 2 boys, ũmwe nĩ engineer wa thitima, ũcio ũngĩ nake is a captain na athomete na wĩra ũyũ wakwa. Njoke njuge andũ a itũra taru project ĩrĩa ndĩnayo ĩra financial nĩ Equity Bank Fanikisha ina more than 30 people. Nĩ atĩa ũngĩra mũtumia ũrĩa wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria kana gũkũria biacara yake? Mũtumia tondũ mwe mbeca citũ citionagio riũa umagara thiĩ ũkaheo mbeca nĩ Equity Bank Fanikisha. Ngatho cia mwanya Mary Wangari wa Mwangi. Na ningĩ gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno ya Fanikisha na Equity Bank. Na tondũ weiguĩra wĩna mũtirithia mwega wa mbeca, biacara yaku no ĩhote gwĩtiria mĩhĩnga oro yothe, kwambĩrĩria mĩeke mĩerũ na ũkũre makĩria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Fanikisha wareherwo nĩ Equity Bank. Gũkũria biacara kũbataraga makĩria ya kwĩrutanĩria, kũbataraga mũruna wa gũgũtirithia rĩrĩa ũrabatara mbeca. Wĩna Equity, we mũhũri wa biacara nini kana SME, no wamũkĩre ngombo ithondeketwo gũteithia mabataro marĩa biacara yaku ĩnamo nĩguo ũthereme kĩbiacara. Cerera bengi ya Equity ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũme SMS na kiugo SME na ibataro rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Equity, Kenya's best bank in SME banking. Dare to go further. Thainya itigarĩtie ndagĩka 9 na nĩngũkwĩrĩte harĩa SMS kana SMS-inĩ itũ, namba itũ ya SMS kũrĩa WhatsApp no tũikĩrie kĩũria. Simindo na Kusho turaria ciĩgiĩ Airtel na Airtel no tuhurire ga screenshot angĩkorwo nĩ cokeirio 50%. Nĩngwenda ahotani megũkinya 6
no nginya ukorwo na line ya Airtel. Kabuguo ne kumacokaniriria wega, wona macokaniriria na ni ngagikorwo ngimatangatha muthenya wa rucio. Congratulations. No reke njoke kuria bururi mwega, bururi uria twitaga bururi wa PIMC. Undu uria mwega wa broti ici ni ati cire kilomita 1 kuma main road handu hetagwo Cheshire Beach, Mabrui Sand Dunes. Guku ni kundu kurana rate nene muno, kundu ngiaka nyumba yaku ya guikara, no wake cottages cia holiday kana holiday home, no invest ni tondu wa muthenya wa rucio. Twina mieke yothe eiganaine muthikiriria, na no nyende wibange moja kwa moja tondu mieke rimwe yukaga ihinda kana riukaga o rimwe twihitukite, na andu mena migunda ni moyo horo cio. Wagikorwo hari ikinya riega ungikinyukia, itua riega ungitua, tacarania na migunda ino ya PIMC Global Consult. Marendia 8 acre plot korea Gongoni Malindi, na ni ciringi 249 na muthikiriria wina ciringi 50 ni ukwamba kuigirira deposit, na icio ingi urehe kahora. Undu uria mwega ni ati broti ici ni broti guguteithiriria na njira njega na igukinyukithia ikinya riu ukorwo uthiete na njira njega. Ungienda ku invest muthikiriria umuthi investi na uinvest na PIMC Global Consult Limited. Tunaria horo wigie broti ira guteithiriria na igakora na rate nene muno, na ni tondu wawe ungienda gwaka mucii waku, mucii wa gukomborithia no gakorwo uikaire na njira njega. Asante sana we muthikiriria, riu tucemanie nawe muthenya wa rucio Ngai ateithie tugakorwo na mundu gwitwo tugakorwo tuna mundu gwitwo Lee Kinyanjui, nigetha tuhote gukorwo tugigiciranga ndeto ciegie uteti na njira njega, na hatiri undu ungi we muthikiriria, tucemanie hindi yo muthenya wa tomorrow. Kimondo gekiuma mwendwa wakwa we ningwendete na ndoigogwo ndi muti iguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwaro kuria gutwara nago ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugacome maithori makwa hani moime wene oyate witokore kerumi ati arume matiriraga ndarira nengunyitwo Kerimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithi ri thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gia gwitwa hani mwendwa wakwa menye ni kiurugo kira kia muciarire. Wakarede ni mukinyu, karibu sana Wakarede. Happy birthday to you. Asante sana. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jeff Kuria. Happy birthday to you. Thank you very much. Thank you. Ruth Wakarede. Happy birthday. Weekend inaonekana dewe abohore aba appreciate. Appreciate. Happy birthday. Thank you, I appreciate. Ukuri okendagwo ni Ngai, okendagwo ni andu na witikirwo ni indo iria cikenagia arume. Very good. Na muno makiria ni makari manene mbeca na atumia.
nĩ wega kĩu nĩ ihoya rĩega by the way mũndũ wothe wakoragwo mũtongu tene rĩ akoragwo na atumia aingĩ na agakorwo na mahiũ maingĩ tene gũtiarĩ maũndũ ma ngari rĩu gũtiarĩ rĩu maũndũ mau mokĩte thutha amen thank you happy birthday Jeff happiest birthday happy asante sana appreciate kuma Fred nĩ mũkoretwo mũkĩndwarithio wega ũguo nĩ ngenete ndo ũyũ banga ningĩ tũtingĩgũtiga ũguo ndaiguire mũkĩnyinĩra ira ndiramũiguire na mũkĩnyinĩra I appreciate a lot I don't take it for granted kuona mwaka ũngĩ ũmwe ti ũndũ wa itherũ kũrĩa andũ twaciarirwo nao magĩkua nĩguo kũrĩa twaciarirwo nao mũtũrĩre ũkĩaga kũmathiĩra wega no niĩ ndi ũndũ njĩkĩte Ngai no kũnjiguĩra tha akandora ũguo akanjiguĩra tha akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ akahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na akahe andũ ega ta inyuĩ mũgathiũrũrũkĩria na arĩa ndauga andũ ega ndauga rĩrĩ andũ arĩa turutaga wĩra nao tini na kamonde ndauga ona inyuĩ mwĩ part ya andũ acio ega kabũngu aca ndingĩthutũkania gũkũ kuma ũrĩa mũnene piyo nginya ũrĩa mũnini mũrĩ andũ a bata mũno tondũ teamwork twĩragwo teamwork wins. How old are you now? Hey ndĩ mũkũrũ bwana ndĩ mũkũrũ biũ ina miaka igana Jeff? Nĩ nyunĩte mĩaka 40 na kĩndũ ma ĩni na nĩwona mbeca nĩ itũmaga mũndũ agakũre ndũngĩkũra wĩna mbia rĩ kĩngwĩre nona ndore batũmaga na Jeff thaa ici ndore ine kijana mdogo miaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ ti mĩaka mĩnini ngoretwo rĩu rĩ akorwo ndĩgũkũ mĩaka 19 ingĩkerwo na mĩaka 19 kiumeko wĩna 40 something 40 what exactly 41 41 we bado kijana mdogo de sawa ndio 41 miaka mĩaka kijana mjanja barobaro angĩkorwo tũrutaga wĩra na mũthuri wĩtagwo Fred Obachi Machoka na tũngĩthiĩ nake ndaci ndũngĩmũruta na mũndũ ũyũ akumũbĩrĩke na hakuhĩ na mĩaka 75 nĩ ndĩmuonaga Uncle Fred Obachi tũtigetĩkĩre gũkũra no Jeffrey how do you keep up nĩkĩ wĩkaga nĩguo wĩikare wĩya riri wa Ngai na kũrĩa healthy nĩ thiaga gym nĩthiaga gym of course nĩ thiaga na ngateng'era mũno nĩ ũrĩaga kĩ baca fece gũtirĩ ũrĩaga tũirio tũrĩkũ irio cia kawaida mũkimo your favorite food ngima na nyeni na nyama nĩ ũrĩaga mĩkawa nĩ hinya nĩkĩ tondũ rĩu handũ ũngĩona ngĩrĩa mũkawa ndĩ hakuhĩ kũhurũka happy birthday thank you very much ithe wa mũrĩithi tũgacokeria Ngai ngatho nĩguo nĩ gũgĩkinya mĩaka ĩyo 41 nĩ ũhotani mũnene ma tũkwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ asante gũtherema he handũ wa karĩndĩ ndaigua gweta nĩ ndikũgera barabara ĩyo ngũgera barabara ĩno ĩngĩ ya indo cigwĩtĩkĩre nĩgetha mũrĩithi matikana kĩhũte ĩrakwĩra ũguo makona kanyamũ gakorũma mena mamu wao rĩu na ithuara ataku-rĩ yes wana wa gĩtongari ũgĩtũririkana hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndĩtigaga andũ akwa tũthiaga nao otherwise we wish you all the best thank you very much tũkenaga nĩwe ithuĩ tarutira thĩinĩ wa thirikari yaku ya gatano arĩ ũgwetaga ũguo mũno nĩguo that is the reality tũkenete nĩ thirikari yaku no tongoria wa thirikari ĩno nĩ yanyu nĩ nyumwe it is our government as our team leader na mũtongoria witũ rĩ ti boss team leader gũkũ ti mundos nĩ SK Mrs Macharia WW FA etagwote Latifa Ngojiri nacio angĩ othe na Kaikai ithuĩ rĩu twĩ njaguti gũkũ but as the Inoro nation nĩ nyonire ũkĩtũrĩa mũno mĩtandao-inĩ kuma ndokĩra rũcinĩ mbaethwe njũkĩrĩrio nĩ post ciaku nĩ ũrakũngũĩrwo mũno nĩ Kikuyu nation asante sana so happy birthday na tũrakwĩrĩra ta aruti wĩra thĩinĩ wa thirikari yaku mũtakuo wa bidii keep supporting your government until the day you decide to otherwise overthrow ivoto iria irarĩ na gũkũ baranga thirikari atũranio kana ĩkwo atĩa we are behind you thank you very much otherwise thank you so much asante and happy birthday once again thank you very much thank you very much Ng'ang'a Njoroge Jeff kuria tutan gaina mahinda mega na thank you very much tutikũrĩaga na kono kĩhikana kanya mũno birthday yaku tirĩrĩ tũkumanio na kwandĩka tũgũrĩre ranji tũkumanio na kwandĩka rĩu mũkwandĩka huthi na ndeka mũico mũkwandĩka
Nĩ thomete gĩthomo kĩega mũno kuma kũrĩ Mũthikabu Ng'ang'a. Ukamenya? Mũndũ aikarage na mbia ciake. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa inya rũcinĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Naivasha na kĩgomano kĩa atongoria a mwaho wa thirikari nĩ kĩrĩkĩtie kwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Naivasha, kũrĩa kĩratongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Gĩikaro kĩu nĩ kĩa ndukũ ithatũ gĩkĩrehe hamwe atongoria arĩa mathurĩtwo na tigiti wa ciama aruna thirikari-inĩ nĩcio ciama cia ODM hamwe na kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Na hamwe na arĩa marĩkĩtie kwarĩria kĩgomano kĩu nĩ gavana wa kũrĩa Naikuru Susan Kĩka, ũrĩa ũranyita ũgeni atongoria acio, oro hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Ndũmĩrĩri-inĩ yake oigĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari ĩno ĩrĩ kuo, akiuga thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcenjio kũhetũkĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ, no ĩndĩ ya Kenya magĩrĩirwo gwĩka guo kũhetũkĩra irebe, na nĩ mwaka ũmwe ũtigarĩte mbere ya Kenya mathiĩte irebe-inĩ gũthurana ithurano iria igatabanio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ. Tũthiĩ rĩu kũu Naivasha tũigue ndũmĩrĩri ya Ruto ĩmwe kwa ĩmwe. As we take the country forward. So, we went to compete. And if you look at our manifesto as Kenya Kwanza, and you look at the manifesto of the then Azimio, you will find that there are areas of convergence. There are areas that for a very long time, all of us, as the people of Kenya, have always wanted to achieve, albeit using different means. And it is the reason why I did ask the Kenya Kwanza team, and I know they are sitting here and they remember. And I told them then, and I will tell this team today, that the challenge is not so much that we have won the elections. It is not even that we have a manifesto upon which we had discussed in many fora with the people of Kenya. The challenge is if we have the courage and the mettle to implement the manifesto and the commitment we made to the people of Kenya. And I want to stand here proudly to say to the Kenya Kwanza team, I am very, very proud of you. Very, very proud. Yes. I know I took many of you through very difficult. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto hau akĩruta ndũmĩrĩri yake kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ambunge a mĩahũngũ kana ambunge a ciama iria ciũmbĩte thirikari
na nĩ cia ODM hamwe na kĩama gĩake kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na maingĩ marĩa mekwĩyumĩria gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia tũingĩre kũrĩa Kiambu na borithi mwena wa Gĩthũngũri nĩ maikĩtie ngono mwĩkwĩrwo ũmwe agĩkuruhanio na ngero ya wĩici wa mahiũ. Mwĩkwĩrwo ũcio arahobanĩirio akuĩte ng'ombe 8 na rori gũgĩkwĩrwo ararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcithamia nĩguo gũkinyanĩria njama yake ya wĩici. Borithi rĩu nĩ morĩtie mũrĩmi wothe ũngĩkorwo aiyĩtwo ng'ombe ciake yumĩrie nĩguo gũcikũrana. Mwĩkwĩrwo nake gĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ. Mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na ng'ombe 8 ikaiyũkio nĩ borithi thutha wa borithi kũhobanĩria rori ĩmwe ĩkuĩte ng'ombe ũtukũ hĩndĩ ya birigiceni ciao cia ũtukũ. Saa 8:30 ya usiku manane, which is not allowed according to the livestock. The trade movement must be during the day hours. Komanda wa borithi Gĩthũngũri Abdikadir Maricha augĩte obitha ake marahobanĩirie rori ĩno na kuona nĩ maraunĩte watho wa gũkua ng'ombe ũtukũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ arĩmi Gĩthũngũri. Ũndũ ũmwe matirarĩ na marũa magĩrĩru ma gũkorwo magĩthiĩ ũtukũ makuĩte mahiũ. Whoever they employ must have a valid identification documents. Mostly they employ foreigners from our neighboring countries of East Africa. It is difficult now when anything's happened, the animals are lost which is in their custody for them to be traced. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũrĩmi umĩrĩte gũteta kwendia ng'ombe ciake ona kana gũkorwo agũrĩte ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte borithi mekũĩre ng'ombe ici nĩ cia kũiywo. Gũkoretwo na ũici wa mahiũ makĩria ng'ombe cia gũkamwo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa borithi marathuthuria rũrenda rwa wendia wa ng'ombe cia ũici kũrĩa ciyagwo mũrĩmo ũmwe igacenjanio ciugo-inĩ cia arĩmi arĩa marekũĩrwo na kwendio ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciugo-inĩ cia arĩa maracihithia agũri mategwĩkũĩra nĩ cia kũiywo. Previously we have intercepted also private vehicles because they can use any means of transporting stolen cows. So I'm urging members of the public kindly share information with us so that we can assist each other to prevent this kind of crime in this area. Rĩu komanda ũyũ wa borithi orĩtie arĩa maiyĩtwo ng'ombe ciao kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya borithi Gĩthũngũri nĩguo matambũre ng'ombe ciao macokerio rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na ekũĩrwo makĩria gũikio ngono. We are suspecting these are stolen dairy cows and I'm urging the members of the public, those who may be lost their livestock to come out and identify if these cows belong to them. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire mirioni 1 nĩ marĩkĩtie gũthamio kwao irathĩro rĩa bũrũri wa China kũrũmĩrĩra ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrakinyire matũũra-inĩ mamwe mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Kĩhuhũkanio kĩu kĩretwo Typhoon Dolphin kĩgomeire icigo ngũrani cia irathĩro rĩa bũrũri ũcio wa China iria nĩ hamwe na mũciĩ wa Shanghai. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga huho nene irahurutana na thibindi ya kilomita 150 harĩ ithaa nĩ ithiĩte na mbere gũkĩrania kana kũiguĩkana matũũra-inĩ. Na kumana na mogwati ma mbura ĩyo, thabarĩ 1,400 cia ndege nĩ irũgamĩtio gĩtarũ-inĩ kĩu gĩa Shanghai. Arathi a rĩera ningĩ maroiga kĩhuhũkanio kĩu nĩ gĩgũcũngĩrĩra mũiyũro wa kĩguũ hamwe na mĩtino ya ituĩka rĩa tĩri. Icigo ingĩ igũmĩirwo nĩ mogwati ma kĩhuhũkanio kĩu nĩ Shandong, Henan, Hubei, Anhui, Jiangsu hamwe na Zhejiang. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na manemo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yongereire thogora wa ikonia rĩa kilo 90 rĩa ngano kuma ciringi 4,750 ya ciringi 5,100.
thogora ũyũ no wa ngano ya arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe orĩtie arĩmi arĩa magagetha ngano yao kũhũthĩra mweke ũyũ wa thogora wa igũrũ ũrĩa maturĩirwo nĩ thirikari. Kagwe augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũteithia arĩmi a ngano makĩria ma 2,000 kuma kaunti cia Narok, Nakuru, Laikipia, Meru, Nyandarua na Uasin Gishu o hamwe na gũtigĩrĩra ona wagũri nĩ maragitĩrwo. Minista augĩte thirikari yoete ikinya rĩrĩ mbere ya kũrehe ngano ingĩ kuma nja wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie kambeni ya gũtuga memba ĩrĩa ĩretwo Safaricom Pata More Campaign. Magana ma memba kuma Mombatha nĩ mahetwo iheo mama hĩndĩ ya kũrugũria kambeni ĩyo. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom nĩwe Fauzia Ali Kimanthi augĩte nĩ mũbango kũrĩa mũingĩ gũtugwo na indo itiganĩte na kũhũthia mĩgũrĩre ya data na gũtũma kana kwamũkĩra mbeca rĩrĩ ya Kenya maraka ya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. That Safaricom is more than just a network. It's about transforming their lives. It's about enabling their lifestyles. It's about ensuring that while the economy might be tough and things are quite tight, Safaricom is here to bring much needed relief as you go about your daily business. Nake Jackson Mutua mũrũgamĩrĩri wa Safaricom gĩtaro-inĩ kĩa Gĩcũa-inĩ augĩte mokĩte na mũbango ũyũ thutha wa gũthikĩrĩria mabataro ma memba ao. Kenyans are living in extremely difficult economic situation, and as Safaricom we've listened to the cry of our customers because they are looking for value so that they can stretch their shilling. Whatever they are spending must give them maximum value. So as Safaricom we have responded to that cry from our customers. Mũgũthicio wa Safaricom wa Pata More Campaign nĩ ũtanyĩtwo gũcera matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na macino matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Zerereka oyo nĩ mũmbũro Ũrĩa mũthuri mwega. Ũthio nĩ woneke atĩrĩrĩ. No aruta wĩira. Mũmbũthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingĩ atanginya mũrĩa ũtu. Muoyo mumo mumuko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩ. Ĩra. Tori andũ. Wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, therereka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũtherereka, kũberereka, tata kĩberereki. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Therereka. Muregakirwo ndarega dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera
Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra itiganĩte. Nĩwe tukinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagĩra mũndũ gĩthĩna ta kũhũthĩra mbeca gũtũma mbeca, yani transaction fee. Ũrenda kũrĩha mbirũ ciaku, kũrĩha mama mboga, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nyama, kana kũruta mbeca bengi, wĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Airtel Money kana My Airtel app nĩ ĩrakũnyihĩria macio mothe na ona ũgacokerio 50% ya kĩrĩa ũrahũthĩra. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Sinimina Kushow. Nĩwe tukinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga.
Thank you.
Ikacokia mande ambĩrĩria ũguo good morning rautire alalalala ndũngĩteithĩka awe ndũngĩteithĩka ndaria wega rĩu beci ĩrĩa tũmenyerete rĩu nĩ igĩrĩ ndĩraruma niĩ rĩu ũmenyerete no nĩwe wehĩngĩcire ndĩraruma ndĩna scratch wĩna scratch biũ rĩu nĩ ũraruruma no rĩu wĩna scratch ndĩrĩca thauti ĩyo kũu ume kũ mũthikĩria njĩre mũthikĩria how are you good morning wĩ mwega mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo nĩ gĩthaa gĩathirĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria njĩtagwo kĩhiki wa Karesh ndĩ chonjo 22989 nĩ SMS okay we ndiraria mũno ndiĩ na muoyo ũcio mũingĩ ũngĩkĩaria mũno atĩa na mawĩra marĩa ũtũrutithĩtie kuma Friday ũngĩaria mũno atĩa ũngĩruta hinya wa kwaria mũno kũna ũrĩa ũrutithĩtie mwana ũrĩa ũngĩ mawĩra gũkũ TV-inĩ ũkĩmwĩraga ngo mama ũngĩruta hinya kwa kwaria wa Karĩndĩ Kamonde how are you igabatia kũngeithia ũmũthĩ nginya woiro tũtirambatia mũndũ ũtarĩ na hinya rĩu nĩ niĩ ndĩ na woiro mũndũ nĩacarie wake ũrothuna cati ũroika wĩra-inĩ ũraigua kũingĩra na cati ĩyo ĩtarĩ thune ũroikara mũciĩ nĩwe ũkũrarĩra nĩwe ũgũtindĩra rĩu you are on your own mũthikĩrĩria tũtirabatia woiro rĩu hene tũkwĩraga atĩreke twambatie woiro anga mũthenya ũyũ anga tũcarie kĩ rĩu ona ithuĩ-rĩ tũtirambatia tũtirĩ naguo atuna ona nĩ wĩira ũcio tũtarĩ ũmũthĩ mũthikĩrĩria you are on your own wĩhe hinya wĩyũmĩrĩrie ũrike wĩra-inĩ waku wĩhoere wĩtindĩke yani harĩa tũkũhega hinya na mwĩhoko atĩ na kĩrĩgĩrĩro anga nĩ gũkwagĩra ithuĩ tũtiũkaga nĩ gũkwagĩra ona ithuĩ tũtiramenya mwena witũ exactly ona ithuĩ tũraria kana nĩ gũkwagĩra rĩu haha nĩ mũndũ ehũranĩre mbara ya gwake ũcio wĩ thoko-inĩ ũcio enda matunda ũcio wĩ matatũ-inĩ rĩu we wĩhoere ũrauga atĩ mbara rĩu hati harĩa tuga mbara ĩno ti yakwa mbara ĩno nĩ yaku rĩu we nĩ ũrwe nĩwe wĩ wika nĩ mũke mũndũ arwe hake wahota ũhote waremwo-rĩ nĩ haku nĩora ndũngĩteithĩka exactly rĩu-rĩ rũciũ na tũkũmĩrĩrie no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũracaria andũ mangĩtũmĩrĩrio na exactly ona ithuĩ tũmĩrĩriei in fact ũngĩthiĩ gwa 22989 tũmĩrĩriei ũtwĩre kaũndũ tutasikia mzuri twaciuga cia mwĩhoko tondũ ũma nĩ atĩ tũtirĩ na hinya ona mwĩhoko tũtirĩ na ũhoti ona mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tũtirĩ mbira tũrĩ o hau ithuĩ tũrĩ o haha ithuĩ tũka tũke tũka nĩ gũgũkagwo tuoka tũtindania gũkũ tondũ ũtirĩ handũ tũngĩagĩtinda tũtima andũ angĩ tũngĩathiĩ ithuĩ tuoka tũke ũroroka ũromatha ũrociona wĩitange ũroremwo nĩ kũramata nĩ ciaku hũthĩra rĩ ũkwenda tũtirahota kũramata citũ waciaga-rĩ rũciũ no mũthenya tiguo rũciũ no mũthenya otherwise-rĩ how have you been I've been fine na ndirĩ na ũru atĩrauga we nĩwe ũthũkĩtie gũkũ wa Karĩndĩ thĩna wothe we nginya wakũra mĩmero gwaku nĩwe ũthũkĩtie nĩkĩ wahete Wangari wa Kambera Friday niĩ ndirĩ ndarora mũgithi ngarĩkia no niĩ ndaugire ndindĩke metha nĩ metha ndeheheriri gũkũ nĩkĩ no nĩwe thĩna wothe wa mũgithi ũcio nĩwe thĩna wothe nĩ wa Karĩndĩ na angĩkorwo tiwe amũthikĩrĩria twĩre arĩ we thĩna wa mũgithi ũcio nĩwe kaĩ warĩ na thĩna ndwarĩ na thĩna warĩ mwega nĩma warĩ mwega waumaga wa mburu ũkĩgacĩra makĩria ũkĩgacĩra mũno so thĩna ũrokĩra ha thĩna ũrokĩra rĩrĩ Wangari nĩ arĩa arokĩra nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ arathire wĩra ũrĩa ugire tondũ ndaiguire akĩrĩkĩrĩria mũgithi akiuga nĩ ekũinanga kũrĩ na akiuga nĩ ekũina gũkũ kũngĩ-rĩ nĩ athire tondũ mũciakĩre ũrĩa Wangari wa Kambera aciakire ciaka arabu style icio niĩ ndirĩ ndaciona hangĩ ngwĩciria nĩ ciake njerũ
ndona eka ũguo agacoka ribathi ũguo agacoka ũguo ageka ũguo kagũrũ ai na nĩ arĩ na stocking alikuwa na stocking na stocking nĩ amenyaga nĩ anytime angĩkia kũgũrũ tigĩra kĩrumi ndĩ no mũkũrũ amenyaga nĩ anytime ni amenyaga ũrĩa aroka gwĩka amenyete gũkũ na ata gũikia kũgũrũ ang'aũke niĩ ndakiona nĩ ekũgwa na thutha niĩ Wangari ekire ciaka ũũ no nĩwe watũmire amenye ciaka acama arutire ciaka kũ ndaiguire amĩgweta ngĩmenya nĩ amĩgwetire nĩwe wamĩgwetire nĩ Wangari wagwetire ciaka ũkĩmenya tata nĩ owe ciaka ũkĩmenya rĩu reke ngonie ciaka wamwĩraga atĩa kuga atĩa wamwĩraga atĩa afu ngiona bado endo ena endod ena indo ngĩmwĩra ciaka ngiona ekago igathio ũkĩmwĩra atĩa ciaka ngiona ndakĩria hau nĩrũkuma rũkwarĩ ũkũrua na mwena wanja But Wangari was amazing. No, wataigua wamwĩra go mama Wangari akenda kũgwa na thutha na nĩ wau mami twende sana we nĩwe wathũkirie Wangari wa Kambere but she was amazing right andũ makenire nĩwe ararĩa nginya rĩu bado na marauga marenda Wangari no menye Wangari nĩ arĩire rĩ ira Kamau akang'ethe ngogoyo aramuheire ithaa igima Wangari wa Kambere yes but ũcio mũtu no nĩ kuma tene Wangari nĩ andũ arĩa mendete ũrĩa mekaga kuma tene Wangari wa Kambere hena rĩrĩ hena andũ ndonaga magĩcomment maugaga atĩa Mungu saidia asigeuke ikimakaga ina Wabaruya wameshajua nyimbo za Kikuyu Wabaruya nĩ mamenyete nyimbo citũ biũ athĩire rwĩmbo nginya nyĩmbo-inĩ nginya watũmire revisit YouTube channel yake ũkĩona atĩa ũguo noguo inaga nginya nyĩmbo ciake ũcio nĩwe Wangari original that is nginya Wangari nyĩmbo ciake inaga na passion ũguo atua kũina na wĩtĩkie nĩ ainire rĩ ndĩronire nginya andũ Facebook nĩ marandĩka rũgano rwake like nĩ ma appreciate mũgithi wa Friday mandĩka ĩtagwo biography aciakire rĩu nginya niĩ ngacinyitagĩra na ndĩ gwakwa nĩrũkuma nginya ngahoria TV kĩhoretie nginya TV ndakĩmĩhoretie rĩrũ nĩrũkuma ni Ngai wakwa tũtiganĩirie rũtũ cia mwana ndarigao nĩ atĩa tũngĩmũteithia niĩ ndamakire ngĩngwĩre Wangari wa Kambere nĩ mũkũrũ kũngĩra is my mom no niĩ ũguo ainire niĩ ndingĩhota ndona tarĩ AI ona ndakio ũrauga nowe andũ othe maugaga nĩ AI niĩ ndamakĩte batu Wangari ndĩrona we wĩta host rĩ he kĩũndũ wamũheire kĩenergy kĩho no amũheaga momentum Wangari you are the best you are the queen gũtirĩ mũndũ wehereire nona ũrĩa energy ĩrĩa ambĩrĩirie nayo nĩ warĩkirie nayo na nĩ ndendaga kuma stage ndendaga kuma nĩ ũtamwĩre winũka nĩ ũgũtũraga no nake ngwĩciria harĩa akomire Wangari nĩ ũkĩrĩte mũndũ wĩna namba ya Wangari wa Kambere atũrĩrie kana nĩ arokĩrire ona ndenda kũmũhũrĩra ndũkũmũcaria kenjetie rĩrĩ Alice na ngĩkoya mũndũ ũngĩmũcocora mahĩndĩ mũmũcocore nĩgetha ahote gũka nginya hĩndĩ ĩwe agĩũke nginya namba ya Wangari agĩũke nginya kĩrĩa no nginya tũrĩaria nake ndĩmũrie mamu umeamuka ndigwĩciria nĩ ũkĩrĩte lazima no wega weekend nĩ ĩgĩkoretwo ĩ njega Wangari very nice na maũndũ magĩkoretwo me mega na guo mũthenya wa Saturday rĩu twauma Friday twarĩ Kĩrĩnyaga rĩu nakuo kũu atĩ mũtumia ciĩtagwo Sabina Wakine Kĩambagathĩ kĩũrĩa Kĩambagathĩ twarĩ birthday ya 90th ya mũtumia ũcio coco akenire Wangari ndĩ andũ marigokoretwo rutaga favor na marigokoretwo rutaga irathimo nĩ maũndũ-inĩ ta mau ũkĩhinga maũndũ maku tũkĩrũgamia maũndũ mothe tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga nĩwonire mũtumia ũcio akuonekire atĩa amakire ĩgacuĩrĩ gake gũthakara arabu ĩgwĩthĩha na ũkarekereria njuĩrĩ ya white ĩkometio ũguo
mutumia ucio akenire Sabina ni cambiki waku bio reke ninge tukorane na andu ega andu athaka Kirinyaga ni kuri indo ndakwirire Kirinyaga kwina indo kuma haria twaingiriire nginya kuria twathire o mucie wari na nyumba ya ihiga na ti nyumba ya wana ndakwirire ni nyumba ndugamu wega ni kiria cimaku ni macani andu acio matakiria hutu pio nginya githithi ndona mundu uga ati ndina miaka 62 ndamurora uguo ngona ta henania tondu arahana ta no Kirinyaga is amazing andu acio ni athaka mena riri egotugwo matumbe meha ndiraikomereirie tukihea marigo tukihea igwa tukihea mucere wega tukihea nduma makorobia ngwaci matumbe tukihea engutire yakwa na engutire tukirwo maturikie tucui tuingi ni ukomereirie mutingi agituheire nguku matari urekangia show matanaingiria heho ugakomererie ni urekangia show ugakomererie ni sawa ni matuheire igwa na ki igwa ni tukuria na matumbe maya ri tondu mwatwirire mathereme na maturikie me mothe ri marakomererio niki mwagire o gakuku kamwe tukomere tutingiteithika tirikatho wangia twaire nguku ya gukomereria no wakarinde ni egukomereria nwe mwera no nie ndiekomereria na we no uture mothe no ni maingi twahirwo ture cigana mundu yake we no uture tuothe 60 ungikomereria wage muhaha ri wage kuguciriria ni ikeno cia thi ri ukomererie thiko 21 we orutha era coco Sabina atiriri matumbe ni makinyire we ugutura tuothe amenye uria nguku igwika atia ciguka riu jo ageo na ciro waku mumenye uria nguku igwika atia tondu matumbe tumaigite oguo tweterire mutuneanire nguku cia gukomereria ka mugitugurira incubator na magire ki matumbe manyu kana muka mwerie matumbe mau guku ni maratuthini amogera matumbe ma manyu mutigo twa nguku kana incubator matumbe 60 tukomereria atia ni either muturehere nguku kana incubator kana mugire matumbe mau manyu tingigitwandithiria gutheremithia na mutina tureheragia gukomereria nguku Nairobi ri nguku Nairobi guikara ku twaga handu hamwe na guthakira ni ha nguku ciguikara ni matumbe ma kienyeji matuheire na gato kaihuru na rimwe riakuire rimwe no ni riaku riaku waithe tua wakuete matumbe mau itumbe riu riakuire ni riaku maundu ni mere mumenye aria nguku iguka kana mugire matumbe ma manyu good morning Preso que dá que daí tipo. Cato querer rwimbo rwimbo. Maundu ni maingi wakarindi ona tigana rwimbo ru. Tigekera rwimbo. Tigana rwimbo ru. Leo le Saturday ni athira na happiest birthday kwe Soso Sabina happy birthday na rathimo na Kirinyaga thank you ni mwatuheire wendo muingi tugicoka tukiruga makaratina tukiruga makaratina haria Derby Place na hau ni handu hathaka reke ngwire wa Karindi Derby Place nie no kumiona ndimiona guku nenda-ini ikigwetwa ni no kuona ndimiona karwimbo no kimeiguaga mundu wahetukira kihenjo athieho Derby wa Karindi agerera Derby mama wa murio Derby Place Karangu kumbe Derby Place ndegenye Derby Place kumbe nikio ni wathi kugwetwo nyamureke nyingire reke nyamu ithakare tugikiingira hau ha tukihurwo mbica na tugikinywa gacoda kahehu kundu kuu ni guthaka na magitwenda thank you so much thank you so much leo tukiuma hau leo kuma Derby leo na twauma Derby
Saturday yarĩ na maũndũ maingĩ Pio maingĩ Rĩu nĩ weekend. tondũ ithuĩ ona twĩna kũu ndambe tũtiamenyaga rĩrĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya tũtambĩrĩrie hau ona tũrenda rĩrĩ harĩu nĩ herũ ĩĩ tatiga tũrambĩrĩria kiringa Saturday tũrehoya rĩu mũhaka wa Kenya na Tanzania rĩ nĩ ũkũmomorwo nĩkĩ bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũmwe tondũ mũhaka wa Kenya na Tanzania weherio rĩu tũrĩ athoni tondũ nĩ tũrendirie mũirĩtu tũrĩ na koito nĩ gũthogora nĩ mwana nĩ gũthiĩ kũ negotiate mũkũruta cigana ĩtagwo first daughter first daughter ũcio nĩ first lady rĩu mwana first daughter witũ nĩ tũramwendirie mwena wa Tanzania andũ arĩa nĩ athoni aitũ rĩu nĩ mũtũkweheria mũhaka ũcio in fact rĩu kuma thaa ici rĩ Tanzania nĩ athoni aitũ rĩu nĩ athoni aitũ gũtirĩ kũmaruma ona andũ acio moka gũkũ maikara tũ street-inĩ makĩhoya matiganwo nao me mũciĩ aya mararũagĩra mbethi acio me mũciĩ rĩu matiganwo nao gũkũ nĩ kwao nakuo kũrĩa twathiĩ nĩ gwitũ rĩu ona ndiũĩ kana magĩa na mathĩna tũgateithania na ithuĩ twagĩa na thĩna tũgateithania tondũ nĩ mũrakĩonire baba itũ nĩ aranengerirwo indo baba itũ nĩ aranengerirwo baba ena indo na tondũ rĩu baba ũmenye mwarĩgu angĩgũrwo imwana iria cia mũciĩ nĩ igayagĩrwo kĩndũ ndũgakire na indo oro ũguo baba imwana ciaku nĩ twetereire na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtwara ũmenye baba ũmenye rĩu mwarĩguo nĩ aragũrirwo na tũĩ baba nĩwe agũranagĩra imwana ciake mwarĩ ahika aracĩrio baba ndarĩ ya ciothe acokagia na mũciĩ nĩgetha nacio imwana ciake ihote kũgũrana nĩ tũronire nĩ my sister agũrirwo wega pio nginya kũndũ ndĩiwa nginya mwanake witũ mwanake ũyũ my brother nĩ agũrirwo nganya mwanake ũyũ wa baba ũgathiĩ kũracia asa my brother ya mũirĩtu brother etagwo atĩ Nick nĩ agũrirwo nganya nĩ brother so tũraikanie kũndũ kũ kwĩna indo tũteithagia kuma aciari tũraikire gũitonga nĩ pio ũru atiriri ureciria nĩ anake athaka gũtarĩ gũkũ na anake kũrĩa twahika rĩ indo tũtarakinyia mbei gũkũ Kenya ningĩ nĩ batie kwĩhoria atĩrĩrĩ ureciria urona atĩa ta nĩkĩ kĩragiririe ahike Kenya mũtaragikinya mbei ona tiga na mbei mũthĩnirio tũthĩnĩtie itherĩ ndangĩtwĩokera mwarĩ thĩnĩrio nĩ tũthĩnĩtie ona tangĩkenda gũtũigua mũirĩtu ũcio atangĩkenda kũigua mwanake wa gũkũ mũimithĩtie ithe thayũ nĩ mũrenda mwarĩ ngwĩciria ithe amwĩrire atĩrĩrĩ na mũngĩkahikĩra ũngĩkahikĩra nyamũ ici ũngĩkahikĩra andũ aya Ngai na nona ũrĩa mandwarĩte mahenya o handũ ndathiĩ matirenda kũnyigua mandethwa mũkonyo gwĩciria thũire mũkonyo akiuga mama nona ũrĩa andũ amanyonia Ngai kuona handũ na mwanake wa gũkũ oike na kũu ndikana kũigue gũkũ ti atĩ gũtirarĩ anake atho arabu ningĩ rĩ kĩmbia rĩ ndinona mwanake wa Kenya ũkinyĩtie hau mwanake ũrĩa eretwo ũũ Isaia akona ndũ ũru gĩthomo kĩna mwanake ũcio nĩ mũthomu Ngai ndarorire biography yake ndinahota gũthoma tondũ gĩthũngũ nĩ kĩritũ no ndagĩta maũndũ maigana ona inventĩte akarehe app soma app akandũ mbia ena njũru no nĩ amarage ona ũrakĩmuona nĩ hena ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ kũringana na kũrĩa ndahikania rĩ no hoti wakwa rĩ mũndũ akĩracia nĩ arĩ kaguoya no na mwanake ũcio taratambũra president arakĩmũhetwo gũtũkanagia ũguo mena mwarĩ ũguo makĩhũrwo mbica arakĩhetũka tondũ ena mbia ta baba wa mũirĩtu marutanire kũ nĩ busy ũrarĩ mũno ũraregire gwĩtwo rũracio were ũtue nĩ kũnyitana ũranyitanĩte mũno nĩ kũthiĩ Kĩrĩnyaga kĩratũmire ndũgathiĩ rũracio nĩkĩ kĩragiririe no nĩ marĩ smart puberty wetwo puberty wena your level of puberty is very high congratulations ndũngĩtwo Shalini congratulations baba waramũgiririe atĩrĩrĩ gũikara single nĩ wega
na kuhika ni wega makiria no ningi ni wega muno kugia twana amerira mathie metume ti gutura hau ate ningi matirarehe kaguka na gacucu Ruto ni arenda gutuo mutongoria wa Tanzania ri atwitire atia viumbe dhaifu riu ni maragire gikiumbe dhaifu kimwe eturamanengerire riri na kiumbe kamwe gaitu dhaifu usimutukane kirama tusimukuga na uzazi ugalipo leo ule mena kiumbe kimoja kidhaifu sana kirama gote asiria twenyeje ithuĩ ona ngwĩciria president witũ nĩ kũbanga arabangire o mũgĩtwĩta kiumbe dhaifu tũramũnengereria kĩmwe mũikarage nakĩo na kũu turamugutha kiumbe kimwe thaifu riu turamugũthire kagima thaifa mumenye ũrĩa mũgũgĩkĩra hinya tukaigua nyuru kana nyera na mũtikana tucokerie ucio mwana nĩ twamwenderia na twamũnengera roho safi mũroragana mũroikarania bata mũtikana tucokeria mwana ũcio ithuĩ nĩ tũmũrerete ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mwakiona ndakiumĩte ndanoka kwanyu tondũ ena thĩna na tũkĩmere mararĩ athaka very beautiful people hau hangĩ-rĩ reke ngwĩre oro rĩu ũrĩkia nini ũgĩathaka maũndũ nĩ maingĩ tondũ tũrathiĩte Koito-rĩ wonire ũũ nao nĩ ndonire Oburu ndamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Oburu onao andũ mareka mĩkua njũũ ario nĩkĩ maroya nũ ũkuire Oburu onake na kĩandie othiĩte ngwĩciria onete tarĩ macakaya njũkĩona Oburu njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ kaĩ mũterire Kindiki nguo ciarĩ cia brown agĩkĩrire thuti ya blue nĩkĩ Kindiki hanaga aca nderirwo nguo cigwĩkĩragwo cia rĩrĩ cia brown ona ũtangĩakĩrigirwo harĩa rĩ batangĩre wĩkio ũũ wone ũrĩa ũtahana arĩa angĩ Kindiki athiĩte ũguo no nĩ akuĩte mũkwenjũ nĩ wakũherwo kũu ngereirwo kũu nĩ gũtunyanagwo ngũbia neyo nĩ gũtunyana ona ngũbia nĩ gũtunyanagwo neyo mũndũ wetirio mũku ngwĩciria ona ndamenyaga etirwo rũcinĩ rũu okĩũria ũgũthiaga kũ ũmũthĩ tũthiĩ Koito Kindiki ngwĩciria ũrĩirwo rũcinĩ nĩgũthiaga mũgũnda halo nĩgũthiaga mũgũnda mũnene nĩngũthiaga kũrora mbũri ciaku amba ũtige nacio tũthiĩ Koito kiuma ũrĩa rĩ Koito nĩ yaũ nĩ ya Sharini ũcio nũ nĩ mũirĩtu wakwa reke njũkĩre yo agĩkinya agĩgĩkorwo ndakiuma na nguo cia igongona rĩu agĩtindire Koito atahanaine na arĩa angĩ rĩu rĩ ngĩona mũndũ ũgwĩtwo Kindiki othe ngĩona Oburu mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na andũ aingĩ mũno nĩ wonire Ngaruiya Junior Ngaruiya barĩ kũ ona Kogi ndionire nginya Kogi investor ndiamuonire warĩ kũ kamwarĩ kũ kamũtetirwo kana nguo citarĩkirie gũtumwo no Ngaruiya kũu gũtindagwo wa Pedro ngwĩciria rĩrĩ Ngaruiya wanya kũrĩa nĩ Sir James ona Sir James itakĩmuonire Koito mũtetirwo anga nĩwe Regina mutiathire kana kũrĩa matingĩamenyire kũndagũkora ati andũ othe makũndagĩra maũndũ kũrĩa gũtingĩiguĩkire mũtiatirwo kana inyuĩ mũrĩ ground kana inyuĩ mwatigĩtwo wathani gũkũ menya rĩrĩ hĩndĩ ciothe president atarĩ gũkũ na deputy rĩ speaker nĩwe woyagĩrĩra so marĩ na kũu othe so ngwĩciria kahinda kau rĩ nũ ũrarũgamĩrĩire Ngaruiya Junior ta speaker nĩwe warĩ mũtongoria wa bũrũri thikũ icio mũnini wake rĩ nĩ Kogi reke Kogi oye ũtongoria tũtingĩhokera reke Kogi oye thigananga Ngaruiya ũngĩmwĩhokera nĩ twathira reke Kogi oye hau hanene Saturday twarĩ moko-inĩ mao ma Kogi na deputy wake Ngaruiya Junior tondũ ona gĩthũngũ rĩu gũkũ Saturday kwarĩ ruga ya taifa gũtiarĩ handũ tũngĩandressirwo na gĩthũngũ Kogi no atondress munene atoma munini wake Kenya Saturday kwarĩ kwa Mother Tongue
Kwa ndo ugire na githungu wae tukire bua. Atigairwo kogena Ngaruya Junior. Nikio bururi wagita maendeleo biu. Angĩkorwo Ngaruya no arĩ ndamenya wĩra wa mũmbunge. Wa speaker nĩguo kũmenya. Koito. Kanyama idare nere athira. Ya nere athira. Thirikari ya Saturday ari ya president ari Koge investor. Deputy wake ari Ngaruya Junior. Minister wa security ari Sergeant. Minister wa defense ari Regina Waganive. Bururi wagagite kwagaga. Niki kiki tware nao. Minister wa health. Wa health ari riri. Ari wa health ari uria etagwo ati uyu. Uyu Mathiana uyu eta Seke Junior uyu Seka uyu urari Karau ucio no ari minister Jesi muhego kokana ne mukomire ucio nigwe thia kumoria ground na kengociria uria Waiganjo ari ki na ndatiro ndinamuona ku Waiganjo ndinamuona utiamwitire kana ari Koito ni urari Koito munene kana ware ko andu-ini ndege ciarĩ nyingĩ kana waikarire ndege-inĩ no nĩ ũrĩa mũndũ athiĩ akauga ngũturiza ngari-inĩ kana nĩ ũrĩa mũndũ auga ngũturiza ngari-inĩ waturizire ndege-inĩ ũrĩa ĩmutha ona mutha nĩ arĩ Koito mutha nĩ arĩ Koito mutha nĩ arĩ Koito nĩ ekĩrĩte nguo cia brown kana thira kĩremba ari na nguo cia brown ari na uniform so ari ground nĩetĩtwo kama tũtikai bũrũri watigĩtwo moko-inĩ mao nginya Musa nĩ athiĩte Mucina nĩ athiĩ gũcaina Mucina ndagĩthire eki Mucina angĩagĩthire eki ũtiĩtagwo andũ matarĩ nĩ atĩa wetagwo andũ mena uge mũndũ wothe ũrauga tutam na ndathire Koito wĩũrie ciũria na wĩcokerie tondũ Koito athiaga andũ arĩa mena wathani the don nĩ atirwo the don athiĩ geke atĩa kũrĩa gũtakĩmburogagwo ndũkario atĩke kũrĩa Koito the don gũtagĩpostagwo Uncle Kiambu gũtagĩpostagwo na Koito yo rĩ ndĩarĩ menyeke yarĩ invites only ũguo angĩkorwo ndwathire Koito umenye your level of poverty is very high we uhana tani we nani angĩkorwo we Koito wamĩonera online Facebook na TikTok we need to work very hard angĩkorwo ndwetirwo Koito ndĩmwambĩrĩirie mũkarũmĩrĩrwo nĩ wa Karĩndĩ Jeff Mũbunga akarũmĩrĩra angĩkorwo ndwetirwo Koito your level of poverty is very high. It is irritating. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ngwatanĩro ya ciama cia ODM na kĩama gĩa icungwa kĩa ODM nĩyo ĩna methugunda mega ma kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Akĩaria kũrĩa mwena wa Naivasha hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria ciama icio cierĩ, president anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga no mbara menacio cia nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Orĩtie Akenya metheme kũhĩngĩcwo nĩ atongoria matarĩ na cioneki arĩa maramoiha makamathura mwaka ũkĩte, akiuga UDA na kĩama gĩa icungwa kĩa ODM nĩcio ciĩna kĩhonia. And I'm a very proud person because it is very rare to be a leader of a team as big, as committed as the one we have in this room. Listen, guys, the other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. So, as we meet here today,
the future of our nation is the subject of our conversation. We did gather the courage to implement the plan upon which we were elected, and subsequently we joined together as a broad-based family. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama gĩa Icungwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga orĩtie arũmĩrĩri a kĩama kĩu gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thiritũ yao na thirikari ĩno ya gatano. Let us be straightforward. If you have any issue that you want to raise, please raise it honestly, but don't be a fence sitter. Because we say, in Kijaluo we say, if you face the lake, face it squarely. Because if you face it squarely, it is a blessing. And if you turn your back to it, it is a blessing. And if you are neither looking at it and neither turning your back to it, it is a curse. It is a curse. Don't sit in the fence. You must decide where you are. Amwe na uguo ningĩ Oburu nĩ agithĩtie kĩene wĩiguano wa ngeithi cia gĩceceng'a iria ciarĩ gatagatĩ-inĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtigairĩ Raila Odinga mwaka-inĩ wa 2018 akiuga citiamagunire oro na hanini ta kĩama. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister, even a single permanent secretary. There was the only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Yeah, from that time we moved on and we said, okay, we missed the presidency, but life must continue. When we put on sufurias in our head, we are now tied together. We are with an umbilical cord, and this umbilical cord should be nursed. Aya, tukitigana na icio cia mĩkonyo kũrĩa Naivasha, maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie mũingĩ wa Kajiado ya rũgongo wĩkĩrĩre mũtugo wa gũthiaga thibitarĩ gũthũrimwo ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ. Maabithaa aya maheanĩtie ũhoro ũyũ hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanĩirio kũrĩa mwena wa Matathia. Nĩ ũtungata ũtũngĩrĩtio nĩ mũingĩ, makĩria rĩrĩ kũrĩ na mũgomo wa maobithaa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtie motungata thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ. Rĩa Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Magana ma aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi marĩa makinyanĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kajiado. Kũringana na atabania a kambĩ ĩno, maugĩte yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra aikari rĩrĩ kũrĩ na mũgomo wa arigitani. My name is Eddie Kimani, the Chief Officer in charge of Public Health and Sanitation, Kajiado County. We will continue partnering with everyone who is willing to come also and assist us in whichever way. And I want to reiterate that we are in support of this medical camp and we have seen the great need. And I want to tell the people of Kajiado North that all the services that are being offered here are free. And most of this comes at the right time, especially when we have this strike that is going on for the doctors. So I believe this has come a long way in helping our people. We have seen various challenges that people are going through when you talk about issues to do with dental, issues to do with eye problem, and many others. Kambĩ-inĩ ĩno, arigitani nĩ matabanĩtie ũthĩnji wa ũimbo mĩrĩ-inĩ kũrĩ mũingĩ, makiuga amwe ao maumanagia na kũhitha ũimbo wao na angĩ kwaga mbeca cia ũrigiti. Ms. Reverend Shiko Ruth Gigi, I am the CEO of Kingdom Mysteries International. The lipomas are growing anywhere. They're growing anywhere, and it's just a fatty thing. And it brings stigma, it brings shame. And when somebody has that, they're just covering it with a lot of clothes. But we are able to alleviate that pressure and that shame and that stigma for them by offering them this surgical procedure. We insist the people to come. When that lump is very small, we help to do the operation on the campsite under injections, and we can save the life. The people will not suffer long, and it will not a life-threatening disease. Thirikari ya Kajiado yugĩte kambĩ ĩno yonanĩtie bata mũnene wa motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ, gũkũ makĩĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra
na anyiti itemi matiganite kuheana motungata ma urigiti kuri muingi. It is a hidden disease ambaye watu wanaficha kwa mili yao. Akiwa na uvimbe mtu anaficha, hataki kusema, baadaye inamletea madhara ya kiafya katika mwili wake. Muthiaine wa kambeini ino andu matanyiheire 1,800 magunikite na motungata maya. Geri Fotera, Inoro FM kuma Matasia, Kajiado ya Rugongo, Getwo Wacuka wa Kiarie. Thaa ithano irahitukia ndagika 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Rifari, yes Ng'ang'a of Joroge ukana tia muro itha witũ wikendi irahanaga atia? Irarĩ njega mũno makĩria. Ĩrĩgaine mũthenya wa Jumamosi. Mũthĩ ndarĩ haha. Itwae nawe gũkũ. Ũkĩndika kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Ira twathiire na Bishop Josephat Kamanya. My Bishop, Bishop Kamanya. Arĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo kanitha-inĩ wa AIPCA Werũ. AIPCA Werũ ĩkũrĩa Marĩira nĩ kuga nĩ kũrĩa rĩrĩ Kĩgumo. Kĩgumo. Kũu nĩkuo tũrakĩrĩ. Kũrĩa Mũrang'a ya Kĩanda. Tũrakĩrĩ kũu kanitha-inĩ ũcio. Ahana atĩa Bishop Kamanya? Bishop nĩ ho aratungata. Aratungata Ngai na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩ rutĩire gũtungata Ngai mũno mũno ũcio. Makanitha marĩa me kũu rĩ. Ena makanitha makĩria ma 50 na kĩndũ. Over 50 churches. Niwe mũramati na mũrĩithia wacio. Na nĩ aingĩrĩte kwa njĩra kũu gũtirĩ kũndũ atatonyatonyete. Wow. Na acio othe nĩ makĩonete ũtungata wake. Bishop Kamanya rĩ, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niwe mũ bishop wa mbere wokĩrĩte rũcinĩ pastor. No gwĩtuka hwaĩ-inĩ arĩ bishop. Akĩrĩte ngathĩ ciothe. Mbere pastor agĩthiĩ acidikoni. Agĩtuĩka acidikoni ndagĩka 2. Itiakĩrĩria ndagĩka 3. Agĩtuĩka bishop. Agĩcoka agĩtuĩka, but he deserved. Very true. He deserved. Nĩ hareheragwo merit. Nĩ abataire gũkorwo agĩtuĩka mũthikabu. Rĩu ngĩmũkĩre ngeithi ciake. Ndaciamũkĩra na gĩtĩo kĩnene mũno. Ũcio kwamũkĩra cia mũthuri hau wĩtagwo Kamau wa Rokarito. Kamau wa Rokarito. Mena mũtumia yake etagwo Wahana wa Rokarito. Wahana wa Rokarito. Makoragwo harĩa Ngarariga rĩ ndĩkĩrĩ Muru. Acio rĩ athikĩrĩria o mamuno magaithĩke mũno. Wathiĩ kwa hau kwa Hana rĩ tũrĩ ũgũrĩ njĩra tũrĩthiĩ hau rĩ gĩcogo tũkĩhĩtũkĩra hau kĩgambaga ona gĩtirĩkagia tũmundwo kĩnyamũ gĩkahũrwo kahiũ gĩgatherũka no karengerwo gĩa gũkua hegere gĩakuga kũrĩa mũrĩre kũu wa Rokarito rĩ na ũcoke ũnengerwo mbata ũrĩa ũgwĩka rĩ tondũ ngeraga hau ngĩinũka rĩ we ũkũhe namba wanengera namba rĩ tũkĩhĩtũkĩra hau na wa wĩini wa Zarĩ tũkĩinũka gĩcagirĩ tũingĩre hau ha Rokarito tũmundwo gĩcogo hatirĩ ũndũ otherwise gũtikĩrĩ na ũru na thayũ mũingĩ rĩu tũtikire kwa Naivasha rĩu ndona kũrĩa Naivasha maratathi marĩ mũrũ gũthoma nze nĩ arĩ mũrũ gũthoma maratathi mũrũgamĩrĩre mbeũ njĩthĩ twathira nĩ tuva wa mathako na mahinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũthi wantu moja ho nginya kũrĩ haro-inĩ citũ tuone na ciana cia tumĩrĩga nĩ kũndũ mana gwĩtingũri haro-inĩ mwanya mwanya na karibu kĩharo-inĩ gĩa Kandongo thĩinĩ wa wondi ya Mũtithi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũraugagwo mbu na mĩheho nĩ ũrĩa ngucanio irarĩ na ũrugarĩ takĩ irathakĩtwo na irathakwo ndagĩka 90 timu ya Karaikũ na timu ya Mũgaa iranunga ndogo ya Ngũnjigu ciagĩte kuona neti arĩa akoragwo erĩ tondũ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũtarĩria William uma kũrĩa Makutano itura rĩa Kaminji nĩ kũratindire na mũrumanio mũnene thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Waves Super League na ĩrĩa tongoragio nĩ Eliud Mũnene. Timu irakorwo ikĩingĩrĩra cia mbere irarĩ timu ya Ngomongo na timu ya Kandongo kũrĩa irakorwo igĩthiĩ mbao 1-1. No timu ya Mũtithi irakorwo ĩgĩtimbũrania timu ya Rĩandĩra na mbao 2-1. Timu ya Kĩanjogu nĩ irakorwo ĩgĩkũthũkia timu ya Makutano na kũmĩanũra mbao 2-0. Timu ya Kĩamĩkũ na timu ya Rukanga irathire 2-0 o ta ũrĩa timu ya Karaikũ irakorwo igĩthi 2-0 na timu ya Mũgaa. Mathaa matene na meha koguo matina mathaa ma gũthi kũruta maũndũ mangĩ marĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa ligi ĩrĩa athondekeire anake marute kũrĩa mahuti-inĩ amarehe hamwe. Mĩthako-inĩ kuma thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Na tukiuma mwena ucio kuri na ngucanio ingi irathiaga na mbere kuri mwena wa Kinangofu kuria wodi ya Githabai timu ya Githabai iraguthire timu yake huko ngurigire kwemwe Mwangaza. Mundu tagwa Adimiro King'ori wa Magumu aranjira timu ya Mwangaza muthenya wa ira iratherukaga mwaki wa buruthu akutha timu yako inange na ngurigire gwa kibugu. Ngucanio irari thiini wa Magumu wode timu ya Forest Boys na umanati timu na timu ya Shakers na nguru 3-1. Kairine karia timu ya Lucky Stars na umarainukirie hotani mutungu wa nguru 5 kwa magithaka na timu ya Shamrock magutha nguru 5-1. Kenyatta Road na ona timu ya Magumu Youth maiganaine ta magago majau kibugu. Red Bull nayo iragutha timu ya That Generation na nguru 2 gwa kibugu. Thiini wa ngucanio irari kiaro-ini kana kuria Njabini igithakirwo kuu timu ya kana Bivon iraguthira timu yake na nguru 2-1. Citizens na maragutha timu ya Kanyawa nguru 2-1. Ngucanio irari kuria kiaro-ini kia Ndonyo Njeru Stadium icini cia wodi ya North Kinangop timu ya Boy Child na timu ya Badea maromaniria ciongo nguru 1-1. Wazee na maratugutania timu ya Kiandege na nguru 4-2. Na kio kiaro-ini kia Jamhuri Stadium timu ya Kosovo maragutha timu ya Green kana magutho ni timu ya Green Juniors na nguru 1-1. Lakers na maraigwo ni timu ya Green Buffalo na nguru 2-1. Nyakio ward kurari na ngucanio mwaki Karagatha igiti timu na timu ya Mukiri na nguru 3-1. Guku ngucanio ya Veterans na timu ya Cuba irarekire na nguru 5-5 na mathi mikwanjo ya penalties. Ngucanio ndinarika thutha wa mashabiki kuingirira na uguo igacoka ringi guthako na igathi guthako mikwanjo ya penalties nigetha kwamurania muhotani. Engineer kiaro-ini kana kure mwena wa Engineer ward timu ya Hunters na marahitire timu ya Karato na kumaringa na nguru 4-1. Weru na marona makano ma timu ya Matudra na nguru 2-1. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gutire kindu kinenehaga na ihenya gia kana ta ndwara. Kana kanini wambigiriria kuigua gakirwo ni karahara mundu kana gakeharania uthiu. Atiriri o rita rimwe kiumia ri ndugiage na ihinda ukarenga turwara tuu amu ni tukuraga na ihenya muno gwata nginya cia ciana nene ona kau karaima nja guthaka gatikarie giko na gatikagie giko ri renga turwara tuu rita rimwe o kiumia. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Zerereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega uthio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwega kariri gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listen na thini wa Inooro ugezerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka karakeferereki Inooro shesheni hakuhe nawe Soso dume one kairitu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairitu guthakara kumbwega mitugo no terea wandaragiria nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na Kamonde thiini wa Inooro FM. Muremi wa ng'ombe hihi ni unogete ni gutogererwo ni ngo makara ona kana hathara ya kugura gas riu kihonia ni kioneku home biogas riu ni megukotithia wigira na gas yaku iria irahuthira gicoro kia ng'ombe na iraruga makiria ma mathaa 5 o muthenya na oho system yao
igakuhe organic fertilizer iria irongerera maciaro ma urimi waku na igakunyihiria thogora wa fertilizer. Thogora wao ni mubashirire pio na makiria ma arimi 10,000 guku bururi-ini marahuthira home biogas. Ndugatigwo na thutha, mete na iyo moke magutaririe hatari marihi. Thimu ni 0797-878-909 ndaiga 0797-878-909. Home biogas, let your cows cook for you and feed your farm. Ore muiretu kana mutumia wa gatagati-ini ka miaka 15 nginya miaka 49 thikiriria angikorwo nonete ugaruruku wa hinahi kaida-ini gaku ka mweri ta kura makiria kuigwa ruo makiria kana kwaga kwamukira kahinda gaku ka mweri na nduohete nda ndukahuthiririe undu uyu ni amutimo ugaruruku mothe ma kawaida. Rimwe mo ugaruruku maya no makorwo mari kionereria gia thina urethegia wigi ugima waku wa mwiri. Ndugakire, hura thimu namba 0800 7216242 ugie na mweke wa kwamukira uteithio kugerera Nia Health Link. Utungata uyu ni wa free na ndurahuthira airtime. O ringi hura na beno hatari marihi 0800 7216242. Nia Health Link Professionals me haha ni undu waku. Neotikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors aria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwena wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718-925-309 ningi no hure na betari marihi 0800-720-517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakarindi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Kamutamaki noka igoma uyu nige koyo waigire koyo toragio kia mucie ndire ndimwitigagira ndakona ngumwereria nume no muthini ndatuambikwa waciarwo mwakinyokithie na tonduma ithano muthikiriria heke hata kana ndeka 20 mucio tuginota na Inoro FM na tuigira thini ikereka ria kere ni Monday tuigate Monday Blues. How are you? Good morning. Wega kule kuhana atia withoko-ini matatu-ini itha faini cia kumiango-ini yaku ikini githaa ya guthukuma ni githaa ya gutukura wira gitagwo Wakaresh na nie njitagwo Kamonde na nduma gucuthia haria karigwo ni atia ega ni kiria ni kivenyihio nduhanukaga ndwari ore waragia ni utakui ndo njaragia the netuoka muthikiriria na tutire na oru ici ndiraria the muthikiriria we compost nikiwona jekwatiririe microphone nda gucautirwo nda gukwarerio kahora kari ndirakihuthira ciugo icio tondu atari kuo. Jeff, good morning, good morning. Niguo guest aiguaga mwena uyu oigwa atia mutikijigire muno ndarigwo ndiaria thaa cigana umenye Jeff ngituhoke hori no akurungire o haha ndangireka Jeff ndungireka tu hau arekagia nawe rucini niki referee hau tene ndirarigwo atiriri ndini tuonanaga nawe uguo kaoro wahujia warahujia weekend niki na mugambo wothe mugambo ucio ukiri wa ndungata
de sawa ndurite ndurite wale hata muraruta mapepo na Jeff wadora toka venye uliingilia weekend ndo nire anangire no ti muno ndo yanangite muno ti muno wekera kumenya neke yanangite ha ndo karitho wakaimbaga ndo karitho keimbaga afu okehorerithiti na okana mai pio ukamenya araire ngeho-ini ule karuruma gokaga by the way karuma hedi gokite kanyuite kinyamu kigi kanyuite ndiwe kiari gitwi kianungite uru kianunga ma mundu arutaga na guku thutha ngimwira ikara mwe aikara ndia ikaraga mwena uria nie ngimwira maikara na kuna enzyme anungite ma kaura bari gokaga hena nyamonyu wa njohi njuru muno amudi benya kuria kanyuaga guku gokata geko harago ne nyau karigwetiri kanjohi rani na nyikiria na thege eta mundu ara nura guku pelele Jefuna refari Karuruma ari muthaki wa mithako ya ngerekano ndacemanitie nake mwaka wa 2004 2005 ari thiini wa gikundi gia Mangoma Players Mangoma Players atongoragio ni Mutheki Hejo riu twakiri nake kou na Karuruma ni amenyerete kana amenyete muno guikarania na andu he is very good he is very friendly uguo guku kiga na kanya ga comedian tukimugira riu twari nie na referee mwenyewe twari arata nake riu hau neho twacemana twekaga nake show ya kuihuria ire okaga 2 to 4 nake na tukoka nake Saturday rucine na DJ Enzyme na Karuruma twathiaga na guku njari mwathi ya mukamwira Karuruma ikare kona iria na ndi jikare kona eno waragiri na mashabiki aya ndika korwo ni ndi haria Jeff mwena uria na ni mwena uyu nake Karume haria na mashabiki ndu getho magaithie wakinya ni ndu twagithia na Tanz Jeff ni arikia na ni njuke tugithi kunengera Karuruma na riho athire ikombe-ini muraigwa Michael Hodi agiaria kirabu jikangira na hinya wende wira Aizo kago kaboka ligwa ono ria tugukite nake Mwaigwa Michael Hodi kiuga jikira kemere kiuga geta gukiura asa dikara twathiete ngongu ndikagirira ndewe ndewira ni mwathiete twathiete ngongu je kugera we tutigukuriha kagithire kathi gakinywa gaicoka akihambirira muthuri ungi wari mukuru tae na magego atire gukena akimuhambirira iguru akuika mune maguru Iza Karuruma kana tuonia oiga toke kodia mathina ri Karuruma Karuruma gatiari ithero na Jeff na referee maka kuihuria kuihuria ilikuwa aje hiyo that was on a DOA on a, I cannot even say kuihuria twambiririe na 3:30 yes 3:30 tokaga sports ruri Jeff ndu akorwo tumite kuraihu nake Jeff tumaga haha tugathie na guku tauni Jeff ndi tuthiete nake Jeff ndi tuthiete nake tauni tugathaka na andu kanju itu twari itherũ uguo na tugithaka tukithaka na andu na kanju ami tugithaka na huka wewe fuga kanju amekuja mtueta kanju wewe baga Ule Jeff ni wakijira tiriri kai unginyitwo ni kanju unginyitwo riu ningi konda mweherera ageuka muthuri hagatagati muthuri anyitirwo Jeff amenyaga tini anyitete muthuri ndakere akirigwa tiriri kakurathi atia akindora agitheka maundu maria twikite Nairobi ino ri turirikanie highlights cianyu riu ri tugathie na story gake inoro ri ari na nitwekaga kindu gitagwo medical camps riu ri ni haria twikarite ngimenya rifari ngiona rifari haria ari ngimenya ndigũthie ho tondu njui mawaganu maria megũkorwo ha me hau riu ni na refari ri ni mwari na tuwaganu tuingi okay titwaganu to gutindika muturire gurumu na maisha no twakona tumaundu tiko twi serious uguo koragwo riu ri twita muturire kaundu
riu ri mari na mutumia ungi tutagutira tukigweta ha gikaro giki tondu wa maundu matiganite twi medical camp ni inoro yateithania ni thakame turaruta tuhena thakame uguo mundu agathia agathima okero wewe o positive ungi o negative uguo ri blood group mutumia mwaru to thakame ri agethimo blood group kai faria ukakimoteri gai tamenya we naguo tondu are positive are Ninde ciage no guthoma ndorire mutumia ucio arugama akiatiriri woi kai mwathani adekire atia woi kai mwathani akiguithia thi tiri-ini madagitari magiuka mara matuthimaga ni ciana ciakwa ngai maundu maya manyumire nako murimu wena murimu Ndio gani wewe guthoma amejwa kama yake blood group yake ni positive wale positive na guo gai eke gwera rifari ngatithirio ta huyo we madagitari ni gukamoki we ni mtugiru kono watu kule yao wamwira tate gai ai do areci atiriri areci ni guthoma no nake ndarame kumura we positive emenya we mwiri we ai ndakura eikaneti hau thi tamenya kon ona tigane ni angia guithanirie it was a very serious one kiundu kiagire na cira wari munene muno hau iri no tondu mutumia ucio ai murata witu twathiaga nake ri akiunderstand kon mundu ungiri waithe ni angiathitangirwo riu uyu ri atie wira mwathani ndaruta ciana ciakwa ndarutire na muthuri ururite asa riu na hari handu horu muthuri ni ahutukite riu ariga gwaumire ku ni tohio na tonyoi kana irio-ini tondu kindu ngiagikite reke ngwire mathina maria twakorwo namo ri riu ri ni thaici ni tungithi handu serious ri handu very serious tari mucemanio ndingikara handu hakuhi na rifari nake ndangikara hakuhi nani tondu no hariumira kiundu ende tuya guthima thiko ceini ikuhi thutha uyu ini thutha wa birthday ya Inoro juzi tugathima thiko kaidi ugaoka guthoma kiria eulogy rugano gakiguthoma na githungu ati succumbed ni succumbed ni succumbed nayo beloved akagwa beloved wenda ukire ngiuga haria ndaikarite ri haria succumbed haria ndaikarite ngiuga ati ni ndikurwa ribari to ndamurora ri no nguthe beloved succumbed riu haria ndaikarite ngiuga atiriri mwathani we undeithie ndikarora haria ribari ikarite nake ribari ariuga atiri mwathani undeithie ndikarora haria Jeff ikarite ngiona nyariki atiri we nduri hakiri we mwone muranga ndagaria gwikoma ndagaria gwikogwo ndikamurore ndio Jeff ri tenti yake marona nite na atungatiri ani mathiko andu ni mekuriraga all of a sudden ni guthomo ri kurathomuke eulogy japagi ndaidapire ngigwa ka mbere ngigwa beloved gatinoka wega kau ngigwa ati anokoneka ngigwa succumbed beloved ndanda githira kira kiari hodure wakiona maundu maria twanoka ri muthuri uyu ri
Wakanirege ndo amehere guko. Goko thimu ri. Thimu goko koragwo na landline. Don't sukum. Goko thimu ikoragwo ci landline. Riu ri ribari ri ni ahota ni aroraga oguo akamenya uria muikarite agathi handu akahura thimu. Akahura ino yao nia. Ti no ekuhura ya office. Landline. Ala. Oh. Who is there? That is Moge Kojo. Evutete andu. What did they say on air? Go home. Order for my company. At what? What is that? We go jahidi ati di hale gate ni. Amuda tana ni bari. Ora ikihara mutigaire. Mutigaire. Egaga. Ndikavuka soka kaikuruka. Ngabovuta. Kaikuruka gakora haria nguriki. Tiri kideka goma. Heka rugano njikire. Hete rugari. Goko ri mawaganu maria ribari akete ni maingi muno. He mundu etagwo Nzao Kalulu. Nzao Kalulu ri akoragwo muci ari head of radio wa Muci FM. Riu ni akinyaga ribari akinya oko tene muno 5:30. Riu nake Nzao okaga tene natumairia usini tene. Haya aukite akinya nona haria MD apakaga ngari. Akeigua Nzao. Ni ari iguru abisi. Nzao akarora akarigwa tiri. No, neko na kwena mairia. Nzao. Na donaga ne kona mama. Ni mimi Mungu wako. Ati toa viatu. Mahali umekanyaga ni pasafi. Yana sawa yaka. Atarire ndumiriri. Atarire gicinga gia kana. Kaiga. Waganu ri. Na ginya Nzao ni akuire ndamwire amenyete ora gwathire. Ni turarugurio horo cio haha. Eni irato ageterera kihinga gia kane. Augira muthenya wa muthenya ndona na ngai anyumirira kwena mairia. Riu maundu mau ri maikoretwo mahana oguo. Ni hinya muno guikarana na ribari handu ona mungithie mathiko-ini ma mundu tondu ti wega ona hanini. No sukum. Ni usukum. Karuma na story omuiguaga ya Karuma ri. Twekaga na Karuma haha shoro cine. Hagaria Saturday edition. Ino ikago na mucwe. Riu Karuma ati ni ma jokes karagutha. Akiuga he president agadra hingite mubuto agaki. Kina ribari ati kamundu gaka ni gatumenyerire muno. Reke tugabundithia a lesson. We lesson yathi igituika kiundu kiari kiuru. Riu ni kakahurira thimu ngakahurira ngihurira ribari ngimera reke tukabundithia lesson. Ibo akiamba kahurira. Alo ati Karuma ni kiugire radio-ini. Tamenya mani kuma ma jokes diuma na oru. No kuga nguga gogo diuma serious. Ribari na line igire cia ya Airtel ya Safaricom. Akiona regi. Kairi uniona desi ya korai. Tondu ndio ni gwathukana. Kaona. Alo. Mimi naitwa sijui nani kutoka DCI. Tunataka kupotea uende wapi? Nani ere? Githie tu reverse ri. Karera ribari maundu na ribari na line ingi no gatiramenya acoka agacenjia thauti. Okay, kaka ati nasikia unaenda nimesikia unataka kwenda River. Jaribu. Riu ni ndakoragire biu. Ikera riu ri. Ndi hare ya Two Rivers ndakurikia accident kiari kinene muno hau. Gutugikara jamu-ini for a while. Itarira clear. Riu ri ni namenya riu ambulance hau ni maragamba wiu. Ikera he ni ngukite guko DCI headquarter ni gwetitwo tondu wa maundu maria gwetire radio-ini. Riu ri ndirerwo ndathoma charge sheet ira wandikirwo ri ndona wandikirwo treason. Na treason ri treason ni kiho kiao ndi maundu meri tondu wa guthaka na president ni guitwo hanging
akihurira uyu Ngai. Ribari. Nonya Jeff raja bati ni kuhango. Kari karuma kage asukubire oro hau. Modo reke ngwire. Karuma maundu maria gatuonetie ri. Tumete haraihu. Abotige Jeff ni watu hecia referee tuhere mwero wa Jeff. Jeff. Siaka niki kade guciana. Hena. Ni birthday yake. Rikithia. Mwana kare agereire tu maundu. Tondu ni ararora homa gatembesa. Atia. Na netirie milkshake. Atia. Ena homa ruikia mbeca haha. Auta ngacibũ. Mbeca. Na mia mukaba. Sorry 680. Ndatorete muhiki 680. Eni 680 hotel. Muhiki ucio tawo Jerry. Jerry ari muthaka muno, ari black beauty. Riu rika kimutwara haria hetagwo ndathukumite ciringi 500 ndaina ngiri muthenya ucio. Ukimenya. Ngigura ya time kiugo gigatuma undu twakwo guo. Kumbe o haria nda gurire ya time noho ndaguitheirie 500. Tukithie tukinywa ni ndanyuire chocolate na akianyuire milkshake. No riu twikuria tonde thambite kidogo ri. He andu maikaraga ku uguo 680. Eru muno. Maikaraga ku ni mangeithangagia muno uguo. Reke ngwire. Tukinywa tukirehero kabiru goka 480. Udia kimenya ndina 5. Igana ria kuinuka. Naga ko ndamuhe story kamuna ati ni waigua mundu ni ateaga mbia we ngamuhe story iriku na tugatheka muno we ngithikoro ndaina ria mutigaire adria ndo foite na ndi anything dire kindu kingi ona ki riu ri agikimwira gwika uguo mwana wa ithe witu gwika uguo ndukamake we uri hene ngakuri bandiro ucio agikiriha 5 no bahati kai igihora yari fa ni giokire kunduta agwithanirio kirutanga ciku eni bajira no tolete mundu date na niyo ya mbere na coka ukora kindu mundu cio racoke athiete kindu ndacokire athire no ndamucokeirie magana mauma na mai ni tutite alafu ri hindi anda tu twakinyire ru mundu akigwa ne kugura gakari ri twathire driving school imwe wenda kunjirira Nda kuigerera twathie cukuru ri tugithi tugithoma kametha-ini gakari tugikithio maratathi ki tugithie riu ki national examination na guku Karen eke tuge giake getiumire uri gati ndaguire driving au gati ndaguire driving na uri guteithia ateithirio ni kumenyekana maundu maria tuendete Nairobi ino ri ni maundu maingi riu ri show yanyu twamitiga haria mukwendaga tuthie riu tucie kimuthondekera show azareke mathi reke tuthie Jeff wabia correct ciugo icio ona nditiranagira nake gasone mabatia show riu maundu maria tuonete thiini wa Nairobi ino ni maundu maingi muno monanire na referee mwi mabashara ndarugamire hiki wa referee by the way yes ndarugamire muthuri uhiki wake de muhete nyororo ngingo twaina kinyororo kia gold twagorirwo na full neck ya white na thuti yari ya green ya black nyaga gicunga tukihurwo mbica gitago njujaga acungite mbica-ini twari buruburu girls niguo twaririe tugicoka tugithi handu hetagwo Rangers reception yao evening party yes na riu hirio hikini wa rifarire anyitithanirio ni ngodakuga
Ngoda ku horo wa mwiri wake ngai muthani Ahana ake. gata. Kaya nate. Riu ikuhija. Riu ri. Rifari ri. Anyitene mundu etagwo Archbishop Gaitho. Nwe ari Archbishop wa ID. Riu ri. Akiuga atiriri. He mundu ungigiria andu aya eri manyitithanio. Mundu wa bica ne uikara thi. Reke mũrũ wa ithe witũ aharwo. Wakireki ikarai thi mundu ungigiria andu aya manyitithanio atigwa rugamite inyo angi ikarai thi andu magiikara thi mundu wa bica agitigwo wende ki Ribori ari wa gukua alikuwa karibu aku Azirai wende ki kiwahe ageka Ribori ari hakui kumetuira atweketie rotari wona ni ucio niguo muthenya ndonire munene muno wa ribari uhiki wa ribari na tugikuonaga kari kagikeroragirwo kari ka vintage kuma kuria muhiki agirirwo ginya kuria twathiaga riu kunyitithanirio APC Bahati kuma APC Bahati ginya Buruburu Girls rukoretwo rukiri rugendo rwega ndenda kumurekeria in the next 5 minutes indi umenye aria marugamirire Jeff Fidelis Fidelis wabua githongo na kana gake Jonyaga kaitu kawaithira mwithira Jogu Muthaura na eka ndeki nayo i ehuragira muhiki ni aruma ta Jeff sasa ndi Jeff Korea Jeff Korea ayagera leto ari Jeff legwendire amuragira alo ndathire kuingira ceceni riu ikara hau kugeithia kara mitambo-ini kugeithia igwa abera mundu atiriri ndo wahota na guko idoro riu cio nake niguekaga ikara hau kugeithia akandumira message na nite kumenya ni kugeithia my friend witagwo Shiro nyamu ikaringana riu ri magathie githomo na mũrũ wa ithe witũ mathi githomo na mũrũ wa ithe witũ ri akirwo atiri kai Jeff Kuria mwaganu atia ngai akaũrio niki tamenya ma aturahũragĩrwo ũtukũ thaa thita ndarekaga ngome anjĩraga nĩ anyendaga ai ndibũreka ati Jeff Kuria ũrĩkũ Wainoro tareke namba agĩthiĩ kũroria agĩkora nĩ mũndũ ũcio kumana we hĩndĩ mũndũ ũcio rĩ maũndũ make mothe ndĩmwĩre nĩ marĩkĩrĩru Dainya na nuthu. Ai 10:30 PM. Kuhuthira rito. Yes. Ni ana rito. Yes. Gate-ini. Yes. Habari zenu? Nakuja huko. Napigia jana juku. Nipani yake. Akamumenya. Akaona ni huyo, akauga hapana si huyo. Jabuti huyo. Yes. Sauti yako. Yeni. Tetevu yako na huko. We, mathina maria tuonaire guku ri. Ta imagine. Hello. Ndaingira riu. Ndaingira kugeithio kwenda ruboro riku. Na akanjitia. No kari thaka. Na ni ngahura. Ni muri makomba na mbia. Asa. We, twakomba na mbeca. Gutiri. Aria. Uira wa ngoro. Gutiri. Never. Ithuĩ rĩkĩtũ tũrĩtie ndogo. Tutire twakombana. Oti mũrehi. Jabuti mũrehi. Niĩ ndikombaga. Ndi ndakomba mbeca. Rĩu rĩ kamũico rĩ. Bas. Kamũico piũ. Aria. Kamũico rĩ. Jeremia Kimani agĩũka gũkũ nĩoĩ maũndũ ma Ngai mũno. JK arĩ mũhonoku. Piũ. Rĩu nĩ ndoka gũkũ ũguo rĩ. Ngĩkora computer ĩcĩvĩtwo nyĩmbo cia Heze Ndung'u. Agĩkiuga tondũ niĩ nandĩkĩre mũhonoku reke hingũre nyĩmbo cia Heze Ndung'u. Niki. Maũndũ marĩa ndonire ndaraire ngĩhoya. Niki. Hatiarĩ Heze. Harĩũ. Tũtigũtira tondũ nĩ rũcinĩ. Harĩũ. Heze. Harĩũ. Heze. Nasa. Nĩwarikana video tuonaga tene twĩhĩ cionagwo kuma thaa 5 cia ũtukũ.
nicio mũrũ wa ithe witũ eroragĩra ndamakĩte nima ndamakire ndathire nginya ndaraira ndaikara ngethamba na maĩ ma cumbĩ mahehu eni ũguo tũtirĩ twakomba na mbeca na tũtirĩ twarumana aca korage tũingatana ka video kau rĩ rĩu tu VCD tũrĩ twarĩ gwakwa tũingĩ no ndimenyete na tuokĩte ni ndatokorire mũciĩ maeni Ndio leo VCD ciuma. Tu ni nyingĩ nacio VCD no? Ngiro. Anje kijira tumeikwata tuigana ũguo ĩ. Ndikionage mũciĩ. Ikimuhera kĩ? Tumekwa twega. Tu VCD. Kumbe ogataka thiri kau he mũndũ okira gĩtukania. Akĩmwĩkĩrĩra kamwe. Arahe kaheceri. Agĩkĩra kau ka andũ agima. Ejigajira. Igoro irathoma hezedu. Boy, wonaga ici. Nake tondũ aramenya kamũira nyĩmbo cia mũthuri ũcio nĩ njega mũno. Anyway, twacokia ngatho mũno. Tuigire nĩcio wona. Boy, ici nĩ cia wanaga. Wetagwo boy. Ĩndo ikaraga kũndũ ĩtagwo pipeline. Tũgĩthiĩ Inoro Kitengela, PCA Kitengela. Rĩu ngagĩthiĩ nĩgetha ngĩthiĩ ndĩkĩmuoe tuthianie tondũ tũkuoneka Rosa ka Inoro tuthiĩ rĩu na kũrĩa PCA Kitengela. Hey, niĩ ndathi pipeline. I think that was my first time. Ndiathiĩte rĩngĩ. Ngĩhũrĩra ribari akanjĩraga wĩkũ? Ai, taragĩkuona toya moko. Ngakĩoya ndatindire njoete moko ati ha. Ndio nyũmba. Kũ? Ndio mũndũ wakwe nyũmba. Nĩ ndĩrahũra nguo bathi. Nĩkandagĩtindie hau njoete moko ĩ. Okarĩ. Ndio ndarakarĩte nguo tũtigũikarania nake. Ndiĩ njikaikaga na kũu thutha. Ndio nĩ tũkuĩte ũ. Anastasia Karanja. Oh no. Mena kairitu karega ketagwo Shakaina nĩ ukoĩ. Na nyambere. Rĩu karibu gake gakoretwo Jesu ndua manage maku. Rĩu ndarakarĩte niĩ ngĩambĩrĩria kũina. Rĩu ndiamenya atĩ ndĩraina. Jesu ndua managu maku. Kai. No menya Anastasia arĩ mũru. Pio. Ndoinaga atĩa? Jesu kwa ina ogo subconsciously Jesu ndua managu maku. Ndeke koerera. Tuanegene ni mutumia ucio reke. What are you doing? What is that? What are you saying? What are you saying? Akina menya kira wigi. What are you saying? Dirana hakiri ngiuga managi. Batia managu nĩ gwenda ũtu. Why? Bathe Jesu nduake. managu maku. No fun. Ona nyambere twathukaga. Andu agũkũ thĩ othe mana itũngũrũ. Bathĩna barĩa bakoragwo kuo rĩ. Na ribari nĩ athiĩte agacamania na mũndũ akamwĩra Ngai, we nĩwe ribari mwenyewe. We akamũringa ikofi. Atĩ nĩ gũkena. Wathiĩ. Mũtwĩtage kaingĩ. Mweke atĩa muoka? Tumuoyere show. Tuheisage segment. Tuhe segment tumuoyagĩre show. Nĩ mwagana gũkaga? Show ĩno yanyu rĩ. Managi. Ĩrabatara kĩrĩa spice. Managi na icanjama cia ũrata wa Jeff Kuria. Na Jeremiah Kimani JK. Etagwo Mũkũrinũ Ngoro. Arĩ Mũkũrinũ Civilian. Jesu ndua. We tiga. Ũcio warĩ. Managu maku. Andũ nĩ makena. Happy birthday. Thank you very much. Nĩ makenete ine. Tarora emojis. Ona mũtimu wakinya. Andũ 138 mũtimu wakinya. Ile. Muti mwakinya. Maoneria maingĩ. 138. Na nĩ gũikũrũka nĩ kuma maragu. Nĩ mwathiĩ mambĩria gũcuka. Mambikwe cuka. Nĩ tũrathiĩ marangi gũcuka. Mathiĩ nao. He mũndũ ũmwe rĩrĩa twambirie gũthondeka nyamũ ĩno rĩ. Ĩrĩa twambirie gũthondeka nyamũ ĩno ya live rĩ. Ino twambirie gũthiĩ live rĩ. Rĩu hĩndĩ mwarĩ na ndimenyaga mwarĩ nao. Ngũcia mwarĩ na kamande, mwarĩ na kamonde. Hey, nĩ mwakarĩtie mũno tondũ mwarĩ na andũ. Andũ erĩ. Gwa tu. Tu kana 20. 20 gold. Andũ erĩ. Tu.
Mũndũ yakorirwo yaki. Mũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ, tokai muone ceceni hakuhĩ nawe. Ĩraraihĩrĩria kũraihĩrĩria. Vai! Kamuthamaki no kaigoma uyu nĩ Gĩkũyũ waigire guoya ũtũragio kĩa mũciĩ ndũire ndĩmwĩtigagĩra ndakona ngũmũrĩria nũme no mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mwakinyokithie na tondũ mania ngeithĩka no nginya nyumbũre ngoro njĩtagwo Kamũthamaki na hamwe rĩndĩ mbacara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩgoya wahiki no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane Romo Karanja Nox Vida Cabro ndaigwĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ motoka ngĩyũria kũtaramaka ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane sikenothia geithĩria Tony wa Bandas Lord Theka kana ũtigane nake Jerry wa Njiriri akorwo nĩ ndoĩ tene gwĩ ngoro ta ya Mariamu ingĩohire na njamu matũkĩendanire tene ndĩrahianaga kapapi kaithĩte mũting'oe ngarekererio hĩtũke no ngatigwo ngĩarĩria njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane Wambo Windridge Fashion Theka Lukuni ya bobo niwajĩkĩrire ngoma cia wendo itamenyanagia tondũ kiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũngore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti
Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Nakenie kinya manene Gokinyere tutwarane Mheshimiwa Sege wa Njuguna Witu Kandara Papa Toma Mweteta Ngoma ciakwa no ihorere Weterera tutwarane Na wetikira twendane Nyota ya wendo ndinayo Wanyotanga kunyotora Ndanoga ukanohora Wendo witu ugecama Matutho mageta ifuku Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Kenie kinya manene Gokinyere tutwarane Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Kenie kinya manene Gokinyere tutwarane Njuguna thika Auraigua Gaitheria wa Wanjiru Ikia mami Waweru wa Kania Gaitheria Jesse Omuno Okaiwa oma Etago Joshua Kamuzamaki Originary baroro ine Tony Papa Toma Rwetagwo Carolina Wira mwega Turaigira thiini wa githaa kia afternoon na githaa giki turaigira ni tukuhurira Wangari wa Kambera thimo No ni arabatara we need to nie ndario ni mutwe nie ndario ni mutwe andu acio ndukana marehe guku ringi nimekura nginya muthikiri reke tabe turie muthikiriria kana ni akwenda mukage every Monday mundu kwenda Jeff na referee mokage every Monday tukama negera dagika 20 twire ni mokage 22989 kana kure kwa Facebook 22989 Facebook no mandike bado no gwa 22989 mundu kwenda Jeff Kuria na referee mwenyewe mokage every Monday twarikia sports ni atwandikire auge katwedi tu hivyo tu Aturo ni muto ni da no ni partners in crime wesi ni maundu mariko maigana mataratwira una ni mo maige bazire maundu mariko mataratwira niki matwekea each other maria mahingite ni mo maige ni so mundu kwenda magoka mande no eroka ri referee arikia mohoro ma mathako ri magitania no meteginya president ndaka nigetha maturie nduga cio no maumbura ne bururi unyitane mundu kwenda mokage kiatia atwire tutu mokage 22989 andika tu kiugo kimwe mokage oguo tu 22989 ama wakue wanakuja ama let them be coming okay ketuone nie ndatheka ndario ni mutwe ndatiga guthigina ndathigina ndarikia ndeka atia ndarigwo ni atia wega ketwabikire twamukire mohoro ni Esther Karanja guko anauga mokage wega ariki mucobi wa gathambi mokage ni mokage ketuone twamukire mohoro ma thaa thita good afternoon Inoro Mogene Montare Inoro Miaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Waigũrũ nĩ orĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma-inĩ wĩtheme ũteti wa ũkabira mwerekereinie wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Waigũrũ oigĩte gĩcigo gĩa Kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩrĩra matunda ma tabarĩra cia ũkũria nĩ gũkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ, akiuga nĩ ũgwati gũkorwo kĩrĩ mwahũ-inĩ wa mũgethanĩro. Aũrĩtie atongoria Kĩrĩma kũiga ngũrani ciao cia kĩũteti keheri-inĩ na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Sisi tunataka Kenya moja
ambayo imeungana, kwa sababu sisi hizo siasa za kuanza kusema ukabila, tafadhali watu wa Kirinyaga tujitenge kabisa na hizo siasa. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrenda President William Ruto gũthingĩcĩra kũhingia mĩbango ya kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 mbere ya gũcirĩra ciĩgiĩ kĩoneki kĩa 2060 makĩria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Marauga kũrĩ na maũndũ maingĩ ma kĩmũthingi marabatara kwamba gũkinyanĩrio mbere ya gũcirĩra maũndũ ma mĩaka 30 yũkĩte. Aingĩ ao moigĩte matirona bata wa gĩikaro kĩrĩa President etĩtie mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ gũcirĩra kĩoneki kĩu kĩa mwaka wa 2060. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ harĩ maũndũ maingĩ matahingĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2023 na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo maũndũ marĩa matahingĩtio magũkorwo makĩarĩrĩrio na mĩbango ĩkĩrwo ya ũrĩa mangĩhingio mbere ya gũthindũrwo gwa kĩoneki kĩngĩ. Tũngĩamba gũikara thĩ ta andũ a Kenya na nĩ ithuothe tũtikwenda tũcoke gũcirĩrwo nĩ atongoria arĩa tũtũmaga kũrĩa bu. Reke ithuĩ tu andũ othe a Kenya tuge atĩrĩrĩ, we are all stakeholders in this country. Tũrĩa nĩ atĩrĩrĩ, vision ĩno 2030 yanjĩtio nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ tũhotete kũmahingia, nĩ hatwĩkĩte wega, nĩ hatwĩkĩte ũru, nĩgetha tũgĩũka gwĩciria ũhoro wa vision 2060 nĩ tũkũmenya harĩa tũkũrũnga na harĩa tũgũthondeka. Niĩ ngiuga president ambe etĩkĩrie Kenya wambe tũcire tumenye nĩ hatwĩkĩte wega na nĩ hatwĩkĩte ũru, nĩgetha tũhote gũthondeka, nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ na mbere. Tiũĩ niĩ ngĩũria Kenyans twambe tũrore harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete, nĩgetha tũhote gũkũra ikinya rĩu rĩngĩ. So vision 2060 ti njũru, no ha maoni makwa rĩ, niĩ nguga twambe tũtigane nayo. Sasa hata 2030 hatujaifanya yenye Kibaki alifanya, hatujaifanya hata kitu moja, hatujairudi. Bado saa hii watu wanatembea na vile viatu. Saa hii kuna watu wana mpaka macho, kuna watu bado wana maji na imefika 2030. Wafikisha hii ya Kibaki kwanza. Ya Kibaki tuseme tumefikia wapi yenye Kibaki alisema. Ona kũhana ũguo amwe a aikari nao marauga atĩ matirona bata wa kũruta maoni mao igũrũ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2060, makiuga atĩ maita maingĩ maoni ma mũingĩ matikoragwo magĩthikĩrĩrio. Na ũhoro wa kuga atĩ public participation yanga ĩkoya mĩaka yanga ya 2060 na vision icio nĩ ndiramenya nĩ tondũ rĩ mũndũ handũ ha tũhe ũhoro wa kĩrĩa tũkũrĩ ũmũthĩ kana rũciũ aratũhe ũhoro wa vision 2060 ũyũ nĩ wandimenya na kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũtirĩhĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa ciĩko cia ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu kũhahamwo kĩmwĩrĩ rĩrĩa mathukuru mahingĩtwo nĩ ciongererekete gĩcigo-inĩ gĩa kũrĩa Soya rũgongo, na ciĩko irahanĩka thutha wa ciana icio gũtũmwo mĩtitũ-inĩ kuna ngũ kũrĩa marohio nĩ mĩkorere ĩracoka kũmanyarira. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia gĩcigo-inĩ kĩu nĩkĩo kĩheanĩte ũhoro ũcio gĩgĩcakaya wongerereku wa ciana cia airĩtu kuoha nda cirĩ na ũkũrũ mũnini, na rĩu maroria honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo kũhĩtana na arũme arĩa maratabania waganu ũcio. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Aikari a wodi ya Nyota kũrĩa Soya rũgongo macakaĩte wongerereku wa ciĩko cia ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu kũhahamwo rĩrĩ mahingĩte thukuru. Ageria ngero ĩyo magĩeterera ciana na atumia mũtitũ-inĩ rĩrĩa mathiĩ kuna ngũ. Tũtikenete to ciana citũ nĩ irahũthĩrwo ũru, to nĩ maciathi ngũrĩ na nĩ tũcitũmaga ithi gatunĩre ngũrĩ, irakora andũ mehithĩte kũu ikamanyita kĩa hinya. Angĩ nĩ wacionji weca na me mĩciĩ-inĩ onao nĩ maroka makanyitwo. Ũguo twĩna ruo tũrĩ aciari, kaingĩ makoragwo me mũtitũ na rĩngĩ angĩ me mĩciĩ maikaranĩtie na anake a mũciĩ. Ũguo ciana citũ nĩ iranyarirwo na njĩra nene. Nĩ ciĩko iria ithiĩte na mbere na kwandĩkithio gũkĩire gũtukire. Ageri ngero ĩno makĩhithania na njĩra ya gwĩkĩra nguo cia atumia, gũkinyĩria rĩu makĩaga gũikio ngono kuona macokaga kũrĩra o mũtitũ-inĩ ũcio. Maroka mehithĩte, okorwo nĩ mũthuri agekĩra wibu cia atumia akeoha haburoni, ũguo na mwana ũcio amuona rĩ ndangĩũra tondũ arona tarĩ mũtumia, no agĩcoka gũka rĩ kumbe nĩ mũndũrũme. Ũguo tu nĩ tũteithio tu andũ acio manyitwo na kwĩhitha mũtitũ. Ciana irathũkĩrio macukuru mũno airĩtu, ta rĩu ndĩna wa grade 10 na form 4 na ndĩna cira wa ciana ithatũ, erĩ nĩ airĩtu na kahĩĩ kamwe. Nĩ mathũkĩtio tondũ brother yake nĩwe aramanyitire. Aciari magĩthingatwo kũmenyerera ciana
ciana ciao rĩrĩ cirĩ mĩciĩ-inĩ. Andũ mamenyere ciana ihinda rĩrĩ tondu magicoka cukuru kwahota gukorwo angĩ matigũcoka cukuru tondu nĩ maritũhire arĩa angĩ nĩ mathũkirio. Tondu tarĩu igoti-inĩ ndĩrerwo ciana icio no cithire children's home tondu nĩ cikũnyitwo nĩ stigma nĩ ũndũ wa gũkoragwo mona athuri makora. O nĩ moretio kwĩyumĩria na gũthitanga arĩa makoretwo makĩhira ihu tũirĩtu twa thukuru, kuona aingĩ makoretwo makĩhithĩrĩrwo nĩ aikari thutha wao kwambĩka mĩario mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kũrĩ Soi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ruthu agwĩta Ruthu gũkĩhana atĩa ndũkĩrĩ kuo nyina Wamso the sawa either wa rainbows mũrĩ hau na my cousin my cousin kũhana atĩa? Nĩ kwega sana rĩu rĩ a quick one tondũ nĩ njũĩ mũtĩ na mahinda maingĩ ribari rĩ nĩ amũhendetwo nyingĩ hau mena Bosi Jeff Kuria na niĩ ndĩ victim wa referee ndoka handi na mũcayo mũingĩ mũno tondũ ndanjĩkire wega. Tondũ nĩkĩakire the internship gũkũ mwaka wa 2017 hĩndĩ ya repeat elections iria cia President Uhuru Kenyatta ciarĩ cia October 26. Rĩu ndakĩrĩ internship, ndakĩrĩ mwanake oro mũnini, mwanake naive ũkiumĩte college, ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ no kwenda Ngai na kũhorera. Rĩu rĩ referee nĩ aturakĩte wega mũno, akamenya athiaga off mũthenya wa Sunday na Monday na gwathura naguo mũthenya warĩ wa Monday. No ngĩririkana wega yarĩ nginya birthday ya President Uhuru Kenyatta hĩndĩ kwarĩ mweri 26. Rĩu twakiuga twathiĩ kũmũhe kĩheo gĩa kũmũcagũra rĩngĩ. Rĩu referee rĩ rĩu ndathiaga kanitha wa IC handũ hetagwo Landimawe. Landimawe nĩ harĩa railways. Twaikaraga kuu na ngũngũni, rĩu twagĩikaranagia na kuu twagĩtiranagia hamwe hĩndĩ ĩyo. Na ngũngũni nĩ mũtũrĩre wa after college ũrĩa ũkoragwo ũkĩhana, ndũkĩrĩ na mũcara, ndũrarĩhwo, ndũrona mbeca handũ, rĩu ũkĩhana oro ũguo ũrategemeera mũciari. Rĩu ngĩkiumĩra kanitha, mũbango wakwa na mũtaratara warĩ ndahũraga nguo mũthenya wa Monday rũcinĩ, tondũ rĩu ngũgĩthiĩ kanitha Sunday, nyumĩre kanitha Sunday hwaĩ-inĩ, thiĩ handũ hetagwo City Stadium, ngĩrorera mbĩtĩka cia mũbira hwaĩ-inĩ ũguo, Monday hũre tũkuo tũme, Tuesday gĩkĩroke wĩra. Rĩu njikarĩte hau rĩ, no igua Jeff agwĩta hau, referee ena namba igĩrĩ, ena namba ya Airtel, nĩ ahũthagĩra kũnyarira na kũnyamaria andũ. Nĩngĩona thimũ ng'eni kĩndũ thaa 9 ngĩkĩoya thimũ nĩ Sunday Sunday ndaumĩra kanitha, rĩu rĩu ndĩika, rĩu ndirakĩrigwo kana nĩ gũgĩthambia indo kana nĩ gwĩka atĩa, rĩu ngĩhũrũkĩtio hau ndĩ waiki, ngĩonaga thimũ nĩ namba ng'eni, ngiuga haro akĩaria Gĩthweri, ngĩkĩra mimi ni Kemeri, Arab Kemeri. Nĩ akoragwo arĩ assignment editor kũrĩa Citizen TV. Akĩnjĩra rĩu rĩ wĩkũ, ngĩmũra hĩndĩ mũciĩ haha very fast, na kwanja raria very fast na Gĩthweri. Njikaraga haha Landimawe. Landimawe nĩ walking distance kuma CBD. Akĩnjĩra ta wĩharĩrie o rĩu ume wetereirwo nĩ ndege kũrĩa Wilson Airport. Reto na andũ a cameraman me hau, inyuĩ mũrathiĩ gũkava kũrĩa Gĩthumo repeat elections. Ngĩmwĩra atĩ rĩu nĩ Kĩmeri ndĩrandress tondũ ndirakĩmenya nĩ referee. Ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ mũnene rĩ ona ndakorwo ndoima kanitha ĩ ndiona nguo theru ndirĩ nyũmba ĩrĩ, akĩnjĩra no problem, we icio wĩkĩrĩte rĩ mwathiĩ Gĩthumo rĩ nĩ ũgathiĩ wonio kũrĩa ũkũgũra ingĩ njerũ nĩ Areto. Ngĩkiuga hatikĩna thĩna, no rĩu ngĩthi kuma rĩ ningĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmũria atĩrĩ but gũkũ nĩ hostile mũno, tondũ rĩtwa rĩakwa rĩahota kũnibitray, tondũ ndakoretwo ndahĩte kũhũrwo rithathi ta wiki igĩrĩ thiru.
haha Kawangware njikirite shati ya rebranded Inoro TV na wamenya gwakire very hostile hindi yo andu aingi aria makoragwo Kawangware mwena wa NASA riu kwari very hostile ndahitwe no rithathi haha in fact yahitukeire haha ngeina mirende kihitukana ihiga ngimura riu ndathi Githumo ri ndigukihurwo ningi muno ni tondu wa ritwa kijira pana wewe ni mwana habari toka wende riu ngikirora nyumba shati ritakie na giko muno ngikira bagi riu ni kuma ndiroima na ngiuma na ngianjia guthie riu ndake ndarandigithiria thimu umefika wapi ndege ina guruma ndege ndege kiraruruma ni ngiuma riu kithiu kinya harathia kuera ngari nigetha riu thie kuria Wilson Airport ri Ribari akihura riu na namba yake nomo kijuria muro ithe witu kinyite gai riu aida riu ndakugukire hindi ya riu ngororete haria Nyayo Stadium nigetha haruruke ku oima Wilson haria Wilson ngakioe ndege bari no gutheka thekire njira muro ithe witu coka nyumba thina mbere mihango yaku. But he's not a good guy. He's not a good person. Not a good person. He's not a good. How? Imagine. I do this. Do that. Ora kia makiri ni kurigwa atiriri. Aikarire thi ati oguo. Akiona riu andu aria othe angihota kuhenia ni nie. How did I come into his mind? Noke obe. Na riu ni munene. Aragia ta kimeri. Toka haraka, toka. Twiki marina wana kuria. Toka haraka. Ndege ina guruma. Unakujua hapo. Guy. But he's not a good guy. Riu ngano icio igwa ciahiano hau ni Jeff. Ndenda mokage mande. Ni mokage. Yeah, good guys. No referee ni mundu wa vituko nyingi muno. Referee ni we. Referee ni we. No thukagia mundu mena Jeff. No thukagia. Referee no thukagia Jeff. Ini no muthukagia. Ana kifuta nginya muthuri wetagwa Magondu ni mumwe. Dereva. A very senior driver here muthuri. Muthuri wa ikiro njaga muno. Ni aria mufuta. Aramufuta rugongo na aramuona haha ya kibuhurira thimu. Muthuri akanyamarika muno. Akanyamarika ngoro na meciria karigwo ndahitiria. Guy, that is referee for you. Amri tuga enda kwa HR riu kwanja aragia ta chairman. Oni owe ko imitate chairman. Yeah, imitate. Ria hota ko imitate chairman wega muno. Ngemera athie riu ndikwenda ko imitate chairman itha kinda kure mitambo-ini. Akemera athie direct kwa HR. Athie we marwa inoke ne avuto. Tene acoka ngari-ini muthenya. Ate ndokwenda gwika atia? Kwenda ko imitate chairman ndagakora mitambo-ini. Tucamanie thaa mugwanja. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega uthio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa gakari gira tori andu era makwandikira kana ori marahurwo niyo kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa David na nie Simon Kamode ni gutherereka kuferereka tata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe
ni wagorire mugunda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70 ithanga handu ha 250 ni 200 Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170 na kwa Kantafu phase 1 urariha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya Kantafu phase 18 haria Kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533 Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Muregakirwo ndaragakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi agairwo nĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie. Nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ithiranĩte. Hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Joy wa Masharia dancehall negete maito akenjera kironda kiere gũthigwo no gũtheagĩtheaga ugaga twĩna maigana mana hinga tũkirĩte na tũtire twamenyithia arĩa matũkuhĩrĩirie menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu wĩ bata
makeria na mbokia liokamenya othe katikwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagotarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thata wacererwo kũnyita Rũrũ no nginya twambe tũcokere rũrũ no nginya tuoe all the way from the top introducing the newest song in town from the queen herself Joy wa Macharia. Rũrũ tũraihũria mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo burudani and it is a very very beautiful song wega rwĩtagwo tũtihanaine Joy wa Macharia ni mbaya dancehall neno by the way nĩ rwĩmbo mũthemba wa dancehall rũtũkoina nawe enda YouTube wenda uone Queen Joy wa Macharia Maito mamu ameiba maito ne maito ni aleke mokoroste Josh amewekelea shows amewekelea kuwekelea hapa mamu ni mbaya ina ameweza ina roro rwĩtagwo tũtihanaine Joy wa Macharia for the first time playing on national radio introducing for the first time Rita ya bere thĩinĩ wa ceceni ya national Joy wa Macharia tuwekele twende mamu nauga nĩ tũraro introduce the top Rita rĩa mbere gũthakwo mĩtambo-inĩ rwathakwo thĩinĩ wa show ĩrĩa nene Kenya thĩinĩ wa ceceni ĩrĩa nene Kenya na tangathi arĩa nene Kenya wega Joy wa Macharia twende YouTube hapa twende tuache likes tuache views na timu ya Therereka mwakinya mwena ucio muge all the way kutoka Therereka yes with much love our queen dancehall dore imbagio negete maito akenjera kironda kere bothigwo twina maigana mana hinga tokirete na totire twamenyithia aria matokuhĩrĩirie menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa andũ kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagotarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thata wacererwo kũnyita ihu rĩate nguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana kanyitwo nĩ mũro nake mwene gwakaumĩria menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩa andũ kwanyu gwĩ bata makĩria na mbũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana cia thimũ yarĩro kaigua yahorio menya tawe oragerera kaingĩ nĩ gũthiaga ũguo menyo kĩarĩoraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata
kamenyaga othe katikwa kwendana kaundure ndagwika karaia kanwa niureka weciria gora VIP rocio mwena ovare mwe unagira kanwa ithege tumageria ndeto ciaku mugikoyo ndaetetie ikere ike nguo-inĩ ciaku menyokia rioraria nao totiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũcio rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana menyokia rioraria nao totiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũcio rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana Chauka joy gaito. Mamu. Ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Nixon. Thank you. Thank you. Igwe. Rweta goto tihanaine. Kaina ta Kamaru na nĩ gakũrũ. Tondũ rĩrĩ no igwa thimo. Karakaina ta Kamaru biũ. Thimo. No unyita na Kenya utakikiro nyita oro ũguo. No menye kuma kĩambĩrĩria rĩ. Nĩ thimo theri. Reke ũigue sentence ya mbere ya rwĩmbo rũrũ Ujire kani the first word nĩ ndore. Nĩ ndore. Joy wa Macharia. Dancehall, dancehall. Dore ibagio negete maito akenjera kironda kere bothigwo no gothea githeaga ugago twina maigana mana hinga tokirete na totire twamenyithia aria matokuhĩrĩirie menyokia rioraria nao totiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũcio rwaku rũrĩ bata gũtwara andũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga othe katikwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagũtarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thata wacererwo kũnyita ihu rĩate nguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana no wĩciende Queen Jane kana wakari wa kambe thimo na arabu gatiraunĩra kanua ithu nĩ wona atĩ nĩ gĩkũyũ nĩ ũrathoni rwĩmbo rũrũ Joy rũtirabataire gwĩtwo tũtihanaine rũrabataire gwĩtwo ndore tondũ nĩyo yambĩtie rwĩmbo rũtanagio na kiugo kĩa mbere rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndore imbagio nĩ gĩtĩ maitũ akĩnjĩra kĩronda kĩrĩ gũthigwo no gũthea gĩtheaga ugago twĩna maigana mana hinga tokire ndore imbagio nĩ gĩtĩ maitũ akĩnjĩra ĩne ithuothe ndore imbagio nĩ gĩtĩ maitũ akĩnjĩra kĩronda kĩrĩ gũthigwo no gũthea gĩtheaga ya mũico na magakoina tũcokere rĩngĩ ndore imbagio nĩ gĩtĩ maitũ akĩnjĩra kĩronda kĩrĩ gũthigwo no gũthea gĩtheaga ugago twĩna maigana mana hinga tũkirĩte na tũtire twamenyithia arĩa matũtarani maitũ athiĩte na mbere agatuĩka marriage council rĩu twaraunjire rwĩmbo okay na rĩrĩ tondũ nĩ twaraunjire Joy wa Macharia ndarĩ arokĩra gatirĩ karokĩra Joy wa Macharia nginya thaa ici ndarĩ arokĩra nĩkĩ nĩ why aumĩte
burudani thaa ithatũ cia rũcinĩ wega no nĩ wamenya gũgĩkĩa nĩguo gũkuoneka ta rĩndĩ kũrambia no lakini Joy we ni mbaya reke rĩu ma Joy tũkũnengere mahũa maku nĩ tũrakũhũthĩtie no nĩ twahera Joy to nĩ njũĩ nĩ ũkuona video ĩno niĩ ndĩrakũhũthĩtie na ngauga nĩ ndakũrehire industry-inĩ no ma ndĩ sorry I am sorry mom mwita mama Mama, I'm sorry. We ni mbaya. We ni mzii. We ni ule dem. Niye ndirarori. Mahani burudani kurahana go. Ndire ndona uguo. Guy. Ndire ndona uguo. Joy. Joy we ni mbaya. Niye ndire ndararaja. Wakarende niye ndire ndararaja. Na ni harito muno muno mundu akiraraja na ndarahuthira onaki. Na gugakia. Niye ndaireja. Joy. Ndaireja. Tondu kwa Joy mundu aigua kuinuka. Aini mahano. Niye ngithie ndaugite Joy akirikia gu perform. Niye nyino ke ni undu wa wira. Akirikia riu ri. Ninge ni ithu acio. Joy, you are the mother. Wewe ni mama yao. Wewe ni maito. Wewe maito. Na ni tukwete giteo ta muciari. We mukuru witu. Tutigagutengura. Never ever. Ni tu amoko na iguru. Ni twatikira wathane. Thirereka. Ni yatikira. Joy. Wewe. Osa. Ti mami wa thirereka. Fanga riaku. Ne ti mami wa thirereka. We industry ni thirereka ni omiini. Reke tugatambure. Joy. Thirereka ni yetikira. Wendo mama yao. Wendo mama yao. We ni master. We ni master. Iyo na umeweza. We ni mama yao. Mazi wewe. Na alafu ufanga. Ufanga. Mashabiki kwenda Joy. Gai karaingirire. Reke twambe tumacokerie ngatho to nĩ njũĩ ndokaria wiki ĩno rĩ ndangĩaria ona ndũkambe gũcokanga Joy nĩ ũnogete mũno kidogo we oya mweri ũyũ ũngĩ ũroka mashabiki ma Joy mazee mnapenda ude feeling appreciated akimlijitokeza aini nao kwenda Joy gũka mũini mũnene mũnini kaigũ na gacũkũrũ thank you and our girl we love you. We love you, mama. Wikago. Mwikio mwikago. Clack it, Jai. Joy ni mzii. Gai. Karaihuritie burudani. Omenya Joy oro ringi. Ndore imba yonegete. Maitu akijera rwimbo ruru bati gwitwo ndore. Abotiga na ndore kwanza. Joy we ni mama yao. Wewe ni ule. Sikiza sasa. Ndore imba yonegete. Maitu akijera Kironda kere gothigo no gotheagithe. Oi magai. Galgoto ina maigana. Mana hinga tokirete. Na totire tomenyigia. Aria matohiriria. Menyo kiarioraria nao. Mataro very deep. Tathikĩrĩria kwanza nyũkwenda kũigua verse ya kerĩ ũrĩa arauga ke ngũthikĩrĩria thakĩre verse ya kerĩ ya rĩrĩ amararia ũhoro wa kwanyuwe bata makeria na mokerio kamenyaga ũtheka ti kwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagũtarĩra thikũ maugaga atĩ ũcio nĩ thaka wacererwo kũnyita rĩate nguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana kanyitwo nĩ mũro nake mwene kwa kaumĩria Raigua wahika rĩ maugaga ndũngĩciara wagĩa ihu rĩ rĩgate nguo rĩ magoka baby shower moka baby shower rĩ mwana agathahũrwo agathemengwo rĩ mwene ihu ageka atĩa agatheca oi mangai othekio tikwendo icio nĩ mbuthi menya ũgĩtheka mwena ũ mũkĩrĩa mũkamenya mũrarĩa nau rwĩmbo rũthaka rũretwo nĩ ũguo tugire tũrĩre Wangarĩ wa Kambera tũkĩendagia mĩgũnda aya nĩ mũkũgũra mũrenda ngĩtwendia mũgũnda kwanza nĩ marenda mĩgũnda maruga menderio Wakarĩndĩ leo ni mbaya menderie leo ni noma ngatuongererwo ithaa rĩmwe leo ni mwejeje
twina urucio ginyagani maura Manchester Mountain View ni akugeithia ni ndageithika ona chairman Muchina wa Kimis ni akugeithia ni ndageithika sana ni mageithio ni Esther Karanja wariro gwa Kayo ni ndageithika sana Kenya mbegure kaundu kamode tukithie mohoro-ini ma thaa thitari ni twakorwo toria muthikiriria kana Jeff na referee mokage every Monday tuna message makiria magiri imwe makiuga atia wakuje na Kabogua ni gwika atiriri Bogua atia taria hau weko aria kamero-ini he mundu ukwetera burudani karaire burudani he mundu utumete burudani ndikonire gugikia ni ukumenga ni ukoroka kaumire gokite ni ukumenga ni ukoroka aria kamero-ini ugitinda ukirio ngario ka burudani ri norario ka gukira Joy mundu ndireziragia igongona ni riaku ona ndikuonete no nyone buru niko ko murari turari na iwa twin brother basi ko he mundu ukwirite urare ko niko ume thaa 10 he mundu ukwirite macio manga ingĩ karajira tuthe puru na kenda kuona tarende kura tarende twakinya kenda kama ndatothi tugothe puru nditũkĩire nĩ thaa 10 na ukacigana gatuthi ihenya ya ndukomete kai nduigereire ndihingĩte ritho mangai no riuma cigana kenda oh my god kogwa guku wathi ndio mukuru mangai ndiramũmicĩte ũraigire gamuona kahana atia auga agĩte makĩria rĩu ona hakuhĩ gũgũkinyĩra rĩu kagĩte makĩria nĩ ta kararĩ BBL andũ matiraheana kagĩte rĩu karĩ inago atĩ nĩ ta kararĩ BBL kahana atia kagĩrĩte tauga nĩ ndwa mũrutana kona kagĩrĩte reke ndĩmwĩre ma na ti maheni nĩ ngũmwĩkĩrĩra gabica ũrĩa hana hau nĩwona gũkũ ũguo kũimbaimba kaimbĩte kũ na ti mbara itigwo tũtigũtengũra makaike namo wega kahana kauma kũrĩa kũ atĩ wega ta wega nĩ ngũkwĩrĩra auga atĩ kahana ta kauma kũ maju auga asa tutigũtengũra no kena reke ngwĩre by the way nĩ kagereti kena kĩrĩgĩ ũguo kaimbĩte kũimba na gũkũ karathio kahana wakarĩndĩ gatingĩkuona we wĩ kĩrathi gĩaku nĩ tũkũhete harĩa ũrĩ ndũngĩkinyĩrwo wĩ wika we mũgianaga na Ruthu ũrĩkũ Odinga we Ruthu no mũngĩra nehera hetũke gũtirĩ mũndũ ũngĩ mauti Kenya yothe mũngĩeheranĩra nake maragiana na kũu maragiana na Ruthu Odinga na kũu gũkũ gũtirĩ no karoka wega no gokĩte wega ikinya Vision 26 rĩu mahĩtia marĩa Joy ũngĩka ona gũtuĩka ndũtaragwo mani ũgerie ũtekiro ona ĩmwe ũguo icio wĩna ta mwĩre na ndĩrarigwo arathi gym nĩkĩ gũcaria kĩ cia ndũ nĩ sawa anaka fiti sana anaka fiti sana mani Joy tondu iguaga we wari guthie majim macio rethithia hau okay ogua kuja hivyo turamwenda ũguo ithuĩ turenda ũguo botige na mĩgũnda ngũndakwĩra Kabogua nĩ twaria kĩũria haha kana nĩ makwenda Jeff okage we nĩ ũkoragwo wĩ PA wow hena message ta ngiri ĩmwe haha reke tũgwĩka ũguo nĩ tũkũmwethera mathaa nĩ ngwari na mũnene menye ũrĩa gaka nako tondũ tũtikũmwambatĩri show ũguo inyuĩ tũtikũmwambatĩri show ũguo burĩ mũroka atĩa mũkĩte atĩa mũkĩte atĩa agatagatĩ gathĩrĩrĩka rĩ na Jeff rĩ nĩ ũrabatara ũrĩa ũngĩ thĩrĩrĩka nĩ ĩrabatara Jeff alo ikadauga opposite ti ũguo okuga atĩa nguga atĩrĩrĩ Jeff nĩ abatara thĩrĩrĩka aca thĩrĩrĩka nĩ ĩrabatara nawe so madi agoka akenjari na mũnene menye maũndũ nĩ ngũrora kalenda ũrĩa maũndũ maitũ mahana manyu na Jeff maitũ ma Jeff ũrĩa mahana na ũkire na nduthi ndũkariganĩrwo manga njũkire hũrĩtwo rũu Ngai njumire gwakwa 11 nĩ wethambire
ndingĩũka ũguo Ariana ndingĩũka ũguo na harĩ kĩrĩa no nĩ ngwari na Jeff nĩ tũgũbanga nake nĩguo kwenye message iria cia haha Mandĩrĩ nĩguo mũrĩ atĩ Mandĩrĩ ngũmwethagĩra ithaa rĩa thaa 5 nginya na 25 nĩ ũguo hau we ndagĩka cigana ũngĩtuonera mathako mathira mathira na ndagĩka 10 ũguo nĩ tũrĩthia nginya na 35 kamĩra tũhũrĩte ũndũire tũhe ndagĩka nini kamĩra tũhũrĩte ũndũire rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũbangire hau ndigira harĩ nĩ hathĩrĩrĩka Jeff na referee ona kaba tumenyage ũrĩa tũrĩka sawa na nĩ mũthikĩrĩria wetia oko nĩ mũthikĩrĩria nĩ mũthikĩrĩria ũretia muga nĩ inyuĩ nĩ mũthikĩrĩria ithuĩ tũtirama tũkuonia ithuĩ twĩ sawa mũtiramũbatara ariaima atũramũbatara sawa twĩ sawa without nĩ ngũmenya ũrĩa tũgwĩka githaa kĩu gĩa thaa 5 no ndagĩka 20 mwe sawa 20 minutes mwe sawa 20 minutes so nĩ ũmwĩre afange content ona tũgũbange nacio ona twathĩtwo nĩ mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩ content ĩrĩa twĩ nayo no tũmũhũrĩre ona no tũkage nginya Tuesday tigani mathaa maitũ maregaga gĩthĩna rĩmwe no mũkae wiki yothe na tũtirenda mũingatwo twĩragwo tũkahũra hagaria nginya thĩrĩrĩka mũkĩinũke tũtirenda ũguo sawa mandi tu ndagĩka 20 na to nginya no tũkũmenya tũbangĩre PA sawa thank you mani tuthaithanĩre mwena ũcio haya hau ndigira maũndũ mau thank you mũndũ wa Nyandũma thank you asante thank you mũndũ wa Nyandũma bethe mwarĩrie aria nake mũhũrĩre thank you kabugua angĩkũragira mũnene mũthikĩrĩria reke tũgũteng'erie Malindi twathiĩ kũgũra mũgũnda na tũratwarwo nĩ kambuni ĩhotanĩire ya wendia wa mĩgũnda ya PIMC Global Consult Limited gũkũ twathiĩ kũgũra mũgũnda prime mũgũnda wĩ hakuhĩ na Nami kilomita 1 peke yake kuma main road na nĩ 8 of an acre kũndũ gwĩtagwo Ngoni Malindi no ũraũgũra na thogora mũbacĩrĩre wa 249 kona ciothe ci hamwe abũrĩhe deposit ya 50 icio ingĩrĩha kahora na ono kĩrĩa kahora ndũkũrĩhio interest at all mũgũnda ũyũ nĩ ũkuhĩrĩirie beach ĩgumo mũno ya Cheshire Beach na kũndũ gwĩtagwo Dubai ndogo harĩa Mambrui Sand Dunes gũkũ mũthikĩrĩria nĩ kũndũ ũngĩaka gwaku nĩ kũndũ ũngĩaka nyũmba cia gũkombora nĩ kũndũ ũngĩaka mĩkawa nĩ kũndũ nginya ũngĩrĩma na gũkũ tũrenda ene Malindi magĩtarwo taranĩrio nao namba ya thimũ nĩ 0140 999910 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kai mathaa mathira. Ona ũgwĩka atĩrĩrĩ tũtanathiĩ mũno rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wa karoro rĩu rĩ twenderie mĩgũnda ĩyo rĩngĩ na ihenya he mũndũ ũroria kĩũria na twathiĩ kũgũra mĩgũnda Malindi na tuga Malindi kũndũ kũrakũra wega mũno na gũkũ mũthikĩrĩria nĩ kũndũ ũngĩaka gwaku nĩ kũndũ ũngĩaka mũkawa no wake BNB no wake nginya hostels na ndũgate thogora mũbacĩrĩre eka kana 8 of an acre rũtagwo Ngoni Malindi 249 mũgũnda wĩ handũ prime kana nĩ kilomita 1 peke yake kuma main road hakuhĩ na Cheshire Beach ona kana Mambrui Sand Dunes gũkũ mũthikĩrĩria wathiĩ kũgũra mũgũnda na ũrareherwo nĩ kambuni ĩhotanĩire ya PIMC Global Consult Limited nĩ wĩiguaga ndĩna handũ Malindi na onawe Mwagadogete kiotikwa na thutha mahorere thimũ namba 0140 999910 0140 999910 yes oguo peke yake oguo tukoro kigwatira mũgũnda rĩu caria wa ngari wa Kambera no nginya twarie nake no kinya nĩ arabatarania mũno 1 minute very important 1 minute Torĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga Ithe Ngai witũ ithe wa igũrũ ĩrĩndĩria gũkĩra kũmenyaga ningĩ kĩrwĩka gũkĩra wendaga
Wetekere tondo wa wega waku gotohe thayo matuko-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Thank you. Rĩu hau twakinyanĩtwe mũkristiano wothe mũgatore kiwe mũtambo-inĩ nĩ aigua mzuri. Ndenda wikia ng'ang'a wa Njoroge haha. Yes. Ambe arĩkie na ithuĩ. Then immediately itwarĩkia na ng'ang'a wa Njoroge rĩ. Tuke twarie na Wangari wa Kambe. Yes, yes. Sawa. Nĩokerire. Nĩagũtwĩra. Oko he mũndũ wĩ hakuhĩ nake nĩ amwĩre okĩre nĩtũramwĩra. Nĩaracario kwa Inoro. Nĩaracario kwa Inoro. Othona no arĩria hau rĩrĩ. No arĩria. Nĩũkũmũigua oro rĩu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ President Ruto kũnyũrũria mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na njenda ingĩteithia bũrũri. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kwerekeria Injiria ũteti wake mwena wa Narok ũkabi-inĩ na ciĩko cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ gwa ciana nini kwĩhĩrĩria mwena wa kũreco ya rũgongo nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rwothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thikĩrĩria thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 9 peke yake. Ici 9 tũkomba kũnengera Wangari wa Kambe ndagĩka ta 3 ũguo. Sawa. 3 minutes for this legend. Yes. Nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka twendete getagwo Karĩ. Ngaita ithio we. Ndiũ kana nĩ ũkĩrĩte. Ndiũ we. Nĩ ũcio. Wangari? Yes. Sasa mami. Poa sana Wakarende. How are you doing, darling? Me, I'm good. I'm driving
but I'll stop right now because I'm going home. You are doing what? I'm going home. You are driving, but you will stop? Yeah. Because of Inoro. Yes. Madalia Kidogo. Wega. Niwagaithio nĩ rĩrĩ? Niwagaithio nĩ Kamode? Yeah, Kamode. Yes. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno. Kuhana atia ma? Interview. Nĩ kwega mũno na nĩ mũngenagia mũno. We nĩ ũratukania mũno. Ona tũkũhũraga tũrie kana nĩ ũrokĩrire kuma Friday. Nyondo wa siaka. Hey. Ndakwĩra reke ngwĩre. Ũrutaga hinya ũcio kũ? Nĩ Ngai na kũrĩa biũ. Na kũrĩa wega. He handũ haragũtura ndĩka ĩno, he handũ ũngĩenda gũcocorũka tũgĩcarie mũndũ wa massage. Ndiandũ ndenda gũcocoro. Ũguo ona ngĩina ĩkoragwo gym. Ĩyo rĩu nĩyo gym exercise. Exercise kũnogora mahĩndĩ handũ hothe kahĩndĩ kena joint. Gageka atĩ siaka. No wakuanirie siaka wamĩiguĩrĩire kũ? No mĩtandao ĩno nĩ yagĩũkire rĩu tũtikaraga nduma-inĩ ũrĩa atĩ no mboco-inĩ. Ũrathire ũguo ũrakorana na siaka. Wakorana nayo ndĩrona ona niĩ no nogore siaka. Atĩrĩrĩ Wangarĩ. Saturday warĩ na ndumo nĩ wathire? Ĩni. So nĩ waiguire? Nĩ okĩrire. Niĩ ndikomaga toro nĩ wa ithayo. Macambĩki ndagĩka ikũmi na ithano ciakwa cia gũcũngaga toro kanini ũguo nĩ ũguo. Ĩni. Tũroragia. Ĩrarĩ njega mũno. So yarĩhanaga atĩa? Ĩrarĩ njega mũno. Marauga atĩa na kũu nja wetũ nyũraria nao? Ndakwĩra marauga atĩrĩrĩ Inoro na tiga nĩ Inoro o mũndũ oka kauga ndĩiguire Inoro nĩ ũroka ndĩramenya tondũ kũrĩa tũratindire mĩtambo-inĩ ũguo tũkwĩroreire gũtirĩ gũkoma no ngoratiga tũngĩ ũranjĩria atĩ ndakomire atĩ ekorire akomete gĩtĩ-inĩ. Wangarĩ witũ no ngoratiga kũina ica ikuhĩ? Rĩu ica ikuhĩ kũrĩa ngũthiĩ kũina nĩ ngũthiĩ kũina mweri 23 Naivasha. Jacaranda ya Naivasha. Teka atĩrĩrĩ ta tũkũithĩrie aciari nyamũkĩra ina ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũragai nĩtũkwendete. Siaka. Siaka. Ona niĩ ndĩmwendete ta hiti. Thank you, darling. Thank you. Thank you, na Inoro rĩtũre. Thank you, mami. Thank you. Tũtũre kũu mĩtambo-inĩ. Tũrĩgwĩtaga karĩ. Rĩu niĩ ndagĩcoka mĩaka ta 10 thutha. Tũrĩgwĩtaga karĩ wa Kabesh. Karĩ wa Kabesh. Siko fiti hivyo, wathiĩ kũ? Rĩu niĩ ndogete Nyahuru nĩ hĩndĩ ndĩ Kĩnũngi. Okay. Thank you nĩ kũrũgama nĩ ũndũ witũ. Ndauga ndũgame tu amũkĩra wa bara nĩgetha nĩ ũndũ wa Inoro na nĩ ndakena mũno macambĩki akwa othe bũrũri mũgima mageithĩke. Yes. Na tũmere hatirĩ handũ haragũtura. Na twĩre cikũ itwe kũrĩa Ng'arua na Ndigaro ndiraturwo nĩ handũ. Thank you, mami. Asante. Asante sana Wakarende and Kamode. Thank you, darling. Wow. That's our amazing mother. Our amazing.